agũkuo ũngĩ weka ũũ no agũkuo ũngĩ kwoguo na njĩra nguhĩ andũ athĩ nĩ aritũ. Good morning. No mbere nene Kenya ngũmenyithie mamwe ma marĩa mekĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa magathĩti maitũ. Gatheti ya Taifa Leo ĩkandĩka karata mpya ya Gachagua. Gatheti ya Daily Nation, executive impunity. Gatheti nayo ya The Standard, Gethi, EACC and NYS. Gũkĩrĩ gũkinya hau twambe tũigue rũrũ rwĩtagwo andũ athĩ. Harĩa hothe ũkĩrĩ Ngai kũmenyithia na ndĩ na ciringi nuthu milioni mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩngũkwĩra kana nĩ ikũgaywo kana itikũgaywo. Oya thimũ yaku rĩu tũkĩanjia na rũrũ. Ũhinye *236*2#. *236*2#. Hinyaga kũhũra. Ĩra Ngai ũkorwo arĩ mũthenya waku. Igua rũrũ rwĩtagwo andũ athĩ. Na andũ athĩ nĩ makoragwo marĩ aritũ. Ona Nuhu agĩaka thabina mauga nĩ kĩrimũ. Wega wa andũ athĩ nĩ ũrĩkũ kĩrĩndĩ kĩa Musa? Angĩkorwo ndeka wega mũkũndia kĩrimũ andũ aitũ. Na ndeka ũru Kariũki mumuoneire. Nĩ ndekwa njĩke ũrĩa ngwenda Ngai nĩwe mũtuithania. Ndeta ici nĩ cia kamũ na kaigũ wa nyina. Andũ maimĩte ndemwe Kaini akĩũraga Habili. Metire Nuhu kĩrimũ agĩaka thabina. Na rĩrĩa mbura yoirire Nuhu ndũhingũre. Andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ boy Baranaba ohoro makĩũraga mũrũ wa Ngai. Makĩmũraga aiya. Mũga akĩbirwo akiuga atĩ nĩ gũgaciarwo. Arĩa marĩ mbugi matũme maitho na mationaga. Andũ matoĩ thamini ngomoĩ nĩ ithendũ. Kuona Jesũ tangĩcoka mamwambe rĩngĩ rĩa kerĩ. Mugaga kũrĩ itonga mũtongu nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũyũ ũrathiĩ na ngungo nĩ kwaga thayũ wa ngoro. Ũyũ ũrĩ na mũrigo aretha njoherera. Ona ngĩoherwo thĩ ĩno ĩtuĩke akenda ngĩigania. Andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ boy Baranaba ohoro makĩũraga mũrũ wa Ngai. Ciao tacaigaga icoke Misiri kwĩ marenge. Ciao iremĩriana no ikararĩtie Musa. Akĩrekania maathani nĩ kũrakario nĩ andũ athĩ. Mwendana na mũkaguo kerwo nĩ wathirwo. Mwaigania makoiga we ndũngĩiga mũtumia. Weka wega mathĩnjĩre ũgetwo mũitangi. Andũ aya thĩ mekĩriga ndũkamakue nĩ aritũ. Andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ boy Baranaba ohoro makĩũraga mũrũ wa Ngai. Ciana cia Isiraeli na Musa werũ-inĩ. Ciao tacaigaga icoke Misiri kwĩ marenge. Ciao iremĩriana no ikararĩtie Musa. Akĩrekania maathani nĩ kũrakario nĩ andũ athĩ. Mwendana na mũkaguo kerwo nĩ wathirwo. Mwahĩtania makoiga we ndũngĩiga mũtumia. Weka wega mathĩnjĩre ũgetwo mũitangi. Andũ aya thĩ mekĩriga ndũkamakue nĩ aritũ. Andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ boy Baranaba ohoro makĩũraga mũrũ wa Ngai.
Good morning, nĩ mĩtambo ya Inooro FM na kwanyu ũngĩkorwo mĩtambo nĩ kũrĩte nĩ ndĩenda ũnyimenyithie nĩ kũgerera 22989 nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nawe no twĩre rĩu maũndũ mahana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno. Rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 26 nĩ mĩtambo ya Inooro FM na ndĩrehoka nĩma nĩ yacoka guothe. Nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ ndĩrerwo nĩ yacoka, kwanyu ũngĩkorwo ndĩcokete tũmenyithie nĩgetha twĩre mainjinia ma kũu atĩ mĩtambo ti mĩega. No rĩu rĩ nĩ kũrĩ maũndũ mamwe mangĩhahũra atĩ kũrĩa Nandi Hills nĩ gwathire gũkĩrũmũrwo andũ mbara kĩundutho, borithi igĩtua nĩ ta ũrĩa gwakoragwo borithi hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ ya mũkoroni, nĩ kũgũtha mũndũ nginya kĩongo ta nyoka na gũkĩhanĩka ũguo. Kũringana na andũ arĩa moĩ ũhoro ũyũ nĩ ũndũ ũngĩkua ndagĩka ndĩngĩthira ĩmwe gũtamenyekete nĩ borithi arĩkũ mekire ũguo. Na kuma hĩndĩ ĩyo no last week na rĩu ũmũthĩ nĩ Jumaine, nĩ Tuesday, tũtirĩ tũramenya nginya ũrĩa gwathire. No imagine rĩu ũngĩgĩeterera nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩrehe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkwo ũkorwo nĩ ũrakinyanĩra. Thinacara na ndagĩka 27 ta ũrĩa ngwĩrire mũthenya wa ira kũrarĩ kĩama, no ũmũthĩ Ngai no akorwo nake nĩ arakũringĩra kĩama. Nĩ mũtumia ũmwe ndĩreteire mbia nĩ ũndũ wa mwanya mũno, ahũraga nguo ona ndararĩ wĩra. In fact ira noguo arahũraga nguo tondũ ahũraga maita merĩ kiumia. Nĩ atumia arĩa metagwo Mama Fua. Mwana wake nĩ aretĩtwo thukuru ĩmwe kũrĩa mwena wa Mũrang'a na ararĩ na points 59, kairĩtu gake na kararĩ mũciĩ ona ndararĩ na mwĩhoko ona gatirarĩ gathiĩ thukuru, aramũkĩra ciringi $500,000. We nĩ aronire kĩama na maitho. Mũtumia ũcio nĩ wa harĩa Gĩtarũ na twaria nake nĩ ndĩronire mwana wĩna 59 nĩ ageretie mũno, na ndĩraria na principal mũrata wakwa mũno wa kũrĩa OLC Mũgoiri Girls. Na Mũgoiri Girls nĩ thukuru ĩmwe ya iria irekĩte wega mũno thĩinĩ wa Central Kenya. Nyĩrĩ gũtirĩ thukuru ya irĩtu ĩrekĩte ũguo, Nyandarua, Kĩrĩnyaga, hiyo na tiga no Ngahi Alliance Kiambu tondũ ĩrarĩ na 9.2. Na nĩ aretĩkĩrire mamu wao wathiĩ thukuru-inĩ ũcio noe marũa na kairĩtu kau thutha wa ũkorwo nĩ mũnyaka ũragakorire rĩu nĩ gagũthiĩ thukuru national, ona nĩkuo mamu wao arorete thaa ici. Rĩu nawe wahota gũkorwo mũnyaka nĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ, oya thimũ hinya *236*2# ngĩtanĩra $500,000 wahota kũhe rũgano rwega gũkĩra rũu. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, amu Berry App haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o download Berry App kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry App amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry App nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry App ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry App, quick, private, trusted. Berry App nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Mĩri ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtamba thĩ yothe handũ ya rũma, kuma ngumo njega gũkũ Afrika o nginya kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ yothe handũ ya rũma. Rĩu insurance yaku nĩ yambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Alliance. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu. Cerera sanlamalliance.com ũmũthĩ. Thinacara rĩu nĩwe no ĩrĩ na nuthu. Mũhĩa wa Maina nĩwe ũgũtũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere kana marĩa arathiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria. Kuma hau nĩ tũgũkorwo rĩu tũkĩingĩra marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning, thinacara nĩwe no ĩrĩ na nuthu. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ arutwo othe mathukuru-inĩ ma secondary ma kũinũka kũrĩa mwena wa Mathĩra Nyĩrĩ rĩu nĩ mehereirio bithi na marĩthomaga gũtarĩ marĩhi.
Aciari arĩa matarĩ na ũhoti wa kũingĩria ciana ciao ngirĩndi ya 10 marenda thirikari ĩhotomie rũgamĩrĩria mathukuru matige kuongerera marĩhi mahithanie na waikaria Kikopĩ kũrĩa mwena wa Girigiri gũkorwo magĩtetia hathara ya kuongereka gwa ikuũ cia mĩtino ya barabara thutha wa andũ 7 gũkuĩra itũũra-inĩ rĩu mũthenya wa ira. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, nĩ mĩtambo ya Inoro FM thinacara nĩ weno na ĩrĩ na ndagĩka 31 ngakũnyita ũgeni rĩrĩ tũraingĩra thĩinĩ wa magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ na twĩna ngathĩti ithatũ. Ngathĩti ya mbere nĩ ngathĩti ya Taifa Leo. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka na ndemwa nene, karata mpya ya Gachagua. Ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ Rigathi wa Gachagua, nĩ mũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ abangĩte ũrĩa nake agũkorwo akĩikarĩra William Ruto thutha wa William Ruto gũkorwo nĩ arathiĩ kũrĩa mwena wa gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Mount Kenya na njĩra nene. Ngathĩti ĩno ĩna rũgano rũu. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩkandĩka na ndemwa nene, executive impunity. Uyu nĩ ũhoro wa rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũtongoragio nĩ President Dr. William Ruto, ũrĩa rũtarĩ mũndũ rũngĩathĩkĩra na ũrĩa rũtamenyaga gũkĩhacĩka. Rũgano rũu Mũhia wa Maina nĩ akũrũtindĩka tondũ kũrĩ andũ mena honge itiganĩte na waya matiĩragwo ona mangĩrwo nĩ igoti gũtirĩ ũndũ mangĩkorwo makĩigua. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩno nĩ yandĩkĩte na ndemwa nene, Gethi EACC NYS. Ngathĩti ĩno ĩna rũgano rũrũ na itanamĩo ya ngũririkanie tondũ mĩtambo nĩ ĩkũrĩte ũmũthĩ ndĩna ciringi nuthu milioni, na nuthu ĩno milioni no ndĩmĩgayanie kũringana na ũrĩa maũndũ makwĩrehe kana kũringana na ũrĩa nguona. Na ira nĩ ndĩreteire mũtumia ũmwe na rũgano rũrũ nĩ ngũtũra ndĩrũheanaga tondũ ndiĩ ndona rũgano ta rũu. Mũtumia ũyũ ararĩ na mwana na mwana ũyũ wake ndararĩ arĩ thukuru, nĩ wa harĩa Gĩtarũ, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩramwĩtĩire ndarĩ ũndũ ũngĩ arenda, nuthu milioni nĩ mwana wake athome. Rĩu ararĩ na points 59 na Ngai arateithia ona ndĩraria na principal wa Mugoiri Girls, na rĩu mũtumia ũyũ arorete OLC Mugoiri Girls, thukuru ĩmwe ya iria irekĩte wega mũno thĩinĩ wa Kenya na 9.0, na rĩu arorete kũu aneo marũa mwana wake athi National School. Ngai nĩ okaga ona ahota gũkorwo arĩ mwena waku ũmũthĩ. Star 236 star 2 hash. Mũndũ kuona Madam Susan Principal wa OLC Mugoiri Girls kũrĩa mwena wa Murang'a nĩ amũcokerie ngatho mũno tondũ gĩko ta gĩkĩ gĩtirĩ gĩekwo nĩ mũndũ ũngĩ. Good morning, thinacara rĩu ĩna ndagĩka 34. Ngathĩti ĩno ĩna rũgano rũrũ na no tũrarwĩkĩte rĩngĩ. Nĩ mũthuri wĩtagwo Ben Gethi wa Wangũi na ũhoro wĩgiĩ ngukumio ya NYS tondũ no ũgũthiĩ ũkĩrugaga rũgano rũu ndigũkorwo ngĩrũtaũra mũthenya wa ũmũthĩ, no ngaingĩra karatathi ga gatatũ. Karatathi gaka ga gatatũ kararia mathĩna maingĩ marĩa mekuo bũrũri-inĩ nginya ciana igatuĩka nĩ iraremwo nĩ gũthiĩ thukuru. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrĩgĩte kũrehe rũgano rwa mwanake ũmwe wa kuma kũrĩa mũkuru. Mwanake ndĩrakwĩrĩte atĩ akoragwo akĩrogota maratathi nĩ kũrĩa waigua gwĩtagwo Kware dump site. Kũu Kware nĩkuo twĩrĩgĩte kũigua kũrĩa andũ marakuĩra kuo, nĩ wĩrĩgĩte kũigua andũ manyitagwo mohetwo kũu, nĩkuo we ararogotaga maratathi. Na gũkĩrĩ ũguo rĩu mũthenya wa ira nĩ harĩ andũ mareyũkĩrĩirie na marauga nĩ magũkorwo makĩmũteithĩrĩria. Mũndũ ũmwe nĩ mũndũ ũkoragwo agĩthũrima maũndũ ma gĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ wĩtagwo Mutahi Ngũnyi. Mutahi Ngũnyi nĩ arerutĩire na arauga ũyũ nĩ mũrutwo mũũgĩ, mũrutwo wa mwanya, na arauga atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩũrĩa Kenya kana kĩũrĩa Kenya ĩtarakorwo kana kĩa mathĩna ma a Kenya kũringana atĩ
matironekana wega biũ ũtheri-inĩ. Rĩu nĩ araugire nĩ agũthomithia mwana ũyũ, mwanake wa kuma kũrĩa mũkuru ũrarĩ na point 64 na agetwo Alliance Boys High School, ĩtagwo Alliance High School, nĩkuo agũkorwo akĩmũthomithia kuma form 1 nginya form 4, na akauga atĩ nginya mahinga no arĩkoragwo akĩmũhe motaro makĩria. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ Mũtahi Ngũnyi. Nĩ kũrĩ andũ angĩ marerutĩire gũkorwo magĩkĩra mwanake ũyũ harambĩ. Ũmwe wao arĩ comedian wĩtagwo Eric Omondi, na akauga atĩ nĩ magũkorwo nĩ arerutĩire mũno gũkorwo magĩka harambĩ nĩgetha akorwo agĩthoma. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga atĩ ũguo tiguo mũthia. Nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mũno mũno ciĩ thĩna-inĩ. Kana nĩ ka mĩaka 15, ta rĩu haha harĩ mwana ũretwo Albina Nekesa, na ũyũ nĩ ararĩ na point 65 na arathomagĩra Lang'ata Primary, aretwo Butere Girls. Thukuru wa Butere Girls nĩ thukuru wa mwanya mũno, thukuru ũkoretwo ũrĩ gĩka wega mũno, na tondũ nyina ndangĩronire kĩngĩhũrana na kĩngĩ, mwana ndagĩka-inĩ ĩno arĩ oro mũciĩ. Mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Melissa Were nĩwe nyina, akauga we orona ndururu ndangĩona. Nĩ kũrĩ andũ angĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Michelle Adhiambo Otieno, nake ũyũ ararĩ na point 68, arathomagĩra kũrĩa Heidi Marie Mathare North Primary School, na aretwo Limuru Girls. Ona thutha wa gwĩtwo Limuru Girls, mũciari wake nĩ mũciari, nĩ single parent, na ndarĩ orona ndururu, nake ũyũ wake nĩ ta mũthiru, na gũtirĩ handũ, nĩ mama Fua oronake, nake ũyũ wake nĩ mũthiru. Matha wa Njirũ nake nĩ wa mĩaka 16, nĩ kairĩtu kanini ka mĩaka 16, nako kararĩ na point 68, na nĩko kararĩ namba ĩmwe kĩrathi kĩao. Ngathĩti ĩno ndiugĩte nĩ gakũ, no karetirwo kũrĩa Alliance Girls High School, na wake nĩ mũthiru. Nĩ harĩ kangĩ karetwo Genevieve Anyango, ngathĩti ĩno ĩrarora kũndũ gũtiganĩte, kararĩ Raboa Primary School, ĩno nayo nĩ ta kuga atĩ wake nĩ mũthiru. Karetĩtwo Moi Girls Nyabohanze kũrĩa mwena wa Migori, no nyina ndarĩ orona kĩ. Kĩsi teno ũgathiĩ ũkamĩkora kũndũ kũngĩ, ta rĩu kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ, kũrĩa mwena wa Mwingi, nĩ harĩ kairĩtu kangĩ karetwo Nisera Kiabi Buvi, point nĩ 36, gagetwo Muthare Girls, na Muthare Girls nĩ ĩmwe ya iria ciĩkaga wega mũno. Nyina nĩ arahotete kwĩcokanĩrĩria thutha wa gũkorwo nĩ arũmĩtwo nĩ nyoka, nĩ arũmĩtwo nĩ gĩtarara, na agakorwo ena thĩna mũno, ndarahota kũruta wĩra, na mwĩrĩ wake nĩ ta wahanire ta warehe thĩna biũ. Nĩ arahotete gwĩcokanĩrĩria na akona ciringi 2,000, no arendwo 53,000 nĩgetha aingĩre thukuru ĩyo. Thĩna ũcio naguo gakorwo gũtirĩ ũndũ kũngĩkorwo gũgĩkwo. Kũrĩa mwena wa Gĩthii nĩ harĩ kairĩtu karetwo Cecilia Kerubo, kararĩ na point 68, na gagetwo thukuru ĩtagwo AIC Litieni Girls. Ĩno nĩ national school ya mwanya mũno, naguo ũcio nĩ ũhoro mũthiru. Na wathiĩ kũrĩa mwena wa Western Kenya Webuye, nĩ harĩ Merisha Shakiro, nake aretĩtwo St. Cecilia Girls High School Misihu, nake wake ũgakorwo nĩ mũthiru. Ngathĩti ĩno ĩkauga mwana thutha wa ũrĩa ũngĩ, bũrũri wĩna thĩna, na ciana nĩ iraremwo nĩ gũkorwo ikĩingĩra mathukuru. Ngoya karatathi ga 6, ũyũ nĩ ũhoro wa mwanya mũno wĩ ngathĩti-inĩ ĩno. Ũrauga atĩ thirikari nĩ ĩragũthirwo igũtha rĩhana rĩa ngari thutha wa PS, ũyũ nĩwe principal secretary ũrĩa ũkoragwo ahutanĩtie na maũndũ ma nyũmba thĩinĩ wa thirikari ya Dr. Ruto, etagwo Charles Ihinga. Thirikari nĩ ĩtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ mũndũ wa mwanya mũno, no ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa ngathĩ ya igũrũ mũno kũrĩa mwena wa Naikuru, na agakiuga atĩ ũhoro wa kũrĩhi kana ũhoro wa kũrengagwo mbia cia nyũmba nĩ ũhoro ũtagĩrĩire. Rĩu principal secretary ũyũ gwĩtwo Charles Ihinga nĩ aratwarĩte ũira mwerũ ũrĩa ũraugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũingĩ nĩ ũretĩkĩra kana nĩ ũrenda nyũmba ici mũno, na ũkauga atĩ ona andũ amwe nĩ manjĩtie kũneo nyũmba ici, no narĩo igoti Court of Appeal ĩrauga gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ũira ũcio ndũgũkorwo ũgĩtĩkĩrĩka tondũ nĩ ũira wa mbere, nĩ mũcerere na namba 2 ndũrĩ handũ wĩrũgamĩtie.
majaji maria ma Court of Appeal maria maraugire uguo ni Wanjiru wa Karanja, Agre Mcherure, Weldon Korir, George Odunga na Patrick Kiage nio marareganire na uiro uyu mweru ukorwo ukirehwo. Ndagitari uyu wa guthinjana nio metagwo surgeon etagwo Gikenyi Magare niwe ugite ati uhoro wigie nyumba ni uhoro utagiriire na akameta kiria gitagwo Ponzi scheme, na akauga ati mundu uria urariha tiwe urakorwo akiheo nyumba. Kuringana na uria ugite atiriri mawatho moruti wa wira thiini wa gatiba, mundu wothe wina musara wake ndungioywo ni mundu hatari gitumi. Na akauga atiriri gutiri undu kungiuka ukorwo ati we ni we urariha nyumba no nyumba eno ndukamiona. Arauga atiriri gutiri undu kungiuka mundu X ni we uraruta mbia ciake na aruta mbeca nyumba eno igateithia mundu Y, iyo ni undu utagirirwo ni gukorwo ukihanika. Akacoka akauga ati uyu ni mubango na atwika ni compulsory ati wa gusevu mbia, no kuringana na gatiba mundu ni agirirwo ni etikiritio gucagura uria akuhonokia mbia ciake. Koguo thirikari ndiagirirwo ni gutunya mundu kihoto giki ki uria kwenda kuhonokia mbia ciake, no ti ati aracihonokia kugerera nyumba. Magare uyu ni ndagitari wa mwanya muno ni oigite ati gutiri undu ningi ungikorwo ati ni uretikirio kugura nyumba no nduretikirio kumiendia, tondu riu we ugikorwo ni uraruta mbia nyumba ni yaku no nduretikirio gukorwo ukimiendia. Kugerera wakiri wake witagwo Bernard Ngetich ni augite ati gutiri undu kungiuka ukorwo ati mathina ma judiciary kana mathina maria mangikorwo ni ma kiwatho no mahuthirwo kana judiciary ruhonge rwa wathani no ruhuthirwo nigetha guthaitira uteti. Akakiuga nyumba ici ni cia giuteti na thirikari kana ruhonge rwa judiciary rutingihinga ritho rwitikirie project ici ithi na mbere. Ni athiete na mbere na kuga ati gutiri undu kungiuka ukorwo giaka nyumba cia andu kiumbe tondu riu ici ni andu mararuta mbia thiini wa ruhonge rwa muingi kana thiini wa mugunda ya muingi. Ni agithiete na agatetera uhoro wigie nyumba ici, agakiuga gutiri nginya oversight kana gutiri uria nyumba ici irakorwo ikirorwo kana gutiri mundu ngimenya irathie ate tondu gutiri ruhonge rwa oversight. Na maundu maya mothe matukanirwo riu gugagituika ati cira uyu no uragithie na mbere. Uyu ni cira tukwenda kumenya ukamurwo atia na maundu maya magakorwo magithie atia. Gatheti ino ndiona ni irathie na mbere na kuongerera mawakiri ma thirikari ni Githumo Igai, Kirago Kimani, mundu gwitwo Mahat Somane na Deputy Solicitor General ni wetagwo Charles Mutinda ni maugite ati gitumi gia thirikari gukorwo ni irarehe uhoro wa nyumba ni ati watho ni witikiritie constitution ni yugite ati mundu ni agirirwo ni gukorwo agiikara wega. Riu ndeto eno ni yanjiriria na ni gukorwo igithie na mbere. Rugano ruria ngurikia naruo na ihenya muno ni ati riu no ugure shares ya Kenya Pipeline na ni irakorirwo ikirugurio muthenya wa ira iria ndio ni cia bilioni kana hena shares bilioni 11.8 na ici nicio ngũkorwo ikiendio nigetha ugure shares iria nini ni shares 101 ni ciringi 900. Rugano ruru no tugwithie na mbere na kurumirira na kimuhia wa Maina eha nigetha tuthomere rugano kana tutware thiini wa gatheti ya Nation ngikuririkanagia ndina ciringi nuthu milioni. Muhia wa Maina akioya Nation yo ya thimu yaku ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wahota kwihotanira ciringi nuthu milioni. Good morning. Right, thank you mwarimu. Na gatheti ya The Daily Nation torio kugwetete uhoro uria hetwo ritu muno ni uhoro wigie maabitha nene thirikari ni gukorwo makiagarara watho iretwo executive impunity. Twambiriirie na munini wa President Professor Kithure Kindiki, Minister wa maundu maria maturigiceirie Defora Barasa, hari na Minister wa kigina John Badi, mwandiki mukaru minister-ini ogitiri wa thiini Raymond Omolo,
PS wa maundu megie urangiri wa Biraro Patrick Mariro, munene wa borithi Kanja wa Kirosho Gilbert Masengeli ni munini wake, ro hamwe na murugamiriri munene wa ruhonge rwa kuramata maria maturigiceirie nema witagwo Mamo Boru, afitha wa kuria kwa KRA uretwo Lilian Nyawinda na Commissioner General kana murugamiriri munene wa KRA witagwo Humphrey Watanga. Gatheti iroiga mutongoria wa bururi William Ruto ni araneirie ati thirikari yake nere koragwo igiathikira matua mothe maigoti na akiuga ne gukorwo atekurumirira nginyo iria ciarumagirwo ni thirikari iria atungataga ari munini wayo hindi ya wathani wa Uhuru wa Kenyatta. No riu mahetioro maria morotagira Uhuru wa Kenyatta hindi ya campaign nimo thirikari yake irakorwo igicukirwo a minister ni makoretwo makiagarara matua ma watho, na riu kurakirikano na Ruto we mwene ni akoretwo akiorota ruhonge rwa cirithania na njira nene na matua ma igoti magakorwo makiagararwo. Karatathi ka mbere, karatathi ga kana na karatathi ga gatano ka gatheti ino ya The Daily Nation ho horo uyu tamburukitio, na gatheti ni ratumenyithia ati mundu gwitwo William Ruto thutha wa kuoya mathaga ma wathani ni akorirwo akiaria na akiuga wokiri wetagwo Miguna uria wahamurithitio guku bururi-ini ni thirikari ya Uhuru ni egucoka bururi-ini na marua make ma gucera Kenya maria makanjitwo agitikirio na nima ni acokire. No matuko matanathianga thirikari ya Ruto igicoka ikiambiriria kwagarara matua maigoti. Ruto hindi imwe arakaire muno kuri mwaka-ini wa 2023 haria muthia-ini ni akorirwo akiuga ruhonge rwa cirithania ni rwahuthirwo ni andu marathie magoti-ini kurugamia tabarira iria aciatumire athurwo ni ya Kenya, na akiaria ciugo iria cietagwo mambo ni matatu iria cirikanaga ni mikana arutagira maabitha ruhonge rwa ucirithania ni undu wa gukorwo mate gwathikira kana gukorwo makirugamia mibango yamo. Umwe wamo kwerekanire ni andu gukorwo makiohwo njera, na ona akiuga mundu ahota gukorwo akirutwo nja ya Kenya kana ona agitumwo kuria Sayuni. Gatheti ino iroiga Ruto no athire na mbere kuga kuri na matua mamwe makoretwo magikinyanirio ni acirithania magikiruka watho na gutiri mundu ungihota gutwithania matua macio. Akoiga we ni athurirwo ni muingi na makimuhe uigiririki wa gukinyaniria mibango yothi wa na mbere, no mibango irahotomerio kuria igoti-ini ni undu wa cungiriire makorwo making'ethanira muno na kiama kia mawakiri bururi-ini kia LSK. Umwe wa maundu maria marehire thina muno na igoti ria nyumba. Riu twaigua mucio agitumenyithia ndagitari wetagwo Magere Gikenyi ni awathitangite thirikari kuria igoti-ini. Ica-ini ikuhi waziri wa maundu megie mbeca John Mbadi, Commissioner General wa KRA ugwitwo Humphrey Watanga ni mekoretwo hatika-ini ya kwirikana ni magararite watho wa igoti ria kuria mwena wa Kirugoya thutha wa gwitikiria mucere tani 55,000 ukorwo kirehwo te kurihirwo igoti. Kuri na itua ria rugamitio kuria ni mucirithania witagwo Edward Muriithi akihotomia kurehwo kwa mucere, no thirikari kuhetukira kuri Mbadi ni maretikiririe mucere wa ciringi bilioni 5.5 urehwo guku, na riu senator wa Kirinyaga Kamau wa Murango ni arenda mundu gwetwo Humphrey Watanga na mundu gwetwo John Mbadi moerwo makinya mahiu make watho ni undu wa gutagarara matua maigoti. Kuri na anene angi a honge cia ugitiri makoretwo makimurikwo. Tariu ni ndakora mundu gwetwo waziri wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen thutha wa njuragano iria ciatungirio mbeũ njĩthĩ makiregana na watho wa kigina mwaka-ini wa 2024. Moini na muteti ugwetwo Ruben Kigame ni athire kuria igoti-ini akienda etikirio ni ruhonge rwa cirithania arehe cira we mwene wa guthitanga Kipchumba Murkomen na munene wa borithi Kanja wa Kirosho iguru rigie njuragano icio, na oigire njuragano icio ciari mahitia mathugunditwo wega ni thirikari kuhotomia uregani na andu aria makoragwo magitetia matua na gwathikira gatiba toria gitikiritie a Kenya gukorwo makirurungana. Ona kuri hindi munini wa munene wa borithi ugwitwo Gilbert Masengeli ohirwo kioho kia mieri 6 njera ni undu wa kwaga gukorwo akiruta andu atatu merikanaga ni manyititwo migwate ni honge cia ugitiri, na muthenya uria arokaga gukorwo agitwirwo nirio aria anake atatu makorirwo makirekererio kuria manyititwo migwate kwa ihinda ria mweri mugima. Ciha karatathi-ini ka mbere ga kana na karatathi-ini ga gatano. No ndamba gucoka karatathi-ini ga keri tondu kuria gwaca kurerikana kwina thina munene muno
Andũ arĩa makoragwo makĩrĩhĩra SHA na aruto mũthenya wa ira ndĩraiguire kiuga nĩ makĩria ma andũ milioni 28 nĩ makoretwo magĩthutũkanio. Mũndũ ũrĩ na namba ya andũ marutaga wĩra kwa SHA arahũra thimũ kuo akorwo arĩ na gathĩna ka ũgima wa mwĩrĩ akahetũkĩrio marĩhi na agakorwo akĩrigitwo. No mũndũ ũtarĩ na ũhoti wa kũmenya mũndũ gwa SHA aracoka mbeca kana aracokia guoko mũhuko gũkorwo akĩrĩha mbeca baribari nĩguo arigitwo. Harĩ rũgano tũraheo haha rwa mũtumia ũretwo Elizabeth Kerubo na Jacinta Awino ti marĩtwa mao. Atumia aya erĩ nĩ makoragwo thĩinĩ wa WhatsApp group ĩmwe tondũ mena thĩna ũmwe ũhanaine, mena cancer ya nyondo. Gatheti nĩ twandĩkĩire ĩgatũmenyithia atĩ Kerubo nĩ akoragwo na mũndũ oĩ kũrĩa gwa SHA na mũhũrĩire thimũ akĩmwĩra nĩ arĩhĩte SHA, erĩ marehaga ciringi 6,000 o mwaka. Na ahũra thimũ gwa SHA nĩ athire akĩrũgamĩrĩrwo marĩhi mothe kumagia gũthimwo na maũndũ mothe megiĩ ũrigitani. No mũruna we ũretwo Jacinta Awino na akĩrwo gwa SHA nĩ kũrarũgamĩrĩrwo marĩhi mothe, athiĩ kuo tondũ ndarĩ mũndũ oĩ, no ithimi twekirwo mbeca ici ingĩ ciothe ararutaga mũhuko. Rĩu nĩ ciũria iroria, nĩkĩ kĩngĩtũma SHA na andũ othe mararĩha kana andũ nĩ maracoka mũhuko makarĩhĩra ũtungata ũcio wa ũrigitani gũgakinya nĩ harĩ na kamwene. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno marahinyĩrĩrĩka maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mwarimũ ingĩkorwo ndĩna ndagĩka cigana ũna njĩtĩkĩria karatathi-inĩ ga 6 kĩama kĩa Rigathĩ wa Gachagua kĩa DCP rĩu nĩ kĩrenda gũikara thĩ kwaranĩria na mũthuri ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩguo gũcokanĩrĩria kĩrĩma tũgĩthiĩ ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Rigathĩ wa Gachagua nĩ arĩtie haha na aroiga rĩu nĩ egwĩtĩkĩria atongoria arĩa angĩ marĩ na ciama kũrĩa Gĩkũyũ-inĩ mendie ngumo ya ciama ciao, ndarĩ na mbara nao, no we kĩrĩa gũkorwo agĩtindĩkĩrĩria nĩ kĩama gĩake kĩa DCP. Kũrerĩkana Rigathĩ nĩ ararĩ na mũcemanio kũrĩa mwena wa Mombatha Gĩcũa-inĩ arĩ na atongoria arĩa makoragwo mamũkuhĩrĩirie mũno kĩama-inĩ, na mũthenya wa ira thutha wa ciũria kwĩyumĩria mũnini wake ũgwĩtwo Cleophas Malala nĩ aracerire kũu mwena wa Mombatha, na Malala araheo ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo agĩtindĩka ũrĩa megũkorwo magĩcokanĩrĩria kĩrĩma tondũ kũrerĩkana Ruto nĩ ambĩrĩirie kũingĩria Ruto arĩ na uge mũnene kũu kĩrĩma-inĩ na nĩ ambĩrĩirie gũkorwo athiritia mwa Gachagua makĩũrĩra kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA ciha karatathi-inĩ gaka ga 6. Rigathĩ no aroigire nĩ kũrutithania wĩra na mwecimi wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Karatathi ka 7 Gachagua nake ici mwarimũ nĩ njũĩ nĩ arĩtũmenyithia ciorĩa akoretwo agĩcina thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro. Ta rĩu mũndũ gwĩtwo Fred Matiang'i na mwecimi wa Martha Karũa marerĩkana matikoretwo magĩthiĩ mĩcemanio ya atongoria arĩa angĩ tondũ Gachagua nĩ akoretwo akĩaria mĩario ya kuoneka ta aramagithia kĩene. Njĩtĩkĩrie njigĩre thĩ hau ngathĩti ĩyo ya The Daily Nation thaa 1 yatigaria oro ndagĩka 7. Good morning, nĩ wega mũno mũhĩa wa Maina nĩ gũtũtwara ngathĩti-inĩ na njĩra njega na no tũgũthiĩ kũmũrĩka mamwe mamaya. Na wona cihanda thaa 1:30 twĩna mũndũ ũmwe ũkoragwo ũrĩ wa kĩama kĩa UDA wĩtagwo Dr. Bae, nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra ũteti ũyũ na njĩra ndikĩru mũno. No rĩu twambe tũigue mũgambo wa mũrĩmi ngĩkũririkanagia atĩ ndĩna ciringi $500,000. Oya thimũ yaku, hihi wahota gũkorwo mũnyakane waku nĩ *236*2#. Hihi mũnyaka ũngĩkorwo nĩ waku nĩ ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Mũgambo wa mũrĩmi. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka 1 geria ũganie maita 4. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na First Due Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi, nĩ kũrĩ andũ marutaga mawĩra maingĩ, amwe nĩ arigitani, arĩa angĩ makoragwo marĩ arutani, arĩa angĩ nĩ matereba, no nĩ wega njuge ũngĩamũra nĩ gũkorwo wĩ mũrĩmi ona ũtũũro nĩ ũgũkwagĩrĩra. Ũmũthĩ twĩ mũgũnda-inĩ ũmwe na gũkũ nĩ Kĩrĩnyaga, na mwene mũgũnda ũyũ akoragwo arĩ mũrigitani. Njĩtagwo Moses Gĩthĩnji, ndĩ ndagĩtarĩ, operate clinic ĩtagwo Dimensions Medical Clinic, ĩkoragwo Kĩrũgũya town. Rĩrĩa itarĩ wĩra nĩ ndutaga wĩra wa kũrĩithia ngũkũ
na kũrĩma kahũa na ngui cia German Shepherd. Ndagĩtarĩ, kĩũmba gĩkĩ kĩa ngũkũ rĩ, wĩna ngũkũ cigana? Kĩũmba gĩkĩ gĩakwa kĩna floor igĩrĩ, ya thĩ na ya igũrũ. Gĩa thĩ no gĩkue ngũkũ 1,500 na kĩa igũrũ no gĩkue ngũkũ 1,500. So nĩkuo rotataga, ndarĩkia mwena wa thĩ ngacoka ngathiĩ mwena wa igũrũ. Ndeithagia ngũkũ icio after every 6 weeks ngacenjania ngarehe tũcui tũngĩ. Ta rĩu haha ũrona kwĩna tũcui twa wiki 2, tukiuga tũnine 6 weeks, koguo twatigaria o wiki 4 twethe andũ a gũthĩnja o gũkũ mũciĩ matũthĩnjĩre tucoke tutware kuria Nairobi City Market. Ndagĩtarĩ, mathĩna ma kwendia ngũkũ City Market rĩ nĩ marĩkũ, na hihi we ũngĩra thirikari atĩa? Nĩ kũrĩ challenge ĩrĩa tuonaga City Market, thogora ũdictatagwo nĩ brokers. Ũngĩthiĩ kũu on a bad day na ukore broker marakarĩte nĩ ũkũgũrwo nginya kilo 150, 150 for sure, no nĩkuo acinaga. Tondũ for example ngonia ĩmwe ya pellets tũgũraga na 4,000. So ũgĩtũĩka mathabu macio ũcoke ũkore thoko nĩ njũru, for sure mũndũ ndangĩigua tũngĩcoka kũu rĩngĩ. Thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtũrora mũno mwena ũcio, nĩ kwagĩrĩire tũthondekerwo cold rooms nĩgetha onokorwo thoko nĩ njũru rĩ, no tũhote gũkorwo tũkĩiga ngũkũ citũ kana nyama citũ cietereire rĩrĩa thoko ĩkwagĩra. Tũngĩka ũguo rĩ, wĩra wakwa ũrĩkoragwo o wa gwĩtia njui, ngacirehe ngacithondeka up to the 6th week. Ndĩcua atĩ ndatwara ngũkũ ciakwa thoko wakwa nĩ gũkorwo ũrĩ mwega wa kũrĩa City Market, ona nĩ ũkorwo na motisha ona ya kũiga na ngũkũ na makĩria ma 5,000 kana 3,000. Ndagĩtarĩ, tacokerera thirikari haha. Nĩ kũrĩ challenge ĩrĩa tuonaga City Market, thogora ũdictatagwo nĩ brokers. Ũngĩthiĩ kũu on a bad day na ukore broker marakarĩte nĩ ũkũgũrwo nginya kilo 150, 150 for sure, no nĩkuo acinaga. Tondũ for example ngonia ĩmwe ya pellets tũgũraga na 4,000. So ũgĩtũĩka mathabu macio ũcoke ũkore thoko nĩ njũru, for sure mũndũ ndangĩigua tũngĩcoka kũu rĩngĩ. Thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtũrora mũno mwena ũcio, nĩ kwagĩrĩire tũthondekerwo cold rooms nĩgetha onokorwo thoko nĩ njũru rĩ, no tũhote gũkorwo tũkĩiga ngũkũ citũ kana nyama citũ cietereire rĩrĩa thoko ĩkwagĩra. Tũngĩka ũguo rĩ, wĩra wakwa ũrĩkoragwo o wa gwĩtia njui, ngacirehe ngacithondeka up to the 6th week. Ndĩcua atĩ ndatwara ngũkũ ciakwa thogora wakwa nĩ ũkorwo ũrĩ mwega wa kũrĩa City Market, ona nĩ ũkorwo na motisha ona ya kũiga na ngũkũ na makĩria ma 5,000 kana 3,000. Wona watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona kahũa ndagĩtarĩ arahandire, na kahũa gaka ona gatirũgamĩtie mwaka ũmwe. Nĩ wona ndĩna kahũa gaka nĩ Royal Grafted, ndĩna itina 500. Kahũa gaka ndĩkahandĩte na spacing ĩrĩa thomithagio gũkũ nĩ agronomists ya 7x7. Thaa ici hena mĩeri 10. Ndĩrenda gũkabanga na ndĩkahe kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha gakiuga kinyie mĩaka 2 at least nĩgakorwo ngĩruta kilo 3 kũrĩ o kĩhũa. Twathiĩ ũguo nĩ njũĩ maũndũ makwagĩra, tondũ kahũa nĩ njũĩ nĩ an export crop, na nĩ hinya mũno kagĩe na grat in future. No kĩruta ngũkũ kwa tũthia twakora tũgacemania na grat, thogora ũthũkaga o rĩmwe. Ndagĩtarĩ no arĩithagia ngui, na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona ngui ciake. Ngui nĩ nyonete nĩ ikoretwo irĩ biacara nayo njega, especially ũgĩkorwo na breed area njega. Like for my case German Shepherd nĩ nyonaga nĩ cindeithĩtie tondũ rĩrĩa ciaciarana nĩ hotaga nginya kwenderia arata na neighbors, ona one puppy nĩ gathiaga even for 20,000 shillings on the minimum. Na tondũ ona ndikoretwo ngĩrora ũrĩmi ũcio mũno wa ũrĩmi wa ngite, no nĩ ndĩrona rĩu nĩ ngũkorwo ndĩ very serious nĩgetha at least in future korwo nĩ ndĩraingĩrĩra biacara ya ngui biũ. Ndagĩtarĩ, we wĩ ndagĩtarĩ, taria na ma-professionals marĩa mangĩ. Nĩ kwenda njari na other professionals ta niĩ, mandagĩtarĩ, arimũ, ma-engineers. Nĩ wega tũcoke mũgũnda na tũtikohe tarĩ kuo tũrehaka gĩko mũndũ acoka kũrĩa mũgũnda. Nĩ wĩra mũndũ bate kũrutana a lot of passion na wĩna umithio mwega makĩria. Ndagĩtarĩ, ta macokerere. Nĩ kwenda njari na other professionals ta niĩ, mandagĩtarĩ, arimũ, ma-engineers. Nĩ wega tũcoke mũgũnda na tũtikohe tarĩ kuo tũrehaka gĩko mũndũ acoka kũrĩa mũgũnda. Nĩ wĩra mũndũ bate kũrutana a lot of passion na wĩna umithio mwega makĩria. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa mũthuri ũyũ, na mũthuri ũyũ nĩ ndagĩtarĩ na nĩ amenyete ũrĩmi nĩ mwega,
ona ũrĩmi ũgakorwo nĩ ũkenagia ngoro yake mũno, na agakorwo nĩ arĩmaga kahũa, akarĩma ngũkũ, na akarĩma ngui cia ngirigaca, njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi mũno nĩ kũrĩ andũ arĩa athomu na mena mawĩra manene. Njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Tothaya iria irakinyĩtie 150 na ithĩ 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Niĩ no ndanire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Good morning, nĩ thaa ĩmwe na ĩkahĩtũkia na ndagĩka ĩmwe. Ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũgũkorwo na Dr. Bae. Ũyũ nĩ mũtongoria, nĩ mũteti, nĩ agũkorwo agĩtũhe maũndũ makĩria ma ũrĩa ũteti wa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ. No ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ ngwega ngũmenyithia atĩ ndagĩka oro yothe nĩ ngũkorwo ngĩtanĩra mbia. Ũmũthĩ ndĩna ciringi nuthu mirioni. Oya thimũ yaku ũthi harĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Wahota gũkorwo mũnyaka wa ũmũthĩ ũrĩ mwena-inĩ waku. Good morning. Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine. Arutwo arĩa mathomaga mathukuru ma secondary ma kũinũka kũrĩa mwena wa Mathĩra Nyĩrĩ rĩu matirĩrĩhaga ona ndururu. Aciari arĩa matarĩ ũhoti wa kũingĩria ciana ngirĩndi ya 10 marenda thirikari ĩhotomie rũgamĩrĩria mathukuru harĩa makoretwo makĩongerera marĩhi mahithanie, na aikari a Kikopey kũrĩa mwena wa Girigiri kũhinyĩrĩria thirikari aramia barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩguo kũnyihia ũgwati wa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria hathara nene ya ikuũ. School fees term 1 anafaa kuwa na 25 something, alafu uniform na kila kitu anafaa kuende na 29,700. Arimu ni marateka advantage nene muno, hena amwe nginya marakaya makiugaga gũkũ twamacenjia cukuru tũrathi tũgetio mbia ingĩ igũrũ makĩria, mbia icio irauma kwa kumania rĩu Januari ĩno cukuru ciothe cia day cia Mathĩra itirĩhagwo ona ciringi, gĩthomo kĩrĩkoragwo free of charge. Dereba aigua gũkoma nĩ kaba angĩiga rori yake handũ kando handũ wa gũka kũraga andũ aingĩ. Rĩu rĩikaria Gĩkobe mari tũramakio nĩ ikuũ cia andũ. Moke haruci-inĩ haha makore ciana haha tiarĩte raini na nĩgetha ithiĩ na maĩ thukuru. Nĩ thukuru kwĩ matangi no gũtikĩrĩ maĩ. Gakoe gĩathiĩ kũrĩ kweri tũrĩ o Kenya na nĩ tũthuranaga. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Aikari itũra rĩa Kikopey kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri Naikuru nĩ morĩtie thirikari ĩhĩke kwaramia barabara nene ya kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩguo kũnyihia ũgwati wa mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra hathara ya ikuũ nyingĩ. Makaya mao mokĩte mathaa manini thutha wa andũ 7 gũkuĩra mũtino-inĩ mũru ũrĩa ũrahanĩkire mũthenya wa ira ũgĩkuruhania ngari igĩrĩ cia matatũ iria iragũthirwo nĩ turera ĩrarĩ ihenya-inĩ. Moigĩte kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 andũ aingĩ nĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao itũra-inĩ rĩu kumana na mĩtino ĩngĩgirĩrĩka. Mwandĩki witũ Robert wa Maina agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Makaya ma aikari aya na hũthĩria ya barabara mokĩte mathaa manini thutha wa andũ 7 gũkuĩra itũra-inĩ rĩa St Mary's Kikopey rĩrĩa rĩrĩ barabara-inĩ ya kuma Naikuru kwambata mũciĩ mũnene wa Nairobi. 7 aya makĩingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano kũrĩ bũrũri
bururi na kieha kuri family na aratao. Aha marĩtwa njĩtagwo Robert Thuo. Bara ĩno nĩ tũragĩire andũ aingĩ biũ kuma last year mwaka ũcio ũrathirire nginya tarĩki 3 January harĩ mũtino harĩa andũ makuire andũ 13 a family ĩmwe. Mĩtino ĩno ĩrahanĩka nĩ ũndũ wa barabara gũcekeha na thirikari nĩ ĩrokire kuga nĩ ĩrarami bara. Harĩa Nyamachoma tarĩki 3 rũcinĩ rwa thaa 3 hagĩkua andũ angĩ 6. Tũmakĩte mũno nĩ mĩtino kũhanĩka o mũthenya kuma mweri wa 11 na Dithemba na Januari no mĩtino ĩrahanĩka. Januari ngari ĩroragire andũ 6 nĩ ũndũ wa barabara ĩno gũcekeha. Kũringana na mũnene wa mbũtũ ya borithi Girigiri nĩwe Winfred Mwakio augĩte ũtereba ũtarĩ na kĩharĩro nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa mĩtino barabara-inĩ ĩno, kũrĩa mũtino wa mũthenya wa ira ũracũngĩrĩirio nĩ rori mũthemba wa turera gũte bureki na kũgũtha ngari cia matatũ. Ndeto ĩrĩa noyo yahanĩkire tarĩki 3 mweri ũyũ wa Januari kambĩ-inĩ ya kĩwonjoria ya Kikope thutha wa rori ya turera gũte bureki na ĩkĩgũtha matatũ na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 6. Rori ici ciũkaga gũpaki gũkũ mĩena mageri gũciethera gwa gũikara tondũ nĩ iracekehi bara biũ nginya ciana igĩthiĩ cukuru itirahota gũkĩra nĩ ũndũ wa mũhatĩkano wa bara. Kĩndũ kĩa mbere kũrĩ na andũ maraka barabara ĩno na andũ aya maraka barabara ĩno no kũhurahuria marahurahuria no gũtirĩ na road sign ona ĩmwe ĩigĩtwo barabara-inĩ. Ndereba a rori nĩ marakoma mũno onao makaheagwo mathaa time ya gũkoma makahota gũkoma tondũ maratwara ngari mena toro. Ndereba aigua gũkoma nĩ kaba angĩiga rori yake handũ kando handũ wa gũka kũraga andũ aingĩ. Maya marahanĩka aikari na ahũthĩri a barabara ĩno magĩtigwo mahũrĩte thĩa ciao njeki nĩ kĩeha kĩa wĩitangĩki wa thakame barabara-inĩ. Ikayarĩ thirikari ĩhĩke waki wa barabara na ĩnyitanyitie mawatho ma barabara. Tũrahoya thirikari ĩtwaramĩri barabara tondũ tũrĩ andũ a nduthi nĩ tũretigĩra nginya kũgerera barabara ici ona ngari imwe itiraiganĩra barabara ĩno. Rĩu tũrĩikarie Gĩkobe mari tũramakio nĩ ikuũ cia andũ kuona gĩkuũ o mũthenya tũramaka nĩ ũndũ wa bara ĩno nĩ ũndũ ikuũ ũrĩa ciongererekete ĩno. Tũrahoya thirikari yaramie bara ĩno ũrĩa kũhotekeka bara ĩno yaramio nĩguo marori maya matie gũte bureki magoka kũraga na meherio bara-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũkui nĩ atĩ rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA nĩ rũkanjĩte marũa ma ũkui ma kambuni 4 thutha wacio kũnyitĩkana na mahĩtia ma wagi wa kĩharĩro na gũcũngĩrĩra mĩtino kĩmera-inĩ gĩa thigũkũ ya mwaka mũthiru wa 2025. NTSA ĩroiga itacũkia rĩu rĩũkĩte nĩguo gũtigĩra kambuni cia ũkui wa mũingĩ nĩ ciagĩa na ũigĩrĩrĩki na makaheana mũkana kũrĩ kambuni ingĩ wona ciaga gũthingata mĩtugo kũrĩ matereba ao. Nĩ ikinya rĩgucĩrĩirie maoni ngũrani kuma kũrĩ a Kenya aingĩ magĩtũgĩria ikinya rĩu na kũringana na ndari cia rũhonge rũu cia mwaka mũthiru ironania andũ matanyihĩire 5,000 nĩ makuire kumana na mĩtino ya barabara. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Moro Joel Kĩmani wa Njũgũna nĩwe ũratũmũrĩkĩra ũhoro ũyũ. Rũhonge rwa kũrora ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA rũhiũkĩtie rũcamio rwao kũrĩ kambuni cia Mona Comfort Sacco, Greenline Company na Ekana Route 134 Sacco Limited hamwe na kambuni ya Uwezo Coast Sacco. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũgitĩri barabara-inĩ rũhonge-inĩ rũu Andrew Kiplagat, mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kumana na matereba aingĩ gũkorwo mathogete mũtambo wa gũthima thimindi ya ngari ũrĩa wĩkaine ta speed governor. We recommit each stakeholder to do their responsibilities. When we see vehicles going beyond 80, then it's an indicator that the limiter is not functioning as expected. Gũkanjwo kwa marũa ma kambuni icio nĩ kũgucĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ. Aya arĩ amwe a aikari a wodi ya Nyota gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo. Nĩ ikinya rĩega mũno makĩria tondũ wa mbere ngari ikoragwo ikuĩte mĩoyo ya andũ na rĩrĩa mũtino waumĩra nĩ ũtigaga famĩlĩ nyingĩ na mathĩna maingĩ mũno makĩria. Na twanona mĩtino mĩingĩ kĩhanĩka no ikinya rĩu rĩoetwo nĩ NTSA nĩ rĩega no rĩngĩkorwo rĩ rĩega mũno korwo maabitha aitũ wa traffic korwo no magĩe na ũigĩrĩrĩki. Matarĩirie mĩtino mĩingĩ nĩ ĩcangĩirwo nĩ wagi wa kĩharĩro kũrĩ matereba gũkũ na wathii magĩthingatwo kwaragia rĩrĩa mona ngari igĩtwarwo na thibindi ya igũrũ kana igĩtwarithio gũtarĩ na kĩharĩro. Mahĩtia manene mũno ona mũdereba ũcio nĩ abatiĩ nĩ kwĩyoya we onake ena muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtwara andũ na njĩra yagĩrĩire kana gũthiĩ kũhetũkaga ngari ofio na nĩ okĩrĩire wĩra wega makanina mĩoyo ya andũ. Ikinya rĩu no rĩtũme kũgĩe na
na change ya mitugo barabara-inĩ to kambuni ingĩ no ciende kũgeria gũbacĩrĩra matereba mao na kũmera ũrĩa mabatiĩ gwĩka barabara-inĩ. Nĩ tũkwanjia kwaria na twanaria no rĩu-rĩ tondũ wa kĩndũ kĩrĩa kĩneanagwo barabara-inĩ ta ihaki-rĩ hatirĩ mogarũrũku tũrĩ tuona. Onao maabitha a trafiki nĩ morotetwo na njĩra nene kumana na kũgonderera wĩra-inĩ wao, rĩu onao makĩũrio kũigĩrĩrĩka kuona marĩ na ũhoti wa gũtigĩrĩra mĩoyo makĩria ndĩnora kumana na mĩtino ya barabara. Na mũthigari nĩ wĩra wake ndabatiĩ gwĩtĩkĩra overloading kana overspeeding. Rĩu rĩrĩa mĩtino yaumĩra bara-rĩ, niĩ mwena-inĩ wakwa nguga thigari nĩ ikoragwo contribute tondũ itikoragwo play part ya cio ũrĩa hagĩrĩire. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njũgũna. Tuthiĩ gĩthomo-inĩ na aciari aingĩ no mathiĩte na mbere gũtũngwo nĩ kĩagago thutha wa kwaga ũhoti wa ũrĩa mangĩtwara ciana ciao ngirĩndi ya 10 mathukuru-inĩ ma secondary rĩu arĩ kiumia gĩa kerĩ, na arĩa maikarĩte na ciana ciao mĩciĩ-inĩ gũkũ Nairobi maroiga thĩna wa kwaga marĩhi ma bithi nĩguo mũhĩnga mũnene. Rĩrĩ mathukuru maingĩ maretia mbeca ciothe hamwe na marakaĩra thirikari ĩmũrĩke arũgamĩrĩria mathukuru arĩa mongereire bithi na marĩhi mangĩ ta kũgũra uniformu hamwe na mabataro mangĩ mũrutwo akĩingĩra thukuru. Mwandĩki wa Inaina wa Kamũkwa nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Na ici nĩ irorĩra mũno, ndingĩenda igĩrĩre ũkora, ndingĩenda anjie kuoya indo cia andũ, ndĩrenda athiĩ athome. Nĩmo makaya ma aciari arĩa gũkinyagia rĩu matirĩ marahota gũtwara ciana ciao ngirĩndi-inĩ ya 10 mathukuru-inĩ matiganĩte ma senior secondary kiumia kĩmwe tu thutha wa mĩhang'o ĩyo kwanjia guothe bũrũri-inĩ, aingĩ ao makĩgweta marĩhi ma igũrũ ma bithi hamwe na mabata mangĩ ma thukuru. Mtoto wangu bado amepita na ameitwa mbali Moi Suba Migori. Sijaweza kufika huko sababu ya fedha, juu sina hata fare ya kunipeleka huko niende niangalie hata kuomba nafasi, sijaweza kufika. For example kama nilichasa elimu scholarship but sijaona wakinipikia juu kwa nimeambiwa tungoje tutatafutwa. Tuanaitishwa ni mingi, school fees term 1 anafaa kuwa na 25 something, alafu uniform na kila kitu anafaa ende na 29700. Amwe magwetete ati ona thengia wa gũkorwo marĩ na kĩgĩna kĩnini gĩa kũrũgamĩrĩra ciana ciao kũingĩra mathukuru-inĩ maya, mamwe mao nĩ maregete kũmamũkĩra makiuga marenda marĩhi mothe. Hena aciari amwe nginya mena ũhoti biũ no makinya cukuru ũraigua makĩrwo mbeca iria menacio cia cukuru cigakorwo ci nyingĩ cia uniform gũkĩra cia kũrĩha. Nĩmetĩkĩria andũ na magũre uniform gũkũ, arĩa mena ũhoti nĩmatige kũigĩrĩra maũndũ cukuru. Arimũ nĩ maratake advantage nene mũno, hena amwe nginya marakaya makiugaga gũkũ twamacenjia cukuru tũrathi tũgetio mbia ingĩ igũrũ makĩria mbia icio irauma kwa. Kumana na mĩhĩnga ta ĩno ĩrĩa tindĩkĩrĩirie amwe ao kwambĩka mĩhang'o ya gwetha mathukuru ma raithi, ona thengia wa mamwe mamo kwaga gũkorwo na ũritũ wa pathway iria mwana athurĩte. Nilikuwa nimembadilishia Moi Girls nikambadilishia aende Musagitau, lakini sababu ya ile uwezo ukienda pale unaitishwa 20,000 kwanza uwekelee 20,000, na sababu hatukuwa na hiyo uwezo hatuku process more than that, so bado tuko stranded, tuko tu bado tu kwa nyumba, mtoto wako tu pale anajihurumia na kuuliza ataenda shule siku gani. Na rĩu moretie ministry ya gĩthomo kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra atĩ ciana ici nĩ ciaingĩra mathukuru-inĩ matiganĩte hatarĩ mĩhĩnga o yothe. Yena mathĩna tondũ ndarenda nginya kuma nja, wa mũtũma ndarenda gũthiĩ nduka. Na mtoto anapoona wengine wanaenda shule kila mara analia, hata hataki kutoka nje, anakuwa stressed up kabisa. Andũ-inĩ hamwe cio wotuginotana Inooro FM kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo wa Inaina wa Kamũkwa. Tuingĩre Rware rĩu na arutwo othe arĩa mathomaga mathukuru ma secondary ma kũinũka o mũthenya kũrĩa mwena wa Mathĩra Nyĩrĩ matirĩrĩhaga ona ndururu. Nĩ mwerekera wanĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Eric Wamũmbi akiuga kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF nĩ gĩgũkorwo gĩkĩruta ciringi mirioni 48 iria cigũkorwo ikĩrũgamĩrĩra gĩthomo gĩothe kĩa arutwo makĩria ma 12,000 na 168, na ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa aciari kũrĩa mwena wa Kĩharũ Mũrang'a na kũhũmũrwo marĩhi ma bithi kũrĩa mararĩha ciringi 500 harĩ o tamu. Mwandĩki witũ kũrĩa Rware nĩ Theuri wa Mbogo. Thutha wa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro kuga arutwo a thukuru cia ndĩ
kuma Kiaro marĩrĩhaga ciringi 500 o tamu. Rĩu ndau ĩno nĩ ĩgũithĩtio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira, kũrĩa mũmbunge wa gũkũ Eric Wamũmbi augĩte gĩthomo nĩ gĩa tũhũ kũrĩ arutwo 12,168. Kumania rĩu Januari ĩno cukuru ciothe cia day cia Mathira itirĩhagwo ona ciringi. Gĩthomo kĩrĩkoragwo free of charge. Twarĩkanĩire na stakeholders othe, principals, teachers, parents, twarĩkanĩra mbeca iria ngũrĩha kũhetũkĩra CDF ya Mathira na nĩgetha ciana citũ cikare cukuru thutha ũtereia. Akĩaria thutha wa kũrugũria mũbango ũyũ thukuru-inĩ wa Kangosho, Wamũmbi augĩte oho arutwo aya marĩheagwo irio thukuru-inĩ nĩguo kũgacĩria gĩthomo na akũhũthĩra gatagatĩ ga ciringi mirioni 48 na nginyagia ciringi mirioni 52 nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Mũbango ũyũ ũgũteithia ciana 12,100 rĩa 68 ciana iria gũkorwo ngĩrĩhĩra bithi kũhetũkĩra mbeca cia NGCDF ya Mathira iria bangĩte na nĩ cikũigana, na njoke oho thutha wa kũmarĩhĩra mbeca iria tũrarĩkanĩire supply cukuru icio na irio cia kũigana na nĩgetha ciana citũ cikarĩaga gĩtheri thikũ 2, mũcere thikũ 2. Aciari kuma Mathira makiuga nĩ maũrĩtwo mũrigo mũritũ kuona makoretwo makĩhoya ngombo cia kahũa na ingĩ nyingĩ nĩguo mone bithi, no rĩu mũrigo nĩ wahũtha na Mathira nĩ acokia riri wayo wa Mathira ma gĩthomo. Tũmatwageragĩra nĩ gũgĩkinya ihinda rĩa gũcoka cukuru tau twacokagia ciana Januari nĩ twaraga raini mũno kwa tũgĩthaithana gwa kahũa tũkomberwo mbia netha tũrehe cukuru. Mathira nĩ ya gĩthomo kuma tene na nĩ gũcoka harĩa yarĩ tondũ twĩna mũhecimwa ũreciria warora andũ othe megũkũ mokĩte nĩ tondũ wa Wamũmbi nĩgetha atuĩke wa kũmateithia. Ũgakĩona kĩndũ gĩa kũrĩaga tondũ rĩu no igwa tũgĩteithĩtio kũrĩha bithi, koguo nĩ tũkenete mũno nĩ mũbango ũcio na mũciari akaigua aiganĩire. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mwea Peter Njũgũna Gĩtaũ rĩu nĩ arekereirio na bodi ya ciringi nuthu milioni nĩ igoti inene rĩa kũrĩa mwena wa Murang'a. Gĩtaũ erĩkanaga anyitirwo mĩgwate nĩ maabitha mbũtũ ya DCI arĩ gwake kũrĩa mwena wa Milimani mũciĩ-inĩ wa Naikuru na gũcoka kũrigĩrĩrio kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa 24 atanarehwo igoti-inĩ. Wakiri wake John Baptista Kanga aroiga ndanarũgamĩrio thitango nemwe igoti-inĩ rĩu, ĩndĩ mwena wa thitango ũrendaga akorwo agĩikio thĩinĩ kwa ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo tuĩria ũthiĩ na mbere. Kanga nĩ MCA wa tene wa wodi ya Wamũmũ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, akiuga ikinya rĩa borithi kũrigĩrĩria mũmbunge ũcio ũrĩa wathanire gatagatĩ ka mwaka wa 2007 na 2017 kwa makĩria ma mathaa 24 thĩinĩ wa thero nĩ mũgarũ na watho. Ntuma igoti-inĩ Murang'a ndemutinde na thitango ũmũthĩ kĩrĩa kiuma mbere ya igoti nĩ application kana ivoya rĩa borithi rĩa kũthiĩ na mbere ya kũmũiga borithi for 21 days. Ndire ona borithi makirĩte ũguo gũtĩ mũndũ arauga kũrathire atĩa na nĩ ndũ arorio marauga no investigations mareka. Nĩyo nĩ yuma point ĩmwe ya itu yuma very strong ta mawakiri kuga atĩ ndũngĩthiĩ na mbere na kũiga mũndũ thero kana njera atena gĩtũmi na gĩtũmi kana gĩtũmi kĩiganu na njanji etĩkania na ithuĩ. Mbagĩyo mbodi ya 500 na watuĩka thutha wa wiki 2 no athiĩ aripoti gwa CID kũrĩa kũndũ gwĩtwo Murang'a. Tire ona ithuĩ tũtiũĩte mawakiri make onake ndoĩ ona gũtirĩ mũndũ ũramenya na twathiĩ kwaria na CID mati mũndũ arenda kuga. Riboti yo ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Konyita wega ta cokero guo waiga kana nĩ mũcumari wakwa mwahatũkĩte
kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karumaga irio nĩ ndakena mũno nĩ kũmenya wonje waku wokire gwakwa wĩna kabuti kũrĩ riũa na kobokobo tukanĩirwo ta ngui ũtu ndakia gũtheka ũkĩnjĩra ici nĩ iregete ũkakĩoyo mwarĩrie ndingĩtobora nyiki rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũnguaga wana reke njuge na rĩmwe thirikari nayo nĩ tũkuaga wana ũngĩhotekeka atĩa kũrĩa Nandi Hills tuone wega andũ makĩhũrwo na nĩ mũingĩ ũragũthwo kĩongo ũkagũthwo kĩongo ta nyoka ũyũ nĩ mũndũ gwĩthakagĩra puru nĩ kũramenyeka thigari nĩ cia kũu Nandi Hills na no kũramenyeka biũ ingĩkorwo irĩ thigari cigana ũyũ nĩ ũndũ ũngĩtĩki ndagĩka itangĩkĩra 10 kũmenya nĩa mekire ũguo no nginya rĩu hakuhĩ kiumia kĩmwe gĩthiru tũtirĩ tũranyita riboti ũũ na ĩtigũkua mũkenya wana ona no kũrĩ maũndũ mangĩ na moĩ marahanĩka ta rĩu thirikari ĩkerwo ndĩkagũre mũcere nĩ tondũ mũcere wĩkuo kũrĩa mwena wa Mwea nekagũra rĩu rĩ by the way harĩ itua rĩgatuo January 29 na njokerie mũno judiciary ngatho rĩa kuga kana thirikari yambe ĩgũre mũcere wothe wa Mwea ũngĩkorwo nĩ yagũrire ũrĩa rĩu yagĩrirwo nĩ gũkĩgũra wa Mwea itua rĩu nĩ rĩgũtuo no reke njuge judiciary nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega ĩno ndĩrakua mũkenya wana nĩ tũkũririkana hĩndĩ thirikari ĩroigaga atĩ kahũa rĩ mũrĩrĩhagwo na M-Pesa gũgonga nyamũ ĩtagwo DSS ĩgekĩrwo nginya kanua gaitũ atĩ no kinya tũrĩhwo harakinya handũ judiciary nayo igoti rĩroiga aca gũtikũhanĩka yani igoti rĩgakorwo nĩ rĩreka wega no thirikari ĩgakorwo nĩ ĩtũkuĩte wana ona reke njuge atĩrĩrĩ kũrĩ Akenya maratuĩka 82 marĩ kũrĩa bũrũri wa Russia mũndũ ũgathiĩ ũgatũrĩinwo thikũ cigana ona ũgatuĩka nĩ wathiĩ harĩa front line-inĩ andũ arĩa makoragwo front line-inĩ nĩ mũndũ mũtũrĩine wega biũ no tondũ nĩ ekora hau rĩ hau ndikuga nĩ thirikari ĩratũkua wana andũ arĩa maratũkua wana nĩ andũ arĩa matũmaga Akenya na nja tondũ thirikari nĩ ĩgeretie harĩa ĩngĩhota no kũrĩ andũ matũmaga Akenya na nja na inyuĩ tigai gũtũkua wana onaya no matũmaga andũ angĩ mathiĩ kũrĩa mabũrũri mogeni-inĩ mũndũ agakorwo ararutithio wĩra ta ngombo angĩ makahũragwo bara kiundutho angĩ magatuĩka ningĩ nginya nĩ makua andũ arĩa matwaraga andũ na nja rekei tigai gũtũkua wana no nĩ wega ngiuge atĩ ndĩna ciringi tũraria ũhoro wa ciringi $500,000 muthenya wa ira nĩ muthenya ũmwe werĩa ĩrangenirie mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩrĩa ndĩroire thimũ ndĩrahũrĩra mũndũ na mũtumia ũyũ ararĩ kũrĩa nĩ wa kũrĩa mwena wa Gĩtarũ kũringana na ũrĩa ikairwo garie nĩ arĩa metagwo mama fua okaga gwaku akahũra nguo ũkamũrĩha na arĩ na mĩciĩ ĩrĩ kana thiaga na mĩciĩ ĩrĩ o wiki koguo ndangĩona kĩndũ kĩngĩ tiga gĩa kũrĩa ararĩ na mwana wĩna 59 mũirĩtu ona ndararĩ na mwĩhoko yani ona njĩra nguhĩ mwana ndararĩ athiĩ thukuru no Ngai wake aroka kũgerera Changamkia Chris ona ndiĩrĩgĩte kũigua ndeto teno mwana ona ndararĩ na mwĩhoko no nyina nĩ aramwĩrĩte ahoe mũno nginya ahoere nginya inoro na nĩgetha narĩ korwo hihi no hagĩe na mwĩhoko muthenya wa ira ndĩramwĩtĩra $500,000 na tondũ ararĩ na 59 Ngai arateithia ndĩraria na principal wa OLC Mugoiri Girls Madam Susan nake aranjĩra ĩra mũciari ũcio oke mwana wake nĩ agũthiĩ rĩu national Mugoiri Girls mũciari ũcio nĩ ndamũhũrĩra mohoro magĩthiĩ na mbere na aranjĩra rĩu nĩ hĩndĩ mũtoka-inĩ arorete kũrĩa mwena wa Mugoiri oe marũa rĩngĩ Thursday nĩ ngakwĩra mwana wake aingĩra Mugoiri Girls gĩkĩ na ithe ti kĩama kĩa Ngai ona wera Ngai akorwo agĩkũhũrĩra kĩama no ndangĩkũhũrĩra ũngĩkorwo hihi nawe ndũkĩrĩhĩte thogora nĩ kuoya thimũ yaku ũgathiĩ harĩa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash rĩu kuma hau
Iragai ni urenda nuthu milioni na nuthu milioni ino yahota gukorwo igioka referee. Yes mwalimu. Ndirona riu murathie tanogo ya keria itare ya mugoma turahiurio guo tugite wega muno na maundu gukiambiriria gukiagirira no tukirira Kariuki. Reke njuge atiriri Kariuki ni araruta wira mwega. Kariuki ri na ni ndamakire muno tondu for the first time ni da enjoy by the way weekend yo gutire mubira ungi ungionire okene yo na Maniu ni athakite mubira ungi in fact don't yo tiger dio kana ithano kana ithathatu cia tutigicara wega ri icio ni ceri kinya mugwanja no cigitu bagitu heigire ne sta kiuga na no sawa sawa in fact teno ya regirwo ya muthia mubira ugiuka guthira ri iyo goru ndiamenyire ni ate hathie by the way na ingi cia huraga post ngarigwo ino no Maniu iri aturoi imagine na gwiciria jamba ucio ndarenda itheru agency ndui kuri hake ndugitagwo agency muthake mwina ihenya riu inu ingira ri nyamu no gu riu ni mwanjiririe no ithui o haria mwatutigite no ho muri no gucema riu mugubatara mukimenye riri mwethe no na tau by the ungirina tau Arsenal ri macoketie muthaki wa watene wana no haria mari Kariuki ni aragukire na gwiciria nioi muno kiria kirabatarania tondu ni amenya muthaki ri akonita nita Bruno ri Bruno akoretwo agithakithio na betha yake akoretwo agithaka mare na guku mugwanja mare na bainyanya no ru arugamira hari 10 ha ndutige mundu etagwo Amad Diarra nake agakorwo nake ndaramenyaga haria agirire riu thaa ici akaigwo haria hagirire mundu magoka wega Kariuki esawa reke tukitua gwa boto he cia mathako okay Netupa wa mathako na mwana muhoko wakwa ti muthenya waku ni wambiririe wega hotari na kauru hinda ringi rega nigetha turuge wantu moja honginyi haru-ini citu nigetha tuna ciana cia tumirega rekondo muna gwitimuria thiini wa iharo mwanya mwanya na karibu umuthi turambiriria na kumurika muthako wa golf kuria muthaki wa guthimithia kamubira gaka nini niwe Njoroge Kibugu niwe ruo tongoretie thiini wa round ya macindano ma Absa Invitational Series maria marari kiaro-ini kia muthako uyu gia Karen Kibugu uria niwe njorua gwitigirwo kiaro-ini kia Wita Golf and Country Club ari mbere ya murugamo ucio na 6 under par 64 thiini wa gwetha njorua ya Sunshine Development Tour guku muciini wa Nairobi. Got off to a hot start, 2 under through 3 and 3 under through 6. Yeah, I had a par 5 coming into 18. I could take advantage. I did 17, 18 and 1 and that got me to 6 under. 2 bogeys coming in, but I bounced back with 2 birdies and all in all I'm happy with the round. I think the legacy is change, brought a lot of positives into the country and it's gonna grow. It's gonna be something big. Mashindano maya maguciririe njorua nyingi thiini wa gitero kia Afrika ta Celestine Nswazila wa kuma kuria bururi wa Rwanda uria ukoretwo riu aumite Kibugu thutha thiini wa murugamo uyu 100% overall. It will be my third win of the tour and the final of the tour, so it will be a good win for me and it will be a good opportunity to get a card for Sunshine Tour. Ona ke muthaki wetagwo Kamaro Bako wa kuma Nigeria no agatatu na 4 under par guko Isaya Otuke na Johnny Limba manjitire namba 3 kana namba 4 na 3 under par na rutumurike bitika cia UEFA Champions League irinacokereria utuku umuthi kuria timu ya Arsenal marehoka gukorwo magikinya ngucanio mugwanja matahotetwo thiini wa ngucanio ici na marathi nginya bururi wa Italy gucemania na timu ya Inter Milan kuria timu ino ya Arsenal marathi moi wega marathi gucemania na timu ikoretwo mahotete ngucanio igiri hari ithatu iria makoretwo magicemania na ica-ini ikuhi ni ria merega kurumio ni timu ino na ngurumo wa Kibugu mario na coach menake Arteta na ni kwa mwaka-ini ucio wa 2024 Arsenal magithini wa ngucanio icio ithathatu iria makoretwo mathakite mahotete gukorwo makiingiria nguru 17 kwa 1 bitika igi ni FC Copenhagen makorwo magithaka na timu ya Napoli Manchester City na mari ugenini guthi gukora timu ya Bordeaux na Glimt guku timu ya Olympiacos manathaka na timu ya Bayer Leverkusen Real Madrid na mari mucini wao Santiago Bernabeu kunyitwa ni timu ya AS Monaco ya Faraja na timu ya Sporting SP githaka na timu ya Paris Saint-Germain na Tottenham Hotspur manathaka na timu ya Borussia Dortmund kurerira kaide karia timu ya Villarreal na makorwo makirana na njorua cia kuma kuria bururi wa Netherlands na timu ya Ajax na modu haruine ni bamba moto sana jita kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani.
mathako na Noro FM. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro eni oyo ni mathurana nea goko kwa jirani goko itura ni mathurana no we orure ndirona ta maramenya nuri hota ni makoragwo moi na riri uyu guku goitura muthe uyu wa guku goitura to no yo rathurirwo ito matina thura murio ena riu ena miaka 40 ne ona athurirwo ria mbere 1986 kuma 86 na riu 2026 ni miaka 40 ne na nowe uri oku atiriri na guguthia atia kana toire ngai akananie amathurithanie hijack yamuka jack kai ngai ni ari goons ciake no tondu matinogetio ni weri na nego itura ke tuhijio ni mai riu nguri atiriri ona nikio giatuma ngorokere no urahotire no muthe ni muthe haya ni muthe okay ke rurumie ke rurumangie tondu riri dide kwari maguru ni koragwo na maguru dide kwa maguru ungioya urumbaru itari kiguru kiria kia mbere ri handu ikithi ni ukunyaririka to no migucirie no mikuie no kona okururie to ndirathie riu naguo muturire ri ni urenda mundu wina maguru ni nigetha riri ndu igukwanjiririe kuraya nigetha njuke point muturire ri ni urenda mundu wina maguru to muthuria ne mutumia tubesa twa kuiga biashara igathira kana mutumia negera muthuri tubesa twa kuiga biashara muthuri akanina he umwe tari kiguru ndangigaragara na ni egutwika murigo hari uyu ungi na ni ukumunenehera murigo ucio to no kururirio kana akuo no kumenye no arathondeka twanai na twanari twenda gukora baba na mamu wao mari role models niguo ona ndui ni warutania mbere ya mwana kana kamwe koigire poemu karugano gakadairwo ni mucwe mwarimu mucwe akaugire poemu iria nginya umuthi ituraga history poemu nguhe muno na ina maundu mothe tondu kaugire atiriri uyu ni mami adwaraga toro uyu ni baba ndehagira mugate riu akakirikia poemu yathire au ni kwirwo mutumia home affairs riu niwe niguo nawe muthuri gusurprise usurprise mucie ndukanage nginya thabuni na karatathi ga guthibata niguo ni wira waku muthuri na njiri ari metiriri memenyererei tondu mangiaga kwimenyerera ri ati me matitikiraga hagie vacuum ugirea gukana mugateri utikurarirwo atiriri wa ndaro nigo kurio mugate ciana itingirarira mutumia ni akurehe mugate noga kwa mundu mukigu no we ciana ingihumburio tukuri ninya guthie gucihumbira na mutumia ni ahitirwo ni toro ndanyina ni guthie gucihumbira ona okiragio taraka ni mehumburetie ukigwa magikorwa ni mehumburetie no we waga gukana mugateri ona ndakwiraga wa ndaro ukoraga metha iguru ndina thayo uyu ni mami ni wakundwara toro niguo uyu ni baba ni wakundwara mugate ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Good morning, ni thaa imwe na ndagika 33 nyambe nguririkanie maria mega twina mukuma gukwa Inoro FM twina my mobi ni hari ukoragwo ukinengerwo kana wi muruti wa wira wa thirikari ucio ni uhoro wa ma ungikori muruti wa wira wa thirikari no ukorwo ukinengerwo ngombo ya nginya ciringi 20,000 tariwo ni mweri 20 ugiamukira 20,000 wa bewe soti maundu magithiaga na mbere ni haguka wega ni uruta wira wa thirikari wi payroll ya thirikari o ya thimu yako star 531 hash rumirira mitaratara maundu ni maguka wega na ni kuri mundu urabanga mwaka uyu kuringana uria kuhana ni aguthie China nigetha akorwo akimenya uria biacara
biacara kũu ĩthiaga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ haha nake nĩ aroiga atĩ mwaka ũyũ ona agĩthũkũmagĩra riũa-inĩ nĩ agũkorwo agĩthiĩ kĩruru-inĩ, nĩ agũthiĩ kũrĩa Masai Mara, nĩ agũthiĩ kũrĩa kũngĩ, ona nĩ agũthiĩ Zanzibar, nĩ agũthiĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo Katana kũrĩa kũngĩ, ona kũrĩ mũndũ ũrauga nĩ agũthiĩ kũrĩa Cape Town. Ndenda waranĩrie na arĩa mabangaga ng'endo ta ici nĩgetha mũbangane nĩ 0703254254 na metagwo View Travel. Na rĩu rĩ, tonga hihi nĩ ũrenda kũguthũka handũ nduoe ngari ĩrĩa yagĩrĩire mũno, ngari wetia ngari ĩno nĩ ũramenya nĩ gũkorwo ĩgĩgũtwara wega, na ngari ĩno rĩ ti ĩngĩ, ngari ĩno ĩtagwo WeGo. Thĩinĩ wa Play Store kana App Store waingĩra hau nĩ ũkorwo ũkĩaranĩria na ngari ĩno ya WeGo, na kuo nĩ ndereba wĩna ũigĩrĩrĩku. 1:35 ihinda rĩtarĩ haraya nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na mũthuri ũgwĩtwo Bae. Ũyũ nĩ Dr. Bae, mũndũ mũthomu mũno, nĩ wa kĩama kĩa DCP, atwĩre ũteti naguo ũrathiĩte. No gũtanagĩkinya hau nĩ wega nyambe ngwĩre ndeto njega, handũ ũngĩona ngombo ya raithi. Ngombo ĩno rĩ nĩyo ndĩrenda ũmenye ũrĩa ũkũmĩona, no kũmĩona harĩ andũ metagwo Berry App. Berry App nĩ marakũhe ngombo na makoragwo thĩinĩ wa Play Store. Wathiĩ thimũ-inĩ yaku, thiĩ harĩa ha Google Play Store, wa download app ya Berry App, nĩ ũgũkorwo ũkĩrorwo kana nĩ ũkinyanĩirie ikĩro kũgerera M-Pesa yaku ũrĩa ĩrutaga wĩra na njĩra nguhĩ wa qualify thaa ici, ũkũneo mbia hau na no ũneo ngombo ya nginya ciringi 100,000 kũringana na ũhoti waku wa kũrĩha, kana o iria ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩha, na ĩno nĩ short term, ĩrĩhagwo na mweri ũmwe. No nĩ harĩ option ĩngĩ ĩtagwo pay early pay less option. Ũngĩrĩha mbere, ta rĩu ũnengerwo ũmũthĩ ũkarĩha rĩngĩ thutha wa kiumia kĩmwe, nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩha na interest ĩrĩ thĩ mũno. Nĩ wega kũmenya arĩa metagwo Berry App nĩ ahĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya na matithomaga message ciaku kana ona ndũmĩrĩri ciaku ikanengerwo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ũingĩrĩte harĩa ha Berry App, maũndũ ndĩragĩ kũmenyithia na Berry App nĩ maũndũ mega na nĩ maũndũ magũgĩkorwo magĩgũteithia. Good morning. Ũngĩthia na mbere na ũkũririkania ndĩna ciringi 500,000, nuthu milioni, na torĩa ngwĩrire ndiĩ ndakena ta mũthenya wa ira atĩ mama mũndũ ũmwe nĩ aramũkĩrire nuthu milioni, mwana wake ndararĩ athiĩ thukuru, anacoka kĩũngai. Ndĩraria na principal wa OLC Mugoiri Girls kũrĩa mwena wa Murang'a, thukuru ĩrarĩ na 9.2. Thĩinĩ wa Nyandarua gũtirarĩ thukuru ĩrakinyĩtie ta icio, ĩtangĩkorwo nĩ private. Thĩinĩ wa Nyĩrĩ gũtirarĩ thukuru ya airĩtu ĩrakinyĩtie ta icio. Thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga gũtirarĩ. Ĩno Mugoiri Girls nĩ ĩrageretie mũno, nĩ national school na aretĩkĩra kuoya kana kau. Rĩu ona nyina arorete hau. Ndũhota gũtũhe rũgano rwa mũthemba ũyũ atĩ hũraga nguo kana wĩkaga ona na nĩ wateithĩka? Oya thimũ yaku ũhihinye ũrahihinya *236*2#. Hihinya ga kũhũra njokere. Oya thimũ yaku torĩa ũhũraga ũhihinye *236*2#. Ũririkane nĩ ciringi nuthu milioni. Na nĩ wega ngũmenyithio ũndũ ũngĩ, nĩ harĩ andũ metagwo Sanlam. Sanlam nĩ kambuni ya insurance na nĩ ũĩkaine mũno makĩria nĩ andũ arĩa mendaga ũtungata wa mwanya nĩ mamĩoĩ. Sanlam Kenya Limited rĩu rĩ ĩgakorwo nĩ ĩgacĩrithĩtio makĩria, mabũrũri 27 makanyitana ma Afrika nĩgetha ũtungata ũyũ wagĩrĩre mũno makĩria, na rĩu makanyitana na maretwo Sanlam Alliance. Rĩu rĩ ũngĩthiĩ kũrĩa ũkoragwo kana we ũrarĩ wa Sanlam, rĩu ĩretwo Sanlam Alliance nĩgetha ũtungata ũgacĩre makĩria, na wathiĩ kũu nĩ magũkorwo magĩkwĩra. Good morning. Thaa 1:39. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Galactoria. We umuthi Dr. Karanja kuma Santa Mo Hospital Korea Specialized Surgical Hospital mwena wa Keno Murang'a aratuthomithia maũndũ merũ megemainie na Galactoria, itikira nigetha tuhote gukorwo tugitega matuna nigetha tuthikiririe tumenye nĩ kuga atia. Niĩ njitagwo Wambui wa Muturi, ngonyiti ũgeni, karibu sana tuthome hamwe. We mwega mũno Wambui wa Muturi, nĩ wega nĩ kũnjĩta Inoro. Ũmũthĩ
nĩ ngwenda twarie ũhoro wa kaũndũ getagwo kuma iria nyondo na mũndũ ndarongithia kana kuongwo, tũmĩtaga na gĩthũngũ galactoria. Thĩna ũyũ nĩ thĩna ũkaga wonekaga kaingĩ kaingĩ na nĩ ũthumbũraga atumia, ũkona mũndũ aroiga arona nyondo ciake no iria rĩroima, ndarongwo kana ndarĩ na mwana. Thĩna ũyũ tugaga nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, no ũrĩa mũno ũtũmaga ũndũ ũyũ ũke nĩ ũgĩkorwo tugaga hormone ya ĩtumĩtaga ĩrĩa ĩrutaga iria ĩtagwo prolactin. Hormone ĩyo ĩgĩkorwo ĩ igũrũ mũno mwĩrĩ-inĩ nĩ ĩtũmaga ũkonaga mũndũ iria rĩkiuma na waikara ikoima, na rĩngĩ no akorwo ategũturwo kana no aturwo, na nĩ twendaga ũndũ ũngĩ ona ũcio iria rĩu rĩkiuma ti kawaida. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩgetha ũthimwo. No njuge rĩmwe kũrĩ andũ iria riumaga, rĩngĩ mũndũ agĩtuĩka no rĩo rĩtiuma, rĩngĩ agĩtuĩka very excited, kũrĩ andũ monaga kana stimulated, mangĩona iria rĩu no riume. Ĩyo nĩ different. Ũrĩa tũraria nĩ ũndũ ũgaikara ũguo ndũrĩ ũndũ, ũraikara ũguo rĩngĩ wahihinya nyondo ũkona nĩ wona iria iria yani whitish na ndũrĩ rongithia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ no kũrĩ hormones kana kwĩ ndawa ũgĩkorwo ũkĩhũthĩra igatũma iria riume. Ũrĩa ingiuga mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kuona ũngĩona ũndũ ũyũ, ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara o ũguo, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũka kuona ndagĩtarĩ nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩratũma ũndũ ũcio ũke, tondũ iria rĩu kuma no rĩthiĩ, nĩ tugaga rĩngĩkorwo rĩkiuma ũguo na nĩ ũrenda mwana, rĩngĩ nĩ tũmaga mũndũ age kũgĩa nda, o infertility, tondũ mwĩrĩ ũbihevaga ta mũndũ ũrongithia, na nĩ kũrĩ atumia makiongithia matingĩgĩa mwana, koguo nĩ wega kũmenya. Ningĩ kuma iria rĩngĩ no ũkorwo he ũndũ ũngĩ wĩ nyondo-inĩ ũtaramenyekana, na no ũthiĩ ũguo rĩngĩ ona iria rĩu rĩkorwo ti iria mũndũ ona etarĩ iria, na rĩngĩ nĩ discharge ĩngĩ hihi ĩngĩkorwo nginya ĩrĩrĩte na mĩrimũ ta cancer. Koguo nĩ wega mũndũ ũngĩona thĩna ũyũ ũka ĩra ndagĩtarĩ, thimwo. Kaingĩ gĩthimo kĩrĩa gĩkaga nĩ gũthima kana nĩ iria, nĩ twĩkaga smear ya kĩndũ kĩu kĩroima gĩgathimwo, cytology, nĩ kũhũragwo mbica kuonekana kahe ũndũ ũrathiĩ na mbere. Koguo ti ũndũ wa gwĩtigĩra, no nyende mũndũ agoka kuona ndagĩtarĩ. Thank you so much. Rĩu nĩ twataũka galactoria nĩ kuga atĩa, na ũĩrĩ rĩu ũguo ndũhana ta mũndũ mũrigĩrĩria ũrĩa ũrarĩira. Thank you Dr. Karanja kuma Santa Mo harĩ ũguo mwena wa keno, na nĩ tũkenaga mũno na tũgacokia ngatho. Nginya nawe nĩ ngũragia atĩ wonigwo kaũndũ ũrenda gũthoma, ĩtĩkĩra kũndũ makũgerera SMS ya 22989, nĩ kũrĩ arĩa marĩ namba citũ cia thimũ kĩũmbe ona arĩa matũgeragĩra WhatsApp. Ciothe ici tũgakwamũkĩra nĩgetha tũgĩtungatĩra Ngai, tondũ twĩragwo serving humanity is serving God. Na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo, wĩnaguo gacokeria Ngai ngatho. Asanti. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ndũgacagũre gatagatĩ ga kũgitĩra indo na gũkũra gwaku we mwene. Cagũra cierĩ. Sanlam na Allianz ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra na njĩra ciothe. Sanlam Allianz tũrakũhe life insurance, general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku, ciothe ciĩ handũ hamwe. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wanatango no getie, sikosi akuneshe iranyonia. Tiambere na tiria kere onyone tiena nkanwa, mabago kirereria, na reu kinyete okinyi. Otekira niegi umagara ndoko imako buruine, kana wane ngegeithio, na rinde ni moetokeri.
harĩ na gĩtũmi. Kwĩrĩta kũnjona rithio ikinĩ wa gacaũ, mũirĩtu agũtenanie na ndoiga ndimũyũ kiuga mbu. Tũgeririe gũteithũranwo nĩ gĩcimo wa ndere, mena mwago wa ng'ethe, ndecirĩria twetĩtwo thaya. Ati mundu no akuonie tarĩ wendo no warorwo kũna ĩno nĩ nyamũ. In fact rwĩmbo-inĩ rũrũ harĩ handũ erĩgĩte kũnyita mũirĩtu njuĩrĩ koima na nyama. Rwĩmbo rũu nĩ ngũrũthaka ithaa rĩu rĩngĩ. Nĩ wega mũno mũirũrĩ wako Mũthai nĩendete rwĩmbo mũno mũno rũrũ rwĩtagwo wendo wa bakũ rwa Mũsaimo. Na nĩngũkwĩrĩte nĩtũkorwo tũkĩnyitanĩra na Dr. Bae nĩgetha tũkorwo tũkĩrunga maũndũ megiĩ bũrũri witũ na maũndũ megiĩ ũteti. Na tondũ nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 45 hatirĩ ũndũ ũngĩ tũnyitanĩre nake ngĩkũmenyithia harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ mĩtambo ya Inooro FM na ndĩna mbia ciaku ciringi $500,000. Na rĩkorwo mama Ngai no agũteithie ta ũrĩa arateithirie mũtumia ũmwe mũthenya wa ira na mwana wake nĩ agũthoma *236*2#. Oya thimũ yaku ũthi harĩa ũhũragĩra rĩu ũthi harĩ *236*2# na ndakũrio kũnjĩra rĩrĩa mũkwanjagia na Dr. Bae kana ona ũngĩrigwo nĩ Dr. Bae ũnjĩre mũgeni ũcio muma nake hau nĩho gereirie na rĩu nĩ wanjĩtĩra $500,000 bũrũri wothe wa Kenya ũkĩigua. Good morning Dr. Bae, kwĩrwo atĩa? Nĩ ndakũgeithia mũno na ndirĩ na ũru na kũrĩa nyumĩte gũtikĩrĩ na ũru. Ngethi nyingĩ mũno cia mwanya nĩguo kuma Naikuru. Yes. Tondũ mũndũ gũkũ Nairobi he harĩa umĩte. Nĩguo. Ũguo tũka kwakilisha matũra maitũ. Yes. Ngethi nyingĩ mũno mũthenya wa Sunday twarĩ kũrĩa Warubaga. Kũndũ twetagwo Kasarani. Yes. PCA kanitha nĩ manjiri ndakinya gũkũ rĩ. No akoretwo wanjĩra nĩ ngũka rĩ. Ndĩmageithie Kasarani nĩ kũndũ nĩ mĩgũnda ĩrĩa yaheanĩtwo mĩaka mĩingĩ hĩndĩ ya Moi. Andũ makĩheo mĩgũnda. It's a very big area, over 300 acres. Nĩ mũndũ wetagwo Njenga wa Mũngai nĩ wamatindĩkire mĩgũnda ĩyo. It's like a place of to get informal settlement. It's a very big area ina andũ aingĩ mũno. Yes. Kũrĩa Kĩanda nĩmakũgeithirie mũno makĩria. Njoka ngĩthiĩ handũ hetagwo KAG Moro, handũ hetagwo Moto. Pastor Karis. Yes. Twarĩ kũu nake kũu nĩkuo ndakũria Joel Kimani. Ngĩkora Joel Kimani nĩ Mũkristo mwega. Nĩ akanitha kũu guothe wega. Kũu nĩkuo ndamũkorire. Tũcoka tũgĩthiĩ maombolezi ma mũtumia. Mama Roko thĩinĩ wa kanitha wa KAG rĩ. Nĩ tawe ciarĩndũ wa kanitha ya Roko ya tayari. Nĩ ahurũkĩte. Tũmahũ twagĩthire maombolezi. Akristo aingĩ mũno makanitha maingĩ mũno marĩ hau aingĩ. Andũ ta ngiri ng'ima ũguo makiũkĩte maombolezi nĩ magujire ndoka gũkũ rĩ ngeithie tuona nĩ magĩthikagĩria Inooro na Joel akĩrio kũu twai nake arahurũkire ira kũrĩa Gacura. Mũtumia etagwo Janet Muthoni no raita ciarĩrĩ wa kanitha ũcio wa KAG. Nĩ wega mũno tambo twĩre atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Bae no na ndagĩka igĩrĩ. Nĩ wega mũno niĩ ũguo njĩtagwo Dr. Bae na nĩ wega gũklarify wega tondũ handũ thiaga andũ manjĩta ndagĩtarĩ makanjĩra ndĩmaroretwo matiraigua wega mwĩrĩ. Rĩu mũcio nyambe clarify doctor yakwa nĩ atĩ nĩ ya maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria. Ngĩthiĩ University of Nairobi ngĩka maũndũ megiĩ ithomo ciĩtagwo philosophy and political science. Ithomo ciĩgiĩ ũtongoria na ũteti. Nĩguo. Ngĩcoka ngĩka masters ya communication and media studies. Nĩ ndirikanaga mũthuri MD wa gũkũ nĩ ũmwe okaga gũtũtara ũrĩa ũmemerekia mwega gũthiĩ na mbere wa rũrũ. Ngiuma ngĩcoka ngĩka PhD ya peace and conflict studies. Nĩkĩo njĩtagwo doctor. Ũndũ wĩgiĩ thayũ na kũiga thayũ na kũgirĩrĩria ngahĩha. Kuma hau nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra kũndũ gũtigaine. Mũno makĩria thĩinĩ wa public service nĩ ndanjirie wĩra wa kũruta thĩinĩ wa rũhonge rwa mũingĩ kũrĩa Naikuru. Ndarĩ thirikari-inĩ ya mbere ya Kĩnuthia Mbũgua. Ndarĩ member wa public service board. Nĩ ithuĩ twanjĩrĩirie county government from scratch. Nĩ ũhoro wa county no ndĩwarie ndĩ toro na kĩgĩothe tondũ nĩ ndĩũĩ. Tũkĩanjia thirikari yo public service board gwĩkinya handũ ngiuga atĩrĩrĩ ũrĩa ndĩrona kũrathiĩ na mbere ndĩ harĩa thirikari-inĩ ndathiĩ kũrĩa icagi-inĩ rĩ ndĩrona hena difference he mbia tũraikia cia wodi no ndathiĩ ground rĩ maĩ tũtaraca tũbara ngĩra gavana kanya kanini he kaũndũ ndĩraigua mwĩto reke thiĩ ngeke example ũrĩa ndĩraria gũkũ rĩ reke thiĩ ngeke example tondũ ũcio nĩ ndagĩthomeire so I wanted to do practical. Yes. Ndathiĩ gĩtuĩka MC wa Kabathi mĩaka 5 by the grace of God. Thutha mĩaka 5 nĩ ndaheirwo ngerenwa ya gũtuĩka the best performing MCA in Kenya. Wodi cia Kenya cikorwo ciĩ 1,450. Tũtwathi tũgĩbanga kaũndũ kangĩbangĩka na ihenya ũguo tũbara na kĩ na maĩ na kĩ na gũkĩongerera indo iria waheo. Kuma hau nĩ ndathiire ngĩingĩra thĩinĩ wa national government. Ndarĩ wabici ya minister wa ũndũ wĩgiĩ biacara na wĩigithia na iganda.
wa mbere wa Kenya ministry ni ndarugamĩrĩire maũndũ megiĩ mĩbango yothe ya ministry. Maũndũ mamwe marĩa twekire nĩ ũhoro wa trade. Ũngĩririkana twa expand trade ya kuma ũrĩa Kenya ĩtradeaga na East Africa to about 300 million andũ. Tũkĩthiĩ nginya ĩno ĩtagwo AfCFTA. Nĩ twamĩanjĩrĩirie kuga atĩrĩrĩ thoko ciothe cia Africa andũ mendanĩrie indo. Ina gĩkũũ kĩega. Nĩyo ĩtagwo African Free Trade Area. Nĩ twarehire hĩndĩ ĩmwe minister ta 30 a trade kuma Africa. Nĩguo moke marĩrĩrie ũrĩa indo cigũthi citheremete. So in short ũguo nĩguo gũkĩhana kuma ndathire Minister Public Service na kaũndũ kamwe ona ihenya twogire hĩndĩ twa Minister Trade nĩ iganda. Ati o county ikona kiganda niguo indo iria irakũria iko kindu gitagwo value addition to prevent post harvest losses. Indo icio cionganĩrĩrio niguo ndengũ cia Machako cikona uria cigũthie Naikuru. Maũndũ ta macio mothe ũhoro ũcio wothe it's another story tondu maũndũ maingĩ maremerio harĩa manjĩrĩirie nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Finally tũgĩthie public service. One of the things tũgĩthĩinĩ wa public service mũcio ũthikĩrĩrie kahora NYS handũ ha kuoya andũ 10,000 ndiwe andũ 100,000 moyo kuma arĩa manyitire D- na E na D2 ni ciana citũĩ cihũrwo njeki nĩ NYS icoke cithie jeshi na kũrĩa kũngĩ guothe tukone twamunya andũ 100 sustainably handũ ha kũmahega mbia ta ici cia nyotari mateithio sustainably. Secondary huduma twetega huduma center in every sub county. Thaici mũndũ akienda kuoya birth certificate kuma wa Seges athiaga agatiga thubukia agathi Bahati agakambu hau atomaga kindu ngiri tweko na birth certificate. It happens in many places of this country. Mundu na macio mangiri finally gigituika nini munene wa head government delivery service mutongoria wa tabarĩra ciothe cia thirikari na hindi yo ni by merit wekane yo marwa muhiwe uthio PSC iguthurime yuge we wina gikiro ya kurugamira ministry igiri na kurugamirira finally mibara ya thirikari twekire atia mucio twathire ministry ciothe tukimwira tigai maundu maingi tuhei maundu matatu o ministry ati mungikamacio genuinely na bia cia thirikari Kenya no ni athikuru kunene muno. Riboti yo tukimetemania mbere ya president na Ivasha thiku ithatu tukiugaga munene haha na haha ni heku maundu macio mothe ri mucio hituri ko ni mekiro to 40% 40 tiga mothe tiga 70 40% tungire kuru kunene muno genuinely organically handu wakwiro iundu cia iguru cierera-ini cireto Singapore maundu ucio mari mundu witu mucio eri ni ndoni twakwa ni guthuka na ngiona riu ri handu wakuruta wira ri andu aria mateithirie thirikari ino guka in power ri makionio muci maminisa magikuyu maria maritu makirehwa akuga yesa ndora ni mathie ri ngikioka guthiaga atia hinda ndonire mutongoria deputy uria matira maria manyuaga cai magacira muthenya na rucini na president ni inuka ngimenya riu ri uhoro wa delivery na wathira tondu ngideliver andu maria rakaru ngimenya riu haha wira no watigwo naguo siasa ni ciaingirira koguo hau hindi yo ri last year mwaka muthenya to uyu mucwe mweri ta wa January ndatemanirie ngiuga atiri o mundu ni ari kwao reke ugi ucio wothe ndumirite ri giteithia Kenya no ri giteithia ngimishokanĩria na Africa ngimari na China ri gwetha aria meuka ku invest guku mucwe ri reke energy ndimitumire kuria ndaumire Naikuru thie ndugame senator njokanĩrĩrie Naikuru ndimionire na kuria ndari niguo Naikuru imenyeke ithii kuri agirire inyite haki yao ngimenya energy oreke ndimitumire handu hamwe hegwitwo Naikuru na ikyo ndacokire mucii ngira andu atari andu aitu uria ndeyonera ri ni fairo ndirakuaga kuria thirikari-ini reke riu heo kahinya kanini tu wa gucagurwo njoke Nairobi ndimuonera hokaga urauga ni ukarugama gia senator Naikuru ndarugama senator Naikuru ni wega riu ri no umakie muno ndagitari ukiuga ni urarugama senator Naikuru na hindi ya president yarakiro guo na karora kona no tuthie Singapore thutha wa kurora na kona ati Singapore niho turorete ni ninge ni warauga tutingikinya heka uguo mucwe maundu maria twabangite ri korwo ni mekirwo ri tutingari uhoro wa Singapore tungari uhoro wa Kenya tondu riri turathi Singapore atia atiri no tuthie Singapore kuringana na mawoni maku riu reke ngikwire Singapore ni kaundu gathondekirwo nona kaundu karugagwo NIS wira wa uri ni kurehe narrative akarehe kiundu gia gucanganya andu aba uke uge ni kiwikite na budget ya miaka ena uke uge trilioni inya cia iria cirakombeturi niki cikite kuringana na maundu maria watwiriire ucoke utwire atiriri ni ndarota utuko kindu kigitagwo Singapore ndukikotiganiria andu a bottom up rowe-ini othe mathikina ngigwa andu a boda boda andu a thoko andu a matatu umathinikanie ucoke merehe kindu ndarota utuko gitagwo Singapore ndaikwira atiriri maundu maria mothe twabangite wega meko ni matiganeirio mucoke muke muthomithio kaundu kangi niguo miradi yanjiririo ni ukuna miradi muno ikianjirio mwaka uyu wi mucoke president aguya atiriri to ndirikite miradi ino ri hei miaka ingi 5 iyo itago deception itago betrayal itago oconman gutiri kundu Singapore irathio
Singapore yagĩrĩirwo gũkorwo ĩka maũndũ marĩa waugĩte na maũndũ macio mothe rĩ me record-inĩ thirikari yothe ĩna mo ithuĩ twandĩkire maũndũ macio tũkĩmandĩka handũ written tukimwira atiriri mutongoria wa bururi maundu mandi magiro ni gwiko mangĩkwo ri bururi ni wathi na mbere koguo ni ndenda kwira andu aitũ uguo niguo ni hana na wira wakwa tha ici twathie tugifomu kiama kia DCP niguo tuhe andu aitũ mwihoko tumira andu aitũ mutikamake iyo no ithuĩ twari kuo na no ithuĩ aya ni tukumuhe mwihoko na njira njega muno na tukwenda bara mucwe ithuĩ tumite kũndũ kũnene muno kurikana mundu maria tukoranite na mutagi kuyu leke ithuĩ tuke tunyitirire kahora mundu twamuheire kura agĩuka enyihitie muno tha ici ni aronire atiriri ena bia no agure andu left right and center ngakwira atiri mucwe he hindi hinya wa bia ukoragwo nacio cikagũteithia gutikindu gia bata ta the power of love andu makwendete na ndũngĩ replace na bia ni wega muno tambo thikiririe miario ĩ haha tondu ndeciria andu a DCP na andu a opposition ringi mutiramenya uria muroiga ta thikiriria muthamaki akiheana horo wa Singapore. Nilikuwa Turkana juzi katika statistics ya Kenya 80% ya wananchi wa Turkana County they live below the poverty line. 70% of the people of Marsabit, 70% of the people of Samburu live below the poverty line. On average, 40% of the people of Kenya continue to live below a poverty line. Tumeendelea na ile mpango ya bottom up, tumeleta watu tumefikisha hapa. Sasa hiyo bottom up must give way to a new program ya kusukuma sasa Kenya isonge mbele. It is a continuation from bottom up, charging forward, transforming the nation and taking Kenya to economic freedom all the way to putting Kenya as a first world country. Na hii Kenya itabadilika my friends. Mimi nataka niwaeleze. Hii itabadilika. Tukiangalia hivi na macho yetu, hii Kenya itabadilika. Na nĩ ũndũ ũrĩkũ ngina nĩ waigua Kenya nĩ gũcenjia? Atire mucwe. Niĩ na nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai rĩ. O mũndũ nĩ arĩ ũtaramu wake mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Nĩguo. Ni ũtaramu wakwa nĩ kĩndũ gĩtagwo delivery na mibango na tabarĩra. Ũcio nĩguo ndathire cukuru gũthoma. Arĩa angĩ magĩthiĩ kũrĩha bithi mathome gũtuĩka veterinary, lawyer, arĩa angĩ architect. Ni ndarĩire bithi thome ũndũ ũtongoria na wathani. Ngwĩra atĩrĩrĩ. Yes. Mũcwe. Yes. Ndũngĩũka ũtwĩre mwaka wa kana Kenya itabadilika. Ũtwĩre kũ mĩaka ĩna. Ndũngĩũka ũtwĩre atĩrĩrĩ Kenya itabadilika. Ũtũhe statistics cia 70% below the poverty line. Ũngĩũka ũtwĩre atĩrĩrĩ ngĩoya wathani 2022 rĩ. Poverty line yarĩ no mĩaka ĩno ĩna give a report card. Nona niĩ ndarĩ MC ndarutaga report card yakwa every year personal. Ngathi ngauga atĩrĩrĩ twĩkĩte ona ngatũra ndĩmĩandĩkĩte wiki igĩrĩ ngameririci mĩaka ĩna kuga ũrĩa njikĩte na ngera andũ ũrĩa maoni. Rĩu tũtige ũhoro wa abracabra haha ya kũhũra andũ mĩcenga. Ndakwĩra atĩrĩrĩ uronire atiri president yake uriyo wa Singapore nita mundu waciarirwo afresh mundu urokire Kenya uguo arakora ni kinyi mutuire mwe third world ndenda kumutwara Singapore. You have been the president for 4 years. Give an annual scorecard. Hindira murerire andu mauge uria Ruto atithirie hana ri irari 70 to 75% disapproval. Nyingĩ ciratirutaga between 70 to 75 disapproval. Iyo ni the reality ya riri uria andu maraigua iwe tia utwira uria Kenya gucenjia uria andu marauga ni atiriri gacunjĩ ka 70 harĩ 100 na gacunjĩ ka 75 harĩ 100 iratiritaga hau matire na faith no gurauga. That is the fact of the matter. Na daikoro uguo agastino iko 80%, 80 to 85. By next year it will be 90 disapproval. Ndenda kuga atiriri no wana ungĩkorwo twĩre atiriri niĩ ngĩoya rĩ andũ aya maikaraga thĩinĩ wa poverty line rĩ marĩa thĩinĩ wa mĩaka yako ĩna rĩ na mbia iria muhete trillion nya times 4 na ndakomba ingĩ 4 trillion rĩ haha nĩ ũndũ mũkinyithĩtie ndũngĩũka warie ta hĩndĩ waciarwo tũtaire gũkũ ndĩrenda kũmwĩra atĩ andũ aitũ nĩ intention ĩrĩa ya gũteithia ndĩarĩ ho yakinyire handũ gwĩtuĩka rĩu nĩ kuoya nĩ kũrũma mbia anything public in Kenya he goko kararũma mbeca e-citizen he private company irarũma mbia cia mũingĩ nyamũ ĩgwĩtwo SHA 2.5% warĩha he mũndũ ũramunya mbeca icio wathiĩ nĩ nyamũ cia mĩaka ĩno yothe hena andũ na supply thimiti na cuma nĩ andũ amwe finally hena goko gatongoria gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩtherema hĩndĩ atongoria mũcwe mara compete na raia kuya wewe nĩwe baba no nĩ ũra tipto fridge ũtukũ ũthiĩ ũkaia mũgate na iria na you are the father of the children ũrathi kuya iria rĩa ciana handũ ũthi na kugwo the wethe indo ũrathi gũtipto kĩrĩa gĩkĩa raia nĩkĩo ũrenda kuya ngwĩra atĩrĩ ũmũthĩ unfortunately the problem we have mushwe in Kenya is a problem of capacity to govern. Andũ matongoretie nĩega mũno makiuga marĩ na mĩaka 30 ya siasa no matina experience at all ya ũtongoria na wathani. Kibaki ndangĩthia nengere youth mbeca free agĩthiĩ ũka gũkũ Kibaki would not have done such a thing.
Kibaki angioire mbeca icio acikie kuria gwitagwo small bengi turia twa macinani o kuria Moro uguo mo boda uria wina ka boda gake na ni asevite 50 athi amuongerere 50 agure boda ingi andike mwanake. That is what Kibaki would have done. Gutiri ndi Kibaki angirathi uki guku. Can you imagine? Twi mwaka wa kana no haria mo ni go structure youth fund, no haria mo ni go structure women enterprise fund, no haria mo ni go structure Uwezo, no haria mo ni go structure Hasra, ni akoma ni hanywa mai na 11 billion igotiri akumushwe riu uke ugetundare mo ni weka kaundu ta Kibaki kio ibesha muke wateithie mo ni ari nyama. That is what is happening now politically. Politicians look at the next elections. Mushwe statesmen look at the next generation. Kibaki looked beyond his life. Aroraga kaundu gegutindika Thika highway no igure kundu mucaina macamania State House nigo thike thondeko ati mucaina ni macamania ati tutinga tuthi haria twaji kurogota tiri haria China ni wonire nyamu ikianjia gwakwo yari kari Kibaki kiro ni tumite nawe akiuga cabara irathie kuthika mite Thika ni Raila Odinga wathire kura unchifara ya Thika highway Kibaki agameri atatu agithi na bara ginya na kuria Marua. We never saw drama, we saw work. The problem, the tragedy we have in Kenya today, Mushwe. Tragedy ya tunayo Kenya, atongoria aitu matina understanding ya capacity ya kugovern majire siasa. Arinturiri Professor Dunguri arendu aria majuire kindi maikieja de aria matajui manyina magirire. Niguo riu ndwike ni Superman. Legathi tu ni mugi muno ni ajuria ciuria rekeume leke kidi kioke muda kajuria kiuria. I want to be the big man. It cannot work. Nikio raia marauga 2027 next year Mushwe. Turenda team leader. We want a team. Andu ni moke maikarire andu agima. Mera ne wenyitirira constitution minister, wenyitirira ugedi, wenyitirira haria andu agima. Andu menda gucoka handu soba. Ikumatindaga drama. Kaka ihi. Na andu megutia kuia. Itago primitive accumulation of wealth. Ni wega muno. Ni tugucoka tuthie na mbere tondu kuri ona maundu mangi ingienda gukorwo ngigua kuma kuri we Mukenya arenda gukorwo akigua kuri we na ni ngatho cia mwanya riu ino ni handa tha igiri ona ni yahetukia hanini nake muhia wa Maina ni we uyu ni wega nguririkanie undu uria kuhanika thainya yatigaria ndagika 5 ni ati ni ngugwitira ciringi nuthu milioni muthenya wa ira niguo muthenya uria wa mwanya muno ndona ati mutumia ngamwitira na kahamukira nuthu milioni mwana wake ndangirathomire na riu ndagika ici arorete Mugoiri Girls kugira marwa mwana wake urai na 59 akorwa githi a national school. Ngai nake ni aguteithie. Oya thimu yaku ni *236*2# hi hata ukinya handu Ngai oke na njira ya mwanya. Good morning. Inoro mogene motare Inoro Roshine Roshine rwega ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa Tuginotana Inoro FM. Maya ni mohoro ma ithaa riri ria thaa igiri na njira nguhi twakwambiriria kuria Kiambu na aikari itura ria gia Thieko kuria gicigo-ini bunge kia Githunguri ni magomeirwo ni thina munene wa wagi wa mai. Moraika marahatikanira githima-ini kimwe magietha mai ma kunywa hamwe na mahuthiro mangi riu magikaira atongoria ao mamakwetha. Na toria Charles Gikuga wa Kariuki aratariria riu ni miaka iri kuma hindi ria aikari gia Thieko meriga kuona mai thiini wa miberethi yao. Aikari aya itura ria gia Thieko makoretwo makiherithika ni kwaga mai matheru ma kunywa, makiuga maumirwo mai ni kambuni ya mai ya Githunguri. Miberethi tu enayo no ndiri mai ina miaka iri kuma riria iriga mai. Riu ithuĩ turarigwo tukurwa nako ka ithuĩ tutai na thirikari iturugamagirie mai kuria kumaruta tugathie ithima-ini ikunene ona ingi inyunju guku nginya ona tungirwara ni gutaha mai matari matheru. Rũĩ rũrĩa rwĩ haha kwĩ rwĩ kunene turutaga Mukuyu ona ruo ta ũrĩa rwĩ rutheru, koguo mĩrimũ tugakorwo na mĩingĩ ni ũndũ wa kũnyua mai matari mega. To ni gathima na tuhetwo ni mwene mugunda ũyũ na ni atuheaga waningi na ni kahũaga kahũa tuthiaga Mukuyu ni kilomita ĩngĩ na nuthu na kũrĩa. Rĩu thĩinĩ wa twĩnaguo muno makiria tũrĩ arĩithi Githunguri cia ng'ombe ni irarema
ciakwa nĩ ndĩrendirie serious nĩ ndĩrendirie tondũ ndĩrarigirwo atĩrĩ nĩ tharai kana nĩ maĩ atĩ ndĩroka haha thaa ĩmwe ngakora raini ngoima haha thaa ithano ũnjĩre ngoima thaa ithano na mĩtũngi ĩrĩ na ndĩngĩigana. Marenda atongoria ao kũnyitanĩra na kũmenjera ndobori ĩrĩa ĩngĩhota kũmanyotora na gũtambia mĩberethi nginyagia kwao mĩciĩ nĩguo manyotoke. Nĩ twenjeirwo maĩ harĩa magĩũka makĩrutanio mĩberethi ndiũĩ kana nĩ thitima maremirwo nĩ gũtũrĩhĩra na nĩ twarĩhaga maĩ tũkĩrwo atĩ maĩ macio nĩ mathũku na tũtũrĩte tũmanyuĩte hakuhĩ mĩaka 20 na rĩu rĩ ningĩ rĩ tũracoka tũkĩtoborerwo maĩ mangĩ na gũkũ Gĩthũngũ marĩa mathiaga nginya kwa Maiko tũkĩrwo ningĩ atĩ nĩ mararema nĩ kũrĩha na nĩ tũrarĩha tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ twarĩha mbeca rĩ cithiaga kũ. Aikari aya manaheo mwĩhoko wa kũnyotorwo no rĩu mũng'aro wao ũgatũma mage ũkirĩrĩria kuona ndemu ĩrĩa ĩheaga matũra manene maĩ ta Kiambu na Nairobi ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩao no matigunĩkaga na maĩ macio. Kaĩ mathire ku matangĩũka marore mone thĩna ũrĩa twĩ naguo moke haha rũcinĩ haha makore ciana haha ciarĩte raini na nĩgetha ithiĩ na maĩ thukuru nĩ thukuru kwĩ matangi no gũtikĩrĩ maĩ gakoe gĩathiĩ kũrĩ kweri tũrĩ o Kenya na nĩ tũthuranaga handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Gĩathiĩko Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrĩgĩrĩirwo rĩu kũrekereria kĩgĩna kĩa basarĩ thutha ihoya rĩayo kũhetũkio nĩ mũthũrimi wa bajeti Margaret Nyakang'o. Gavana Kĩarie Badilisha araiga mbeca icio nĩ ikũhũra njeki aciari kana arutwo aingĩ arĩa magĩte mwĩhoko wa kũingĩra ngirĩndi ya 10. Nĩ ũhoro ũkĩte rĩrĩa aciari amwe maugĩte nĩ maraikara na ciana ciao mĩciĩ nĩ ũndũ wa moritũ ma kĩmbeca ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte kũhetũkĩra marũa marĩa mandĩkĩirwo mũthũrimi wa bajeti Margaret Nyakang'o kũrĩ tarĩki 15 mweri ũyũ kaunti ya Nyandarua nĩ gatagatĩ ga kaunti 16 iria cihetwo rũtha rwa kũheana mbeca icio cia basarĩ. Ĩno arĩyo kaunti ya kerĩ kuma Gĩkũyũ-inĩ kũheo rũtha rũu thutha wa kaunti ya Kĩrĩnyaga onayo kũheo rũtha. Nĩ mũramakĩte mũno nĩ ũndũ wa basarĩ kati ya kaunti 16 iria ihotete kũhũrana nginya ikaheo approval ya kũheana basarĩ gũkũ Mount Kenya no igĩrĩ Kĩrĩnyaga na Nyandarua. Augĩte mbeca icio nĩ cikũhũthĩka kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ o hamwe na thukuru cia kothi cia moko o hamwe na kwanjĩrĩria tabarĩra ya kũhe arutwo a thukuru cia natharĩ ũcũrũ. Nĩ ũndũ ũtanyĩtwo kũhũthĩria aciari mũrigo ũrĩa ũthiĩte na mbere kũmagũmĩra wa kũrĩha bithi kũrĩa namba nene ya arutwo arĩa matanyĩtwo kũingĩra thukuru cia senior secondary matigĩtwo mĩciĩ nĩ kwaga mbeca thengia ya thirikari kuongerera ihinda rĩao kũingĩra thukuru icio nginya mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Rĩtwa nĩ thukuru wa Gĩthuka itũra nĩ rĩa Mũrũngarũ nĩ ũndũ wa mami witũ kwaga hinya na sister tũkorwo tũkĩhũra ibarũa nake mũciĩ na nĩkĩo ũrona thaa ici agĩthiĩ cukuru tondũ system ĩno nĩ ĩritũhĩire aciari gĩa biũ ũkaendia onokorwo nĩ gacaũ tware mwana ũgakora ũrathiĩ ũgakora maũndũ nĩ maritũ na rĩu nĩ mwarĩ wa maitũ haha arangirĩka nake nĩ ngaigua ruo rũnene mũno. Nĩ ndĩriragĩri mũno gũthoma nĩngĩoya tu mũndũ wa wendi mwega tu oke andeithĩrĩrie kũingĩra cukuru na gũthoma. Our governor atusikilie huruma tuanze kwenda shule. Niĩ ndĩ na ũritũ mũnene tondũ ndirĩ ndĩrahota kũingĩria tondũ ndĩrendeka ngiribote nĩgetha kaingĩre. System ĩno nĩ nditũ mũno. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Rĩu tũthiĩ kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na manĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũgana igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rũronganirie ciringi birioni 251.52 thĩinĩ wa mweri mũhetũku wa Dithemba. Mbeca icio nĩcio nyingĩ KRA yonganĩtie thĩinĩ wa mweri ũmwe cigĩkĩra ciringi birioni 246.38 iria cionganirio mweri wa 6 mwaka mũhetũku. KRA yugĩte mahotete
gukinyanĩria ũngani ũyũ kuma na kũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ũrĩhi wa igoti nĩ ũrakinyanĩrio. Ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩha igoti kũhũthĩra macini cia e-TIMS na macini cia ene nyũmba cia gũkomborithia ERTS nĩ icũngĩrĩirie kwambatĩra kwa ũrĩhi wa igoti. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa reri bũrũri-inĩ nĩruo Kenya Railways rũtabanĩtie mageria ma gũcokeria kwa thabarĩ cia mũgithi kuma Plants gũthiĩ Kĩjabi nginya Longonot. Mĩhang'o ya ũkinyanĩria mũtambo-inĩ wa reri ũcio yarũgamire thutha wa gũthererio nĩ mbura ya mũiyũro mweri wena na wetano mwaka wa 2024. Gũthũka kwa reri nĩ kwarũgamirie mĩthire ya mũgithi wa gũkua mĩrigo ta magetha ma mĩgũnda, cuma na mĩrigo ĩngĩ ithũĩro-inĩ rĩa bũrũri, o hamwe na mabũrũri mangĩ ta Uganda, Sudan ya mũhuro, Rwanda ona DR Congo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Railways Philip Mainga ugĩte gũcokeria kwa thabarĩ cia mũgithi mwena ũcio nĩ ũhotani mũnene. Ngorono ya wonjoria. Engineer Francis Miano nĩarĩkĩtie kwamũrwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũramata wendia na ũrĩmi wa cai bũrũri-inĩ KTDA. Ũũ nĩ thutha wa ihinda rĩa ũtungata rĩa Wilson Mũthaũra gũkinya mũthia. Miano ũrĩa akoretwo arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũramata ũtungata wa mĩhang'o thĩinĩ wa KTDA nĩ mũmemba wa gĩkundi kĩa mainjinia bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 30, kũrĩa ũgĩ wake ũtanyĩtwo gũteithia KTDA gũtacũkia makinya ma ũthii wa na mbere. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Uri andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Rĩu njĩra njerũ ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku nĩ nginyu kũgerera Allianz rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre na Sanlam Allianz. Tũcerere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũgitĩre rũciũ rwaku. Atongoria nĩ nyituge nagwa mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu inie nguganie nĩ gũtema mũthũngũ thekaga chong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka endore ongi barengi uka Kenya twarua ithuothe. Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tukũ wĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na kara kamũira ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na nduoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo menyerera ukirwara mangundu kana ngwatie. Atongoria mwarigano ndeto icio tiga igũkĩria thome mutiga toiguitherie mũrĩmo ũrĩa tondũ nacio ciathũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba
warerirwo nawe waciara rero rihembire. Nĩ wega mũno atongoria nĩ andũ maranjĩra haha kabisa o nĩ bae mũndũ ũngĩ nake akanjĩra nĩ wega mũno o nĩ bae ona no ndĩrona andũ angĩ haha nĩ ndĩrona mwarimũ Njagoni arĩ kũrĩa mwena wa Kagira Kandara aranjĩra nĩ gĩa kũu harĩ mũndũ wĩtagwo Matharau nake akoragwo arĩ kũrĩa Gatũra nayo ĩrĩ kũrĩa Gatanga ĩrĩ Mũrang'a akanjĩra mũthuri ũcio nĩ araria. By the way, Dr. Bae, tarĩu nĩ tũrutaga thirikari mũno mahĩtia, nĩ tũrutaga rĩngĩ president mũno mahĩtia na nĩ twamũneire wĩra. We tarĩu tũngiuga nĩ twakũne kĩroko gĩkĩ kana nĩ tuge gũthogothanio ũguo kĩũndũ gĩũke Ngai auge nĩwe ũrathana rĩ, ũngĩanjia ha tondũ we nĩ wonete mathĩna ma bũrũri ũyũ, ũngĩkorwo no wĩke ũndũ Dr. Ruto atangĩka? No wega mũno nyambe ngĩthica Dr. Kamũgũra wa Lanet na kũgeithia mũno na mũndũ wetwo Finya etagwo Finya nĩ chairman wa bodaboda kũrĩa Waseges na magũthikĩrĩria. He mũndũ wĩtagwo Muigai rĩ nĩ coordinator mena Kahare nĩwe chairman wa kũndũ wĩtagwo Menengai Slopes. Nĩguo andũ acio nĩ andũ 6,000. Andũ acio matũire macira igoti-inĩ kuma 2013 nona kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai nĩ ndĩrakuona kũndũ igũrũ ũguo. Andũ acio mendeirio mũgũnda nĩ kambuni ĩtagwo Defo na mũgũnda ũcio nĩ wa grabĩtwo nĩ andũ hau 300 people magĩcikana makĩgrab mũgũnda wa eka 740 acres. Andũ acio matũire igoti-inĩ na ciro cio ndũrathikĩrĩrio. Tũgĩthiĩ ngĩmoria atĩrĩ ciro ũngĩaga gũthikĩrĩrio nĩkĩ? Tũkĩandĩkĩra CJ tũkĩmwĩra this is not possible. Finally andũ acio mahirwo date ya mweri 31 March na 1st of April. Nĩ andũ matũire matarĩ taito tondũ mũgũnda wathire ũkĩoerwo. Rĩu matũire ngucanio ya mũgũnda kĩtũ igoti rĩrĩa tũrathiĩ kũmera igoti rĩndikĩre taito ciothe iria cioirwo kĩũngu kũmĩo nĩ Nara Invite na maheo mũgũnda wao. 6,000 people mũcwe matũire kũrĩ ũguo na matirĩ kĩ andũ magatiganirio gũtirĩ drainage ĩtwo nĩ kũndũ harũrũka-inĩ. Maũndũ macio mothe, those are the issues people are going through. Twaĩ na wĩra andũ 10 manjĩra woi no geithie mũcio no mwĩre atĩrĩ maũndũ maitũ rĩ nĩ maũndũ ma bata mũno ndakwĩra ũguo. No ũrie kĩũria mũcio maũndũ ma kĩndũ gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa mathĩna marĩa me Kenya. Ũmũthĩ tũngĩoya thirikari ũguo andũ maikare thĩ tu wiki ng'ima mangĩsort 70% ya mathĩna marĩa me Kenya ũmũthĩ. Matirenda mbia matirenda indo ciothe matirenda 30% no mandatigira riri sheria ĩtũrehe mamwe mekwenda sheria. Wa mbere tuge atĩrĩrĩ ũhoro ũgima wa mwĩrĩ wa mbere. Yes, ũhoro ũgima wa mwĩrĩ rĩ caino nĩ ndũ yaumire kũ? Turenda kĩndũ gĩgũteithia andũ. NHIF tutikuwa nĩyo tũracokia no tũmĩ improve. Ĩkorwo na mathĩna marĩa mothe mena mũrĩ tũmĩ upgrade. NHIF yendaga only 700 million ku upgrade NHIF. Akiuga sha reke tũke na SHA 104 billion tondũ heka kambuni karabomo karĩage mbeca. Tuthi ũhoro wa housing mũthenya wa mbere tu kugatĩra andũ aitũ ũhoro wa housing level mũni athie agethe nyũmba gwake kũrĩa ikaraga. Twĩ hamwe mũni athie akethere nyũmba. Wĩra wa thirikari ti gwaka nyũmba. Empower the private sector. Nyũmba ciũke thĩ o mũndũ egũrĩre tondũ ũngĩrĩ aenda gũikara Westlands. Ũrĩa ũngĩrĩ aenda gũikara Mombatha. Ũrĩa ũngĩ Naikuru ũngĩrĩ ena mũgũnda gwake enda kũgũra broti yake. Reke mbia cikocie nyingĩ mũndũ ebange. Number 3 ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Can you imagine thirikari ciothe mũcwe in the world ibangagwo ithondekagwo gũcoti maũndũ matatũ ũndũ wĩgiĩ security, health and education. Look at Kenya today. Security issues othe nĩo maratũmĩrwo gwĩka politics. Makĩroga ciana citũ 160 ciithandũkũ-inĩ thaa ici. Number 2 wathi nĩ health nĩyo tũra discuss every day. Ĩndĩ igorogano rwanyu ha gĩũka ngĩthikagĩria ũrugano rwa andũ ũrĩa mathĩnĩka na SHA. Number 3 ũhoro wa gĩthomo. You can see the mess. Ciana na ndĩrenda kuga hangĩhĩtũkĩra mwana wothe ũrahĩtũkire gũthiĩ cukuru wa senior nĩ athia kampu kwa mũmbunge wake. Ũcio nĩguo wĩra wa national government. Akampu hau kwĩ mũmbunge tũgũka kuga me broad based gũkũ nĩ athia kampu hau arĩhĩrwo ciana icio cithiĩ na mbere ciothe cithome. That is what we should do. So this is a mess. Indo iria critical cia thirikari they are not working. Tuikare tũketũrania atĩrĩrĩ Girigasha kegũheana ka example kega mũno. Girigasha mũcweri president eranĩire atĩrĩrĩ Kirinyaga negũthia hingũrĩre mbembe cia yerũ cioke itarĩ na njuti na kuota ndũĩ wahingũrĩra rĩu nĩ igũka nyingĩ tũitire na igoti. Yes, nĩ ngũririkana ciokari nĩ ũndũ wa irio cia arĩmi arĩa igũthondeka dairy mill tondũ mbembe icio nyingĩ cia ciori nĩ itũmaga gũthondeka dairy mill. Cioka gũkũ ithondeke dairy mill nĩguo dairy mill nĩ irakosti 300 3,300 na 3,400 ikaikũrũke oro rimwe cioke ta kĩndũ 2,000 kana 1,500 tondũ mbembe kana kĩrĩa gĩũka gũtũmĩka gũthondeka dairy mill nĩ ciarehwo nginya ũmũthĩ. Akahingĩrĩria tondũ ndarenda kĩrima
andu aingi tu ni agikuyu ri ndarenda mathina mbere wega akamahingiriria tondu simple guikara thi kuga ABCD is going to happen tuhingurire arimia angurwe arimia nguku arimia ng'ombe othe kaundu simple tucoke tuo iria wathikite ati ni kuma ati 50 thaici my own mother ena iria ni 35 ni 30k fluctuation niki tondu hatire political goodwill ya guteithia niguo ki andu akirimari matiratonge haria twatigiirwo ni urio wari ku mbere ri onu oroereire kuhinyiria kirima na kahua na macani na andu maikari go pending bills 80% ni ciagikoyo nikita ciariho pending bills tutire tugige ndu wa mbere twaingira kuria tugire munene riha pending bills tu ni andu aitu akirega nginya umuthi nio marataho andu aitu oro wa youth ri keguri umuthi ari na ikuru akiuga thirikari ni rateithia youth ona guthima juu riu reke ngwire kaundu ndingi matoi youth acio ri watwikite marihia goroni rwa 200,000 niguo mundu ona kuri arathi wira ri akaheo ndu wa ndege mahuthiro ma ndege naki 200,000 roni rukaheo through youth fund riu ngikuhe uhoro kuma September last year anake 3,000 na iritu manyitete visa na guoko imwe ni expire etondo ta Dubai wake work permit ya meri ni expire manyitete matire mona ciringi one imwe kuma gwi thirikari yet president ni eguthi nauge ati ni turateithia youth 3,000 matire kundu mathiete umunere itire I have information tondu cio ni mahutuhuragira thimu in short ire murere roka undu no gatire on the ground 3,000 manyitete matathi kuma last year September there is no money that has been given no ni ora ni raithi guthi kugatiriri ni tukumuhe mbia cia tuhugu muthinacio na andu acio othe ni agents a UDA ni anake marogotwo kuga kimera atiriri ongo no aheo mbeca biraki thank you so much tondu mbeca iciri ni cianyu no mbia cianyu cirathiru kugo cigicokaga oya mbia but I can tell you on the terms of sustainability is not possible thikiriria mucwe ugocoka kauga atiriri political again turahe youth again 90,000 ngiri thatu o mweri that is 540 million per month ujire kuria mbeca cirauma ni mbia iria ciairwo cina makonia ira nona mbeca ciathimagwo na kilo nicio icio riu mbeca icio nicio ciroka cikaneanwo politically hoping ati ni go transfer into votes ligwire 540 million iri youth acio augire ne kuhe mbia ri times 6 months that is 3.2 billion icio ni mbia ige iria cingirwo irwo cikirio anake mekurie organically ndauga atiriri macio ni maundu mangikika within a week or two within 90 days mucwe tuthi turore what is the foreign policy Kenya irenda guikania tena maburi maya mangi uhoro we ogendi ugo ndagweta haha iganda president arugamite arondare akiuga that was 2023 akiuga mwako mugithira ndenda gwikira kiratu githondeketwo na ngothi ya mburi kuma Laikipia it is now the 4th year leke gwire na mutugurie niwe muno ucokera kaundu nginya moka kaigwa nikiona akauga atiriri nyinyi watu musiseme Kasongo must go one time iyo ni ramuinukia nikio aretigira netigirete muno narratives riu icio niguo ore enaguo na tie guturia ati agenda ati toeni agenda aida agenda itu ekete nayo we ne rute yake agenda ne rute scorecard rekite itu agenda ri tukunegira mwana inchi na tutigathi na kireta gote manifesto ya page 300 ta thesis ithu ni mundu mandira kuira haha tugukanwa haha tugikona uhoro wa irio ciarimi this is what you are going to do within 90 days lehe mbembe icio ciothe arimi mathi mathondeke irio ucio tukarikia iria riongerereke kahua macani maundu macio mothe macio ni kaundu ungikara thi wike within no time tugi atiri ni turihe andu aitu ma pending bills ni lack of political goodwill kuhinyeria andu aitu mathine haria twatigirwo ni mundu uri ungi niguo twanjiru kuhoya tuheagwo igana rimwe no ni nguga atiriri mbeca icio tu ni iguka andu marathi magibanga kundu guothe no ni mthenya umwe ugakia Moiko enda kumenya no arathi kuinukia that now we have a candidate we may not know who turathi gutonyia no aiko ni moi no marainukia mweri 10 uria tutwatwiragwo ate he mundu turathi kuinukia tukiragwo ni muchawi ni muganga no uyu atwiraga riu nake riu niwe gitebere-ini ni kuinuka rucini coke twibange tuthi na mbere na kuria andu magerete andu ingi matikarwo ne hinya uhoro ako give up to give up na andu matigetigire atigirwo ni kireiyo no thaa cigana wendo thiwikie kurai na citarwo hau wi form 34 kuma ututangathe. That is the end of the story. Ithu tutire Uganda na tutire Tanzania. Wega muno atongoria ni inyue ituge nie ndenda twarie na bae na ni wega ndingoro ngimuria na ni ngumuria ro riu andu aya kweri no makuhota kwibanga twamathikangiririo guo ni kuri undu kungiuka mahote gukibanga no nguririkanie ndina mbia ciaku na ici ni mbia ugukorwo kiamukira thaa 4 yatigaria ndagika 5
nĩ ciringi nuthu milioni. Na nĩ njũĩ Saturday nĩ waiguire mũthuri ũmwe arĩ kũrĩa mwena wa Kĩmunye akĩamũkĩra milioni 1. Ira nĩ ũraiguire nuthu milioni. Mũtumia Mama Fua onawe ndũkamake kũrĩ ũrĩ. Ũcio arĩ Kĩrĩnyaga, ira ararĩ Kĩambu, ndũkamake kũrĩ ũrĩ. Oya thimũ yaku nĩ *236*2#. Star, hana tarĩ thimũ yaku ũrahũrwo hihinye *236*2#. Hihinyaga kũhũra ĩra Ngai akũnengere ici nuthu milioni, na ici ahota gũkorwo nĩcio ikũgarũra mũtũrĩre waku na ũtũre ũririkanaga. Rĩu mũndũ gwĩtwo Dr. Bae nĩ twarĩ kuo hĩndĩ ya Mũtukufu Moi, na gũkĩanjia mũno hĩndĩ kwarĩ na ciama igĩrĩ, kĩmwe kĩnene mũno gĩetagwo Ford. Gũgĩũka Ford, o kĩhinda-inĩ kĩu gũgĩũka nyamũ yetagwo DP. O kĩhinda-inĩ kĩu ningĩ gũgĩũka Ford Asili na Ford Kenya. O kĩhinda-inĩ kĩu mũnyongoro gĩtharanwo ũguo ũgĩthiĩ na ngũkũ. Rĩu twarora haha hena mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka, tukarora Western na kuo nĩ kũrĩ andũ aingĩ. Politics is a game of numbers. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũretwo Natembeya, nĩ kũrĩ na mũtongoria ũngĩ wa hinya mũno niĩ ndonire arĩ wa mwanya mũno ũgwĩtwo Matiang'i. Ũyũ nĩwe waugire gĩthomo nĩ merit and choice, tiga ta ũrĩa thirikari ĩrathigithanirie. Central Martha Karũa tũtingĩmweheria harĩ Ndĩndĩ Nyoro. Nĩ kũrĩ mwena wa nagũkũ Tharaka Nithi, kĩrĩa kĩa ODM nĩ kĩratũka, hihi mwahota kũgĩo gacunjĩ. Ningĩ Rigathi wa Gachagua akĩrĩ ho na gũtuĩka ndikĩũka no akĩrũgame. Andũ aya no maiguithanie kana ũrona atĩa? Nĩ wega mũno, na ngĩũka hau ndagĩka ĩmwe ũnjĩtĩkĩre njuge maũndũ merĩ. Nĩ ũronire na nĩ mwagweta ũndũ ũcio, ũhoro wa anake arĩa marahũrirwo thimũ nyingĩ mũno magĩthaka pool. Yes. Nĩ ũgwetire kaũndũ kau. Mũno. Kaũndũ kau karanyonirie atĩ ndona video maita maigana ũna. Breakdown ya order na security systems na discipline ya thirikari, it does not ndirabagua Mũgĩkũyũ, Mũcumari, Mũluo, Mũmijikenda. Once the system collapses, rĩu ndaria as an expert ya leadership na governance iri collapse oro rĩmwe. Nĩ ũronire andũ acio no kiuge atĩrĩrĩ, kũu nĩ kuo DIJ umĩte, kũu nĩ kuo mũtongoria wa bũrũri umĩte, kũu nĩ kuo minister umĩte, anake icio nĩ megũbacĩrĩrwo ũrĩa marahandĩrwo. You can see when there is a breakdown of order and discipline, na bũrũri wajia gũ collapse, it collapses to everybody, nginya anake itũ akarijini. That's number 1. Number 2, na ihenya mũno mũndũ gwĩtwo Mũcwe ndĩrahĩtũkire Naikuru ũguo hau Kĩkope few minutes after the accident. Nĩ ndireba kora njĩrire iyo accident. You know, ndeuria atĩrĩrĩ, thaa ici twathi kuga rĩu ona ndona rĩu andũ a media makiuga arĩa me Kĩkope tũrahoya thirikari ĩgĩtenyerie bara. That was a trap. Ũrage barabara ĩrĩa Uhuru athondekete nĩguo andũ matuĩke desperate, andũ makue we ũgĩthia na ndege, right? Me, I am not going to appeal. Ndenda kuga kwasa tũcoke thutha no wakanjire bara. Mĩaka yothe na Mũcwe witũ andũ arĩa makuĩte bara ĩyo, don't blame the driver. Kũrũ bara ĩyo nĩ 6 lane, kuti mũndũ ũngĩkuĩte. I blame the person woire karatathi akĩdecide niĩ ta mũtongoria wa bũrũri nĩ ndakanja bara. Andũ makuĩtu we ũgĩthia na ndege. That is ũndũ ũmwe ni ũranjũkire ndauga Ngai nake ndakomaga. Ũngĩka mũndũ ũru ũheo power ya gũteithia andũ ũmĩke ũru, one day Ngai hena kaũndũ angĩka. No ririkana Mũcwe kũ hĩndĩ Ngai okire agĩteithia ciana cia Israeli kũrũa bara, agĩkĩra kĩrĩa gĩtagwo thunderstorms na mahiga maumĩte igũrũ, harĩa andũ akĩona andũ nĩ mekũhotwo. Ngai agĩũka na mahiga. Let me tell you what's going to happen. Ciana ici ciakua 160 thakame yao, andũ aya marakua barabara ĩno nĩ mũndũ wa decide atĩ no makanya mwĩno ngoroge nĩguo nyongere mbia ciakwa, no mwaka ngoroge nĩguo mĩaka 30 nyonyage tũbeca tũu tũreherwo tũrĩhage mĩaka 30. It's not fair, it's not godly, it is so sad. Ni mũndũ wothe wakuo gũkũ, I blame one person ũrĩa wakanjire bara ĩyo. Mothe nĩ drama tũraheo haha. Ndauma hau wa mũico ndari horo wa agency he mwanake ũragirwo Richard Lemond. Yes. Moro agĩthiĩ agĩkorwo akĩingira gwake akĩgũthwo mathanwa akĩũragwo. Arĩa mamũragire Mũcwe witũ marĩaga nyama magakoma kwao na ciana cio cikameta dadi. Richard ebere-inĩ 1 year. Nĩ hĩndĩ tũreka anniversary, okay? Rũciũ kwĩna memorial service kũrĩa St Peter's Catholic Church Elbagon na Father Marumbe, na Sunday kwao mũciĩ kũrĩa Siaya kũrĩa athikirwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩ kĩhoto kĩa Richard no tũrabuata tũtingĩtĩkĩra thakame cianjie gũitĩka, because it is very unfortunate. Maũndũ macio mũthenya tũgwĩka no ũrĩa kĩũria kĩega mũno.
Atiriri mundu gwitwo mucwe. Ndenda gugutarira uria bica uria gugikara. Haha na twathi na mbere. Andu acio wa gwetari. Make it wetagwo United Opposition. Twina ucio wa gweta ndindi acio magavana mothe maitu na kiyothe mathakaru acio othe. Turauga atiriri United Opposition iri o mundu na kiama giake ri ni ambe athi apopularize kiama giake mwako yothe. Leke andu maceranire. Muni athi ekire hinya kiama giake. Tucoke tuke metha iguru turania atiri wewe na ki. Okay? We hinya waku ri wiha. Ne tungihota gwika andu maikare metha iguru. Kuma DPK Western achira waru makwere na ono maroka raji topevu agi Northeastern kule guothe andu maikare metha-ini. It will be a Kibaki moment where everybody will be on the table. Ginya kuria Nyanza othe meguka hau na ni wakimenya turakiugire Sifuna Matega yukio ugu na guku wike maikare ku nundu oria mundi undu wa hau ugu maikare ku niguo kiama kia ODM gioke United Opposition. That is the plan. Tondu Kenya has to be one. Guti mundu nda gutigwo ja wa thirikari no iroka. Andu othe ni monete tiri we have one common threat. It's nothing personal, just business. Luri andu makiugia atiriri toka tuikara ha andu batie kumaka ati mucio ati he mundu aumire riu ndimuguri atiriri we mucio ungikorwo wina mundu urakugia o muthenya rucini iri no matumbe ni makora maguku compound uguo he tundu urona tutiri kuuri mundu ucio akwire ni athiiri na we ukumuthinjira ya fair kimurathi na wega riu andu mararira ati na andu matutiga na makandika list ha thiku ithatu iniki andu itu tutie kumakaga na tujie kuona ta ciana cia Israeli hindi Musa athia kirima ikara hanga nini andu makaja gukua ngoro magikaga mihanano mutongoria deputy leader witu augire December ati ni amba guthie tucomanie January okuhuruka hanini no ujugire ni guthukire kirima coka right ni tukona faith in ourselves ndungiuka mundu wa Ngai mucwe ni ufeki makase matani ma KCSE wena macira tamana ma migunda kundu uratenyirwo ni borithi wathoka muno wona ni ukunyitwo ukenjia abduct utumage ginya party leader witu rigathwa gacagwa arute statement ya kuga ni akumithia ku abductwo na piu niwe ucoke wau maturire rire turire kanda twetendera mature cia kigoco igiri right weri ucoke ukiugia atiriri tu ni nding'ania ri he tigiti direct wona andu angi mandikira interest ri muciwe tungiheana tigiti uguo hata mundu utaheanitwo ni raia andu acio magathi moyo mundu ucio toima na ni agacagurwo na kiama kingi discipline ya rusi mundu ungi agoka mucwe mundu ungi wa Kiambu mundu muthure agoka kagwa ni ndina kiama giakwa na gacagwa ndukaingire Kiambu kiama giakwa nini ni ngaheana tigiti wa governor wa senator wa ki twi hamwe nawe United no kiama giakwa nikio gikwa Kiambu mundu ucio ri acoke aje gucambia akiumaga ithio akigo kina turakena tondu mundu ucio ri aroka ena interest itari ya raia niwe personal andu mangikamenya tu nimekumenya very soon nimekumumenya kiama aenda akomba kwenderia rigathi akirega agithi guthondeka kiama giake ena urumu ingi muno akiwa kindigire Kiambu how riu inyu muraririo niki ithio akigo kina turakena governor wiho governor ni governor sitting aenda gutika senator sure riri ku ni guthi na beka ni gucoka na thutha mitugo ino turona na ukuri Edward no tugika ithio gikuyu-ini ugathie mbere wacoka rivathi no enda ukiendaga songa ndungiuka uge urenda kurora kiri urekaga agirio ri akaja gutafataba uguo agithiaga uguo yitwa amenyire tene ninyu muracereirwo so please andu itu tu relax mundu wothe turahoire Ngai mahoya ma kesha muria mundu ahoyaga kesha Ngai twehererie mundu wothe utari witu mahoya macio Ngai naracokia inyu murona thina turona wega ithui leke tutigo na andu riri mucwe andu aria committed to the cause ni ndiroria atiriri yes andu aria me haria bereri hagwetagwo ite ithatu kia president kia deputy na ringi hakagwetererwo hihi mundu ungitweka prime minister ene getha muguci andu reality ni twari uhoro wayo hagatwika uyu nake no atwike speaker yoguo ni urona ta kungiingira na muthako ucio mathabu macio maingirane kuringana na numbers na Kenya is about regional blocks leure namba cici kuingira atirire ke ugwire bona haya tuka tuga atiriri kirimari tunakura ici niguo ikambari ukena kura niguo tuthie Mathai tuthie Githii tuthie Baruya tuthie Luo Nyanza na nikio turenda ODM yoke on the table niguo tukinye coast tuthie Northeastern tukurena andu meguka mwena witu tioke tuthie Rift Valley kuna andu meguka whatever the percentage tuikara thiri gutiri kindu there is something for everyone mushwe andu maikomata na grid tuke turania atiriri president ri twarora ithabu riri riothe ri no ge strike wega haria hatonye right turore all the factors ciothe tucirore tumenye ni haria na nikio ndauga hau ngigweta ithuĩ tutigatenyerio ni mundu tuni presidential candidate na tutiraregana na tuti guthondeka andu a media tari bara itu na Kalonzo ati Kalonzo uga tuni muthaici those are opinions niguo ni miario we akauga uguo na ithuĩ tukona ti wega niki
angĩgũthwo ta mboco kuma rũcinĩ nginya hwainĩ na ndangĩkinya December, right? Ithuĩ tũgeka ũrĩa twekire the Kibaki movement, tweka the last minute, there is no hurry in Africa. Rĩu wewe ta Bae Dr. Bae, yes, ũngĩũrio thaa ici wega ũhinge maithorore no ũcio ũngĩkorwo arĩ harĩa gatagatĩ ũtarĩ na mbara kũhũrwo kuma na gũkũ Nyanza, atararumio kuma na gũkũ Gĩthii, tũtaramũrumia ithuĩ andũ a Kĩrĩma, ndararumio kuma Ikamba-inĩ, nĩ mũndũ ũngĩtĩkĩrĩka rĩ? Namba igĩrĩ nĩ mũndũ wĩna korugarĩ ga gĩũteti, ndũĩ kũrĩ mũndũ ũngĩaria na heho nginya mũkarigagwo kana ũrona tarũ harĩ andũ acio othe. Rĩu rĩ Mũcweri, Ngai nĩ mwega tũni ndathiĩte gũthoma ũhoro wa media. Rĩu we ũrathi mũtego-inĩ ũrĩa ũrenda kũnyingĩria. Rĩu we na andũ arĩa othe matinda magĩtwĩkĩra pressure gũkũ rĩ, gũtirĩ na ũtiganu. Rĩu ũrenda rĩu thaa ici rĩu njanjie gũtangatha, no reke ngwĩre Mũcwe, ndũreke wĩkĩra andũ magerio-inĩ rũcinĩ. Rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, Akenya rĩ nĩ moĩ andũ othe maragwetwo nĩguo twina presidential candidate witũ ithuĩ tagwo Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ tũreka NDC mwaka ũyũ kwanza, ona nĩkĩndũ yakwa nĩ mũratenyera mũno, tũthiĩ tũreka NDC ya DCP nĩguo twapice Rigathĩ wa Gachagua ta presidential candidate witũ. Kalonzo nĩ arekirwo, Martha Karua nĩ ekirwo presidential candidate nĩguo. Haya Natembeya na andũ arĩa me mwena ũrĩa na Eugene reke mebange matwĩre andũ othe moke metha-inĩ. Twoka metha-inĩ rĩ, na please ndenda ũnyite ũndũ ũmwe, tithĩ tũkuga no presidential candidate, hau ũnyite. Why we want time ithi na mbere Mũcweri, Akenya nĩo megũthiĩ magĩthuthuragia andũ nĩguo magĩthomaga Rigathĩ wa Gachagua hana atĩ nĩ striker mwega tondũ na gĩkacongore ũkĩenda rĩrĩ mũndũ ũramũtwara ihenya. Ruto ekwenda aria rũcinĩ agacokerio thaa 4, aria ranji tondũ no arie kĩũndũ na acokagĩra maũndũ macio ma maheni nginya ũkanjia kuona haya. Ni gũkĩra andũ mendĩgĩtie Singapore ikuo haya yũrauga atĩa we Mũcwe, gũkĩra andũ manjĩtie gwĩtĩkia atĩ he kĩndũ gĩtagwo Singapore, no angĩ matiramenyaga atĩrĩrĩ, angĩ mareciaga nĩ ndege magekĩrwo marĩ Singapore na gũkũ icagi-inĩ. Rĩu rĩ nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, no makakona mũndũ ta Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua demolish narratives na please reke njokere ũmũthĩ tũ nĩ January na nĩ mweri very important. Mũcwe ti gũtinde mũkira Rigathĩ wa Gachagua tige kwaria rĩu tafadhali mũrenda ĩke atĩa please, na tenda eke njokere rĩngĩ. Wĩra wa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nĩ kũdemolish narratives ciothe cia Ruto. Ahenania akauga haha nĩ maheni, aria kaũndũ kegenie na gũikia to point ko inject tũndũ tũrĩa we oĩ nĩ andũ mamũheaga ũhoro arĩa me thirikari-inĩ ũrĩa bũrũri ũhana. Reke akaragia akamũhe ũhoro andũ aitũ. Ũhoro wa gũtinda mũkiuga atĩ nĩ araria mũno, reke ndĩmwĩre thĩna wa Kenya nĩ ũmwe, andũ matimenyaga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Rigathĩ arauga atĩrĩrĩ, I want to work with the people. Reke andũ mamenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Inyuĩ mũrĩtigĩra nĩkĩ gĩtũmaga andũ aitũ Mũcwe every time no twanjie kũgũra guoya nĩ tũrathomwo nu mũtiuge mwĩna kura milioni 7 na ciha metha igũrũ. You must say that nĩguo mũkorwo strong. Nĩ ndamũthaitha andũ aitũ please mũtikũgere Gachagua nĩ aragia mũno. Mwendaga rĩu Gachagua arimage nyeki kana athĩnje mbũri kũrĩa wa Mũnyoro. Wĩra wake nĩ gũthondeka kĩama, athiĩ arũgamie candidate kũndũ guo, governor ciothe 47 maseneta mothe kila kĩndũ. Rĩu rĩ arũgamia rĩ reke twaragĩrĩria January no strong haha twathi Nairobi kwĩna Wiper kwĩna ODM. That is the way to go. Tigai kuga kũgũra heho kũndũ guothe oi mwene tũraria mũno gũtirĩ siasa nĩ kwaria. Ũrĩa wonaga Ruto akĩaria nĩ hithaga kĩndũ aragia maũndũ muthi ma maheni mũkanja kũgũra maheni. Rĩu ithuĩ rĩu twakwaria rĩ tũkũndemoricĩtie maheni mararĩrio. Please reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, reke twarie ũguo tũtigetigĩre tũtikagũre guoya. No maka to make sure whatever happens Mũcwe metha-inĩ DCP na Rigathĩ wa Gachagua is very powerful and strong. Na njoke njuge ũndũ ũmwe, ithuĩ tũtirahani ndihakwaria ũhoro wa kĩama kĩngĩ, ni ndihakwaria ũhoro wa DCP. Reke acio angĩ ũmete haha marie ciama ciao tũcemanie ground. Raia nĩo yũĩ kĩama kĩrĩa gathura na igathura atongoria na kĩama kĩrĩkũ. Tũthiĩ twĩkĩrwo heho Gachagua aria mũno rĩ aya angĩ nĩ matuĩka wiki. Rĩu rĩ then you are weak indeed. Aiko Gachagua kwari no atuĩka wiki weri ni andũ nĩ marikaranga mwaka ũyũ completely. Andũ nĩ mendie ciama ciao ũguo wake ithuĩ tũtiragira mũndũ ekĩra ibango akiuga nĩ aroka kũrũgama na kĩama. Andũ othe nĩ marũgame, then we see the strength. Nguga atĩa kagũra Mũcwe ugire ni numbers raici ahora reke nĩ tũgũcokereria tũingĩre hau ona gũgĩtuĩka rĩngĩ hihi kũrĩ ciaragĩrio nyũmba na ingĩthingira. Gũtirĩ mũndũ ũrauga rĩngĩ Gachagua nĩ aragia mũno, no kũrĩ ingĩ angĩarĩria nyũmba na ingĩarĩrie thingira. Hau nĩho ngwĩciria andũ makoretwo makiuga rĩngĩ hihi nĩ akĩrũmũre ũrĩa mũpinzani wake no aya marĩ mwena ũmwe rĩ nĩ agĩtige rĩngĩ nĩ taguo andũ mangĩkorwo makiona na andũ makiuga ũguo nĩ gũtũtiri hau rĩ no wega rĩ no ona hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Rigathĩ Gachagua araria icio rĩuga nĩ aragia atigagia 90%.
kau nĩ gatithi kanini kau ũraigua akiuga. Koguo waigua akiuga ũrĩa arauga rĩ, hena 80% atararia. Nĩ wega mũno twĩna mũhĩa wa Maina ambe atũmenyithie marĩa arathiĩ na mbere na gũtũharĩrĩria no tũgũthiĩ na mbere na niĩ no nyende ũnjĩre rĩu tũtigae na maya mangĩ. Yes. Economy ya Mũgĩkũyũ, ya Mũembu, ya Mũmĩrũ, ya mũndũ wa Mauti Kenya wega rĩ, hiĩ ngĩũka atĩa tondũ economy nĩtecokete thĩ, ũtonga wake na ndeci ũtonga wake ũrĩ ũrĩmi-inĩ ũrĩ maũndũ ma mĩthemba ĩyo nĩ arona rĩu nĩ kũgarie mũno. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ aciari aingĩ no marathiĩ na mbere gũtũngwo nĩ kĩagago nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũingĩria ciana ciao ngirĩndi ya 10. Aikari itũra rĩa Gĩathieko kũrĩa wodi-inĩ ya Ngewa Gĩthũngũri kũgũmĩrwo nĩ thĩna mũnene wa wagi wa maĩ na ene mĩgũnda na maburoti kũrĩa mwena wa Kajiado Kabine marĩ kũhotana cira-inĩ ũrĩa makoretwo makĩregana na nyongerera ya igoti rĩa tĩri. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 20 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, nĩ ndĩcihandĩte thaa ithatũ yatigaria ndagĩka 20. Rĩu njĩra njerũ ya kũgitĩra mbeca na ũtonga waku nĩ nginyu kũgerera Allianz rungu rwa kambuni ya Sanlam. Mbeca ciaku na rũciũ rwaku nĩ rũgitĩre na Sanlam Allianz. Tũcerere nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũgitĩre rũciũ rwaku. Nĩ wega ngũmenyithia ũhoro mwega mũno na wa mwanya wĩgiĩ Sanlam Allianz. Na harĩa kabere insurance ĩno ĩretagwo Sanlam ĩkaheana motungata ma mwanya mũno na andũ arĩa makoretwo marĩ thĩinĩ wa Sanlam nĩ monete motungata maya. No rĩu rĩ nĩ njariĩ makĩria, nĩ yaramĩtio makĩria, mabũrũri 27 makanyitana magoka ĩgetwo Sanlam Allianz. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrarĩ thĩinĩ wa Sanlam rĩu iretwo Sanlam Allianz na wathiĩ nginya rũhonge-inĩ rwaku nĩ ũkũheo ndeto makĩria. Ndeto ĩno njega mũno makĩria ĩno ĩtagwo Sanlam kana ĩno ĩgiĩ Sanlam Allianz. Ningĩ nĩ wega ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ Berry App. Berry App ĩrĩ thĩinĩ wa thimũ yaku na nĩwe ũhũthagĩra thimũ ya Android, hau nĩho kũmĩkora thĩinĩ wa Google Play Store. Wona waingĩra hau nĩ ũgũkorwo ũkĩ-download app ĩno ya Berry App, BERRY. Neno nĩwe gũkũheithia ngombo ĩngĩkinya ciringi 100,000. Rĩu nĩ ũgũkorwo ũgĩthũrimwo ũhoro wĩgiĩ M-Pesa na ũhoti waku wa kũrĩha, ũcoke wĩtio kĩbandĩ gĩaku. Waingĩra hau nĩ ũgũkorwo rĩu ũkĩheo ngombo nĩ Berry App. Berry App nĩ marakũmenyithia wa mbere nginya message ciaku matikoragwo magĩthoma. Berry App nĩ marakwĩra Berry more cash more life. Rĩu ndũgakorwo ũkiuga ndũrĩ na mbia tondũ Berry App ĩrĩ ho na ĩrĩ hau thĩinĩ wa Google Play Store, na waingĩra hau nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩona. Good morning, nĩ thaa ithatũ rĩu yatigaria ndagĩka 18. Ũguo nĩ kuga hatigara ithaa rĩmwe na ndagĩka 13 na niĩ ta mũcweta ũrĩa ndĩretanĩire ira ciringi 500 njetanĩre 500. Mũthenya wa ira mũtumia ndĩramwĩtĩra na ndĩrakena mũno. No imagine mama Fua ararĩ kwa mũndũ akĩhũra nguo hĩndĩ ĩyo ararĩ mwana wake wĩna 59 points arĩ mũciĩ, ona hatirarĩ na sign oro yothe atĩ no akorwo agĩthiĩ thukuru. Ũmũthĩ tũraria nawe arĩ matatũ-inĩ arorete Mũgoiri Girls. Nĩ ndĩraririe na principal wa Mũgoiri Girls Madam Susan, na mũndũ ũkũmuona ma nĩ amũhoere Ngai na amũcokerie ngatho. Thukuru ĩyo ĩrarĩ na 9.2, nĩ ĩrarĩ mbere ya mathukuru marĩa mothe ũiguaga mairĩtu thĩinĩ wa Central kana makuhĩ mothe. Ndĩreciria ona no Alliance ĩrarĩ igũrũ rĩayo harĩ thukuru ciothe cia Mount Kenya.
no Alliance Girls irari iguru riao ngiciria ndire hari ingi na ni undu wa gitumi kiu madam ucio ni aretikirire kuoya mwana uyu wina 59 athomere OLC Mugoiri Girls ni kuo nyina arathie kiu ni kiama iguru ria kingi no korwo mutumia ucio ndarageretie ndingiramwitire na mwana wake ndangirathomire nawe wahota gukorwo niwe wina munyaka by the way wahota kugeria na ciure na ukorwo na nduri guteithika ucio ni wega ngwire no ungikorwo muthenya ni waku wahota gukorwo ni ugutuhe rugano rungi oya thimo yaku ni *236*2# *236*2# nigetha wona woima hau riu maundu makorwo magiuka wega *236*2# riu reke twarie uma uri ho Dr. Bae bururi wa Kenya na tukiugaga nie kuringana ni nyonaga wi mathina maingi muno makiria county citu ni cianyihire muno we ni wonaga ta kungikorwo ringi hi na regional development fulani kana regional block fulani kana county nyihanyie ciuketa mugwanja kana inyanya nigetha maundu mahutha nie muonere wakwa twakiri kuona katiba eno yothe kuma 2010 yes. Tukimithomithia tukimihitukia rintroe tureikite miaka iyo yes that's about 15 years yes ni muonere wakwa ndenda twike uguo mushwei yes twarikia githurano ri horo wa mudavale tigana guo yo ne nyamu ya gwika distraction yes tuikare thi turanie maundu maigana ona wa mbere ri horo wa boundaries okay kuruta na ivashari yagire gukorwo na constitution ithatu it's very big nene muno over 200,000 voters turani horo wa one man one vote one shilling tuisoba riu githurano iki gathira tuisoba tuke turania tirire what is the way forward niguo andu tune mateseka no kurikana last time kundu kumwe makiheo o mundu 18,000 per person kurikana becire cirathi kwi county ri kundu ta Kiambu na Mount Kenya nyingine 3,000 na Kuru was only 3,000 Kiambu 3,300 yes becire cirathi kwi mundu turore form rio kahora twisoba na nikio amwe itu twenda gukorwo twi senate niguo tuhote kugitira ma county twi national to influence policy cia counties but also in the national government ici cituragia cia health na ki tuko twi hau uguo riu ri watu akinya ohoro cio wa regional development ri point yako yumeno no kure muthe ici gutenyerera kuraga counties at this time yes it is something we can think ahead however mushwe kuru county ni cikorwo ci centers of production instead of becoming centers of consumption there's nothing wrong with the counties agikorwo no iciarithanie thina ni cietagire na thani itokuhinga besha shani yo fitinoka riu ucio niguo thina na aikoro itigutika sustainable da kwiro uguo in another minute 10 years we must rethink about counties tondu ciagi gukoro cietu nyamu turatheruka indo turatheruka utonga cikaja ku compete nona nire kwira ireka wega gukiriri ingi no iko competition yao ni guka ku antu kuhinga tondu besha ni cia cererwo ri hau hena thina issue ya shareable revenue was supposed to be there for some time na inyu mukurie no that is what do you see a lot of wastages a lot of amodumasho mothe like jali horo regional block for example they shiri kuna regional block ya Mount Kenya 10 counties neguo kuma all the way na Ikuru guthi all the Kenya Meru na Tharaka Nithi yagiri gukorwo ikirora atiri niki tungika twi hamwe indo ta kweheria cess cia waru go transfer from one place to another no tuthondeke iganda citu cigana na tainya ogo ni avocado ri ciothe nithie Muranga kwa muhano avocado ciothe kahua ri niko tweka validation mucere we look at the major value chains tulo ya tuguciokiria oko ni mburi ire like pia ikona kiganda kia mburi kia ngothi cia mburi kwa muhano it is possible otoguona garia ngimagika githe utire regional block ya Lake region it is there coast ni mari yao ya the 7 counties it's about uri andu megwifanga no tutitrona kaundu cireka ikandu tungiwa kandu gaka ni karathonga in this direction tutigatuona thutha kirima ni kuri nyamo ya counties ya yokorwo igitongori ni ma governors it should be technical team ni professionals kuratiriri niki tungikai ta region ni undu akirutagwo economies of scale maybe avocado cia Muranga ni nini no cio ngioganirio ciothe gutikatiri kiganda twina kio na twatara avocado handu ha ciringi 10 erendio ciringi 20 eco value addition thaiciri ni makaburi marauma kuria magoka again magathi na mbe na kugura avocado mai computaga but if you can have a home grown wetu ni gika maundu macio mothe morimi we just pick niki twina kio kingi tugicokaniria ikoro na kindu gitagwo economic activity no ogo ni karati cia mauna roko cithiaga ciru cigathi Uganda na kuria kungi guothe he kaundu cingikwo cia babatirio thogora ira ndari Elbago ndakwirire Sunday andu majira guhoro wa waru ndecemania na ma transporters ku waru icio ciothe ri kiganda giko ki haria morori haria twa propose ga gikorwo ki haria Egerton ri ciko value addition ri ciguthi ci crisps
na nĩ kuma nginya nanja tũcina longer shelf life handũ ha gũtenyeragia manjĩraga kũrĩa ciumaga ngiri waru ĩkinya gũkũ nĩ ngiri 10 ikonia rĩu rĩmwe nĩkĩ because mũndũ nĩ wona waru ici nĩ gũthũka agaciendia hathara twenda kwaria ũhoro wa value addition ũrĩa tũgũteithia mũkulima because 80% right now economy ya Kenya nĩ ũhoro wa agriculture. Those are the kind of these trouga atirire mucwe hekwenda tu goodwill andũ mena kaũmenyo maũndũ maya mothe ndĩraria rĩ ministry ciothe rĩ cia ile twathiĩ tũkĩaria na ataramu na the public service civil service mucwe ya Kenya is the best in the world. Aya nĩo moyagwo magathi kwa advice ma president magĩthi cianja gũkũ kwarema othe makuire magĩtwĩra ũhoro wa mining tũngĩkora nĩ twatobora ũhoro wa mĩthako ũhoro wa trade ũhoro wa ICT simple things no rĩu rĩ twerirwo ICT hub ngiri 1 every ward rĩ we nonete onemo gĩcagia kĩanahu hanyu maũndũ maya mothe nĩ mũtrauga atiriri andũ aitũ mũtikamake lack of political goodwill is the biggest problem we have in this country. Ũguo hakotu na mũndũ mũkĩbaki oke twĩna wiri ya kuga atĩrĩ ndĩrenda gũtongithia bũrũri ũyũ harĩa hagĩrĩire hau nĩho tũrĩ thaa ici. Koguo ona mũngĩhoya atĩa mwĩrĩrwo maũndũ maingĩ niĩ ndamwĩra kĩhonia na ĩkorwo nyũmba gĩkorwo ĩthaka atĩa na harĩa thĩ ĩna mwatũka nyamũ no mwake ringe thĩ nĩguo ngũragia kũringana we rĩu nawe tũtakuga atĩ kũhana rĩ ta rĩu kaunti nĩ tuge ici 10 cia Mount Kenya rĩ ingĩtuĩka nĩ kaunti nĩ yatuĩka kaunti ĩmwe rĩ iria ingĩ ihanaine nacio ituĩke nĩ ĩngĩ ĩmwe rĩ ũguo rĩ tukona kaunti ta 5 kana 7 rĩ ona ikorwo cina kĩrĩa twĩtaga votes ũrĩa gũkoragwo cia America atĩ ta rĩu ta California nĩyo ĩna nyingĩ mũno ũgacoka ũgakora kaunti ĩngĩ kana state ĩngĩ ĩna nini rĩ ĩkũringana na population. Hau no hakorwo na thĩna kweli handũ ha tũkaunti tũnini. Niĩ nguonaga atĩrĩrĩ nĩ twĩke review njega niĩ nĩguo ingiuga for now rĩ tũtikae gũte andũ aitũ rĩ tũkorwo focus the next 1 year and a half twake gĩthurano rĩ conversation yaku nĩ njega mũno tũikarĩte tũrania ndakwĩra he maũndũ several twagĩũkũrania macio ndauga maki ma boundary ma the viability tago viability of the counties 47 ĩtondũ imwe rĩ cina constituency ici no surely atĩrĩu twathire tũkiuga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩ nyamũ ciothe ciarĩ district 1992 ituĩke county. What kind of formula is that? Ndwĩrĩ mwere andũ nĩ mecokagĩra makona ĩkĩ twekire nyamũ ina two constituencies okamita county. Can you imagine ma minister 10 ma CEO? It doesn't make sense at constituency 3 constituency 4 that's a joke. Hatiarĩ formula ya kudetermine viability ya counties. However nĩ ngiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ hekwenda atongoria arĩa megũka merevo ha headed ya gũcira maũndũ macio rĩ reke twabe tũrĩkie gĩthurano. Those are some of the issues we can decide, but in the meantime ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ĩtũngĩamba tũgerie counties cikorwo centers of production here inwanyita hakona magavana mena capacity ya gwĩciria tũmekuo. No in the meantime what we can do county ici 10 no ciĩke kaũndũ ciĩ hamwe magavana macollaborate mathondeke ũtonga wa kĩrĩma na mbia iria ciraneanwo thĩinĩ wa counties. That's what I'm thinking for now. Nwanyita kegwe example na Ikuru rĩ nĩ bangĩte atĩrĩrĩ tũgũthiĩ kwa mũhano haraka mũno tumenye iganda nĩ irĩkũ iria cikwata kuruta wĩra ũcio nĩguo iria cirendekana haraka ndiratema kĩndũ ta kahũa the only place Nakuru county kahũa kaumaga nĩ kũreta gũthubukia na Kabathi nĩguo na Bahati kau tugethe gakorwo direct export kwa mũhano we think about carrots na waru na kĩrĩa twĩ nakĩo tuongerere value tuhote tucokanĩrĩrie iganda tumenye ũguo tũngĩnyitanĩra for example tuge atĩrĩrĩ mbeca iria ciũkaga makaunti rĩ nĩkĩ tũngĩka thĩinĩ wa Mount Kenya tucokanĩrĩrie ciothe no thaa ici nĩkĩ mũcio ũrona governor aingĩ matirĩ na capacity matirĩ na kuru. It is so sad na njoke njuge mũcio ũthikĩrĩrie mwaka ũyũ mũhunjia o mũndũ othe nĩ athire kanitha yao arerwo this is the year of divine fulfillment tani nĩguo nderio kũrĩa ndathire ũrĩa ũngĩ akĩrwo nĩ mwaka wa kwĩnyitĩra ũrĩa ũngĩ nĩ mwaka wa Ngai gũcokeria irio ciothe worire ndenda kwĩra politically ũyũ nĩ mwaka wa gwetha atongoria na mũcio let me reason twĩ haha nawe ma September reke ngwĩre twagũthikanĩria haha wega twethe atongoria mena capacity ya gũtongorania kuma MCA tugacoka haha ningĩ andũ makĩgũragwo milioni 2 makĩgũragwo 500. So please mũcwe ũgĩthia na mbere na kũmemerekia warĩkia kwaria ũkaririkania andũ nĩ mwaka wa gwetha atongoria thiĩ wĩcirie wega tondũ tũkũrĩra ũrĩa tũgwathire 2022 andũ magĩũkana wave nĩguo itĩ ciane na gũtamba buru we ũcinyita governor we no ũhote senator we nyita gĩkĩ nyita mũmbunge ciagayagĩrwo handũ hatirĩ na capacity ya rĩrĩ mũndũ cianagĩrwo gĩteno tũgũcoka tũke rĩu hau kwanja rĩu nĩ hĩndĩ woka harĩa ho mũndũ ũyũ twagĩrĩirwo nĩ gũthura arĩ mũmbunge rĩ arĩ governor rĩ mũndũ ũyũ twagĩrĩirwo nĩ gũthura arĩ anybody else politically rĩ ndagakorwo arĩ kagege ta ekatĩrĩ ta define n'ũyũ mũndũ ũyũ nĩ rĩrĩ reke ndumĩre kiugo gĩa gĩthũngũ njoke ndaũre capacity to lead ndinaigua gĩthomo
ndauga akona uhoti wa kurugamirira ward iyo county iyo ta senator ta women rep akona uhoti capacity ni kiheo Ngai aheanaga uteti ni capacity ni tahunjia he kiheo Ngai aheanaga gyo tongoria ndungikorwo wi muna biashara ucoke ukarugame ni twathira we ona wi bunge ureciria thimiti uri import kuma Egypt right no makona ngoro ya riri ya tha cia ruriri tha iho uteti capacity ya guteithia number 2 turauga atiri tariri no maka uko mucwe wina capacity ya kurugama na ruriri ni gucokera rugama na ruriri tundu thino twahiri ko 22 after kuhigishwo na kiama guthi tutai na kiama andu aria matigirwo ho aingi ao ni maremiro kurugama na ruriri makireka andu aria atongoria itu twaneanite gwi thirikari mainga tumeroreire amwe makiheo mbia makiaria ruriri so we must be very careful nikijoke ndimwire mutetiri ndugikorwe muteti na gutiri ndwaragia ndurugaga mbu ndukenaga nduriraga nduthio uhiki like ndukirire babunge bacio kudukota kwaria muteti heago muteti mubunge na kigiothe ri ni muteti ni guteta no maka uko wina idea ya gubanga mibango yaku uri ogwika you see na hau turahero wa tugege mundu tena capacity ya guthii heka unduri mugutigwo na mundu hau we ni warithia akerwo thiu kahe nyama haithu tucirage maundu maigana ona tundashikanisha. Secondly, mundu wina bata wa kurugama na ruriri ogo ni thaici turugamira na ruriri niguo tuhote guthii on the table tu negotiate na andu aria angi mundu wina capacity Ngai ndai kuima inde ciothe mucwe yes angi mauga matina mbia ibendere na raia guti horo wa mbia thaici andu marauga no turathura mundu ucio muguthi mwathura mundu ucio mucweri mwamenya ni unwe mwenda MC na senator na women rep muthi munengere kiama nwe kikanengera tigiti. Let me be very clear there please juria tu ni jui this time it has to be different uriti ciana na gotamba buru hindi ya UDA itikone aruguo leke andu mathi ma identify MCA wao makwe nake to the end mathi mere mwici mwali gate wagacego ni no jari on behalf of the party to ni ngumete ni mwandiki wa mibango muthi mwire gacago unwe turonie mwanake otoda unegere tigiti wa DCP unwe turonie unegere senate uyu unwe turonie it has to come from the people titwa ite ciaraga gokuma Nairobi cigayagwo ati mundu ora athiko kiuga ni ndanomeretwo giti fulani ugu niguo turauga please you must make sure issue ya leadership na ikindi mwira Kenya moikara December mutare muna identify no mutongoria wanyu most likely you will end up with the wrong candidate turugutire mugiuga miaka 5 ri mwaka wa githurano wakinya na mutiu no murathura mukona kiura kinene mugako mukinyitite ugo githurano githira canja magioka hau mieri 3 uyu uguo we kiundu gigoka uguo we I'm telling you must decide ali thaici no governor next na kigiothe mundu macio muthiro makamekwa kiguhe example thaici irari twaicira igoti na ikuru turu governor arenda kuoya bia 2.1 billion aneane NYS turamuria kumari Ngai ndugithome nginya gaceria kanini it's not possible turathi igoti-ini turarugamia igoti irari matinarehe responses iwe ritwo ithio rehe ukiuge wetatire matinarehe responses mandi tugacoka igoti-ini ndiro ekue ugu niguo tureka turiri ma tuhe twakuruga mando itu bũrũri ni guthira ni wariri horo wa jindu ciari aikohe kindu kirateithia bũrũri wa Kenya umuthi na Ngai arathime igoti ruhonge rwa cirithania nio mateithia bũrũri thia no ni horo wa affordable housing iyo ni guthirira thira koto pirwira iyo ni guthirira thira ni kunywa mai ranywa mai mundu athia gibange na kuria rikaraga haya twauma hau that's the twakorwo karau ni undu wa War Memorial Hospital yahingirwo ni governor 3 years ago we agithie murimo guthondekwo na kuhero ciana murimo agitiga andu ana ikuru magikua maidagie buroti guka Nairobi tugutiri thibitari na ikuru thaici medihiro ni yahingirwo nukumiona haria yari ni yahingirwo tondu wa iundu yenda kugurwo ni andu uguo War Memorial ire yari yari ni ire kihingwo marenda kuoya mugunda wa 25 acres make thibitari private tugithi goti-ini miaka 3 tugathi cira ya final judgment karau haria on that day raia yarega nyumba ciakwo Afraha Stadium ri affordable iciri thirikari ya guthukire Naivasha mugunda waheanitwo ni muthungu wa stadium maranja gwaka andu a Naivasha marauga tutigwitikira marathi igoti-ini igoti rirarugamia maraheirwo 1 more month ira matinacoke maratathi mwa gucokia tuhingithie muradi uyu kihoto no kuririkana andu 20 marikaraga mai-ini uguo ta nyamu ile ciithambagira tugithi tukiuga atirire mutigerekereria andu ni ndathi kuu ri ngiuga nyamu ino ni national disaster ndithia akihurwo thimu kuma handu njui akiromba eri na athi ku insight andu ngiuga hatire bata wa bara twina igoti tugithi igoti-ini tugacoka kuo on Thursday twire igoti-ini dikira this national disaster turuga atia kwina andu matena capacity manyitanite guthumbura andu na ni magavana mase aria magi uko magiteithia raia turuga atirire mucwe witu please make a decision uria murenda muteithia others ni muguthira igoti Ngai ariteithie rina bena kunyitira a Kenya tondu that is the only hope we have mundu macio mothe tugutindikana namo na Ngai ne gututeithia please
let us keep hope alive. Andu aitu moiko ndeka maandamano ndoyaga mahiga arakaraga rimwe riega agakira agete muthenya wa githurano ndakimwira atiriri gutiri hindi ungiuka uge atiriri ndungithie tondu ni ndari presidential campaign ri mucio ri gutiri kura twagurire ni raia kuma rucini magitiririka moibuti Kenya ri kura milioni 3 cia kindu turuga atiriri gutiri hinya wa mbeca ungikira hinya wa Ngai na hinya wa raia andu tumutukamake ithuĩ amwe nikio twĩ haha mucio ningi decide gukwa ni ngari igiri kapiti ya ready cai wa thainya thabari cia nja niguo ngiragwo yesa ni andu adatongorahia no ngiuga atiriri ndigiri na mbena kunywa uki hindi andu aria matumire ngoro giteine kiu mararira hindi andu ni twaikio nja kirima ni twamenoma ni twanja kuninwo yani nginya gukwaga thoni nginya deputy president katiba yaugite ni deputy na ndeheragio we ndweheririo ni Uhuru mama Uhuru had a right ukweheria 2015 ni maikanĩtie igũrũ andũ aya no kũrikana ma minister magĩbutwo no kũmaririkana ni maikanĩtie igũrũ no Uhuru akimenya mama ingĩhuti ũyũ ona 2017 ndikona gĩtĩ reke ngirĩrĩrie ngoya hatua ndekatia ndacoka ũguo mũndũ mũgĩkaga ũyũ ni kũihũria ati tondu ena MP mothe Mount Kenya mũndũ no mwakainuke nawe ri ũguo weka ri ĩno nĩ ĩtagwo the law of Moses an eye for an eye weka uru ugekwo uru na Ngai na Jesu gatugwe mwathani ni wega ni twarikia na ni ngatho cia mwanya tondu ni mathaa maitu mathira Dr. Bae na ni ngatho cia mwanya ni gwitikira guka na ni ndakuhe mweke wa kwaria na Mukenya na njira njega. Good morning, riu ni thaa 3 uyu nake ni muhia wa Maina ambe atuthomere mohoro kuringana uria makinyeire metha itu ya mohoro riu ri igithi kwihanda thaa 4 yatigaria ndagika 5 kuma riu ndagika 55 kuma riu wahota gucokia ngatho to mutumia uria turaririe nake ira riu oya thimo yaku mweke niguo watigara ndagika ici iroka ndagika 55 na Ngai akurathimire nuthu milioni ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Good morning. Inoro mogene montare mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine. Aciari aingĩ no marathiĩ na mbere kwagaga na nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũingĩria ciana ciao ngirĩndi ya 10. Aikaria gĩa Thieko kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri Kiambu kũgũmĩrwo nĩ thĩna mũnene wa wagi wa maĩ na ene mĩgũnda kũrĩa mwena wa Kajiado kũhotana cira ũrĩa makoretwo makĩregana na nyongerera ya igoti rĩa tĩri. School fees term 1 anafaa kuwa na 25 something, alafu uniform na kila kitu anafaa waende na 29700. Arimu ni marateka advantage nene muno hena amwe nginya marakaya makiugaga guku twamacenjia cukuru turathi tugetio mbia ingĩ igũrũ makĩria mbia icio irauma kumania rĩu Januari ĩno cukuru ciothe cia day cia mathira itirĩhagwo ona ciringi gĩthomo kĩrĩkoragwo free of charge. Dereba aigua gũkoma nĩ kaba angĩiga rori yake handũ kando handũ wa gũka kũraga andũ aingĩ rĩu rĩikarie gĩkobe mari tũramakio nĩ ikuũ cia andũ moke haruci-inĩ haha makore ciana haha tiarĩte raini na nĩgetha ithiĩ na maĩ thukuru na thukuru kwĩ matangi no gũtikĩrĩ maĩ gakoe gĩathiĩ kũrĩ kweri tũrĩ o Kenya na nĩ tũthuranaga. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Rũhonge rwa kũramata ũkui bũrũri-inĩ NTSA nĩ rũkanjĩte marũa ma kambuni nya cia ũkui wa mũingĩ nĩ ũndũ wa matereba acio kwaga kĩharĩro marĩ barabara-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro NTSA ĩroiga no ĩgũthiĩ na mbere gũkũra maitho na gũtacũkĩria makinya kambuni makĩria iria matereba acio megũthiĩ na mbere kuna mawatho ma barabara. Nĩ ikinya rĩgucĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ a Kenya, aingĩ magĩtũgĩria ikinya rĩu na kuga nĩ rĩgũtũma arĩa angĩ marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkua athii gũkorwo marĩ na ũmenyereri ũrĩa wagĩrĩire. Na kũringana na ndari cia rũhonge rũu ironania andũ makĩria ma 5,000 nĩ makuĩrĩire mĩtino-inĩ ngũrani ya barabara ĩrĩa yahanĩkire mwaka mũthiru. Aikari kũrĩa mwena wa Moro makĩenda nao maabitha a borithi a trafiki oro hamwe na arĩa angĩ makoretwo makĩũngania mahaki barabara-inĩ nao moerwo makinya ma kĩwatho. Joeli Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ. Rũhonge rwa kũrora ũigĩrĩrĩki barabara
barabara-inĩ NTSA rũhiũkĩtie rũcamio rwao kũrĩ kambuni cia Mona Comfort Sacco, Greenline Company na Ekana Route 134 Sacco Limited hamwe na kambuni ya Uwezo Coast Sacco. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa maũndũ megiĩ ũgitĩri barabara-inĩ rũhonge-inĩ rũu Andrew Kiplagat, mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kumana na matereba aingĩ gũkorwo mathogete mũtambo wa gũthima thimindi ya ngari ũrĩa wĩkaine ta Speed Governor. We recommit each stakeholder to do their responsibilities. When we see vehicles going beyond 80, then it's an indicator that the limiter is not functioning as expected. Gũkanjwo kwa marũa ma kambuni icio nĩ kũgucĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ. Aya arĩ amwe a aikari a wodi ya Nyota gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo. Nĩ ikinya rĩega mũno makĩria tondũ wa mbere ngari ikoragwo ikuĩte mĩoyo ya andũ, na rĩrĩa mũtino waumĩra nĩ ũtigaga famĩlĩ nyingĩ na mathĩna maingĩ mũno makĩria. Na twanona mĩtino mĩingĩ kĩhanĩka, no ikinya rĩu rĩoetwo nĩ NTSA nĩ rĩega, no rĩngĩkorwo rĩ rĩega mũno korwo maabitha aitũ wa traffic korwo no magĩe na wĩigĩrĩrĩki. Matarĩirie mĩtino mĩingĩ nĩ ĩcangĩirwo nĩ wagi wa kĩharĩro kũrĩ matereba, gũkũ na athii magĩthingatwo kwaragia rĩrĩa mona ngari igĩtwarwo na thibindi ya igũrũ kana igĩtwarithio gũtarĩ na kĩharĩro. Mahĩtia manene mũno, ona mũtereba ũcio nĩ abatiĩ nĩ kwĩyoya we onake ena muoyo, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtwara andũ na njĩra yagĩrĩire kana gũthiĩ kũhetũkaga ngari ofio na nĩ okĩrĩire wĩra wega makanina mĩoyo ya andũ. Ikinya rĩu no rĩtũme kũgĩe na change ya mĩtugo barabara-inĩ, to kambuni ingĩ no ciende kũgeria gũbacĩrĩra matereba mao na kũmera ũrĩa mabatiĩ gwĩka barabara-inĩ. Nĩ tũkwanjia kwaria na twanaria, no rĩu tondũ wa kĩndũ kĩrĩa kĩneanagwo barabara-inĩ ta ihaki hatirĩ mogarũrũku tũrĩ tuona. Onao maabitha a trafiki nĩ morotetwo na njĩra nene kumana na kũgonderera wĩra-inĩ wao, rĩu onao makĩũrio kũigĩrĩrĩka kuona marĩ na ũhoti wa gũtigĩrĩra mĩoyo makĩria ndĩnora kumana na mĩtino ya barabara. Na mũthigari no wĩra wake ndabatiĩ gwĩtĩkĩra overloading kana overspeeding. Rĩu rĩrĩa mĩtino yaumĩra bara-rĩ, niĩ mwena-inĩ wakwa nguga thigari nĩ ikoragwo contribute tondũ itikoragwo play part ya cio ũrĩa hagĩrĩire. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Aciari aingĩ no marathiĩ na mbere gũtũngwo nĩ kĩagago gĩa kwaga ũhoti wa kĩmbeca cia kũingĩria ciana ciao grade ya 10 mathukuru-inĩ ma secondary kũrĩ ciana nyingĩ iria ciarĩkirie gĩthomo kĩa grade ya 9 mwaka mũthiru, na arĩa maraikara na ciana mĩciĩ-inĩ gũkũ Nairobi maraiga thĩna wa kwaga marĩhi ma bithi nĩguo mũhĩnga mũnene. Rĩrĩ mathukuru mamwe marenda aciari marĩhe mbeca cia tamu ng'ima na marakaĩra thirikari rĩu mũrĩke arũgamĩrĩria mathukuru arĩa ningĩ marĩ na marĩhi mahithanie makoretwo magĩtia hamwe na kũmathingĩrĩria magũre uniformu matuka-inĩ mana hamwe na indo ingĩ cia mabataro mangĩ ma gĩthomo. Wainaina wa Kamũkwa nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Na ici nĩ irorĩra mũno, ndingĩenda igĩrĩre ũkora, ndingĩenda anjie kuoya indo cia andũ, ndĩrenda athiĩ athome. Nĩmo makaya ma aciari arĩa gũkinyagia rĩu matirĩ marahota gũtwara ciana ciao grade-inĩ ya 10 mathukuru-inĩ matiganĩte ma senior secondary kiumia kĩmwe tu thutha wa mĩhang'o ĩyo kwanjia guothe bũrũri-inĩ, aingĩ ao makĩgweta marĩhi ma igũrũ ma bithi hamwe na mabata mangĩ ma thukuru. Mtoto wangu bado amepita na ameitwa mbali Moi Suba Migori, sijaweza kufika huko sababu ya fedha, juu sina hata fare ya kunipeleka huko niende niangalie, hata kuomba nafasi sijaweza kufika. For example, kama nilichasa elimu scholarship but sijaona wakinipikia, juu tulikuwa nimeambiwa tungoje tutatafutwa. Tuanaitishwa ni mingi, school fees term 1 anafaa kuwa na 25 something, alafu uniform na kila kitu anafaa kuende na 29700. Amwe magwetete ati ona thengia wa gũkorwo marĩ na kĩgĩna kĩnini gĩa kũrũgamĩrĩra ciana ciao kũingĩra mathukuru-inĩ maya, mamwe mao nĩ maregete kũmamũkĩra makiuga marenda marĩhi mothe. Hena aciari amwe nginya mena ũhoti biũ no makinya cukuru ũraigua makĩrwo mbeca iria menacio cia cukuru cigakorwo ci nyingĩ cia uniform gũkĩra cia kũrĩha. Nĩmetĩkĩria andũ na magũre uniform gũkũ, arĩa mena ũhoti nĩmatige kũigĩrĩra maũndũ cukuru. Arimũ nĩ maratĩka advantage nene mũno, hena amwe nginya marakaya makiugaga gũkũ twamacenjia cukuru tũrathiĩ tũgetio mbia ingĩ igũrũ makĩria, mbia icio irauma kwa.
nĩ kumana na mĩhĩnga ta ĩno ĩrĩa tindĩkĩrĩirie amwe ao kwambĩka mĩhang'o ya gwetha mathukuru ma raithi ona thengia wa mamwe mamo kwaga gũkorwo na ũritũ wa pathway iria mwana athurĩte. Nilikuwa nimembadilishia Moi Girls nikambadilishia akaenda aende Musagitao, lakini sababu ya ile uwezo ukienda pale unaitishwa 20,000 kwanza uwekelee 20,000 na sababu hatukuwa na hiyo uwezo hatuku process more than that, so bado tuko stranded, bado tu kwa nyumba, mtoto wako tu pale anajihurumia na kuuliza ataenda shule siku gani. Na leo moretie ministry ya githomo kuingirira na gutigirira ati ciana ici nicingira mathukuru-ini matiganite hatari mihinga yothe. Yena mathina tondu ndarenda nginya kuma nja wa mutuma ndarenda guthie nduka, na mtoto anapoona wengine wanaenda shule kila mara analia, hata hataki kutoka nje, anakuwa stressed up kabisa. Andu-ini hamwe cio wotuginotana Inoro FM kumadaguretia Muhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo rĩu tũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa nakuo thirikari ya kaunti ĩrĩgĩrĩirwo kũrekereria kĩgĩna kĩa basarĩ thutha wa ihoya rĩayo kũhetũkio nĩ mũthũrimi wa bajeti Margaret Nyakang'o. Gavana Kĩariĩ Badilisha aroiga mbeca icio nĩ ikũhũra njeki arutwo aingĩ arĩa maragĩte mwĩhoko wa gũkorwo makĩingĩra ngirĩndi ya 10. Ũhoro ũyũ ũroka rĩrĩa aciari amwe maugĩte maraikara na ciana mĩciĩ nĩ ũndũ wa moritũ ma mbeca cia bithi. Maranĩirie na Simon Ingure nake agatũharĩrĩria ũhoro ũyũ. Gavana wa Nyandarua Kĩariĩ Badilisha augĩte kũhetũkĩra marũa marĩa mandĩkĩirwo mũthũrimi wa bajeti Margaret Nyakang'o kũrĩ tarĩki 15 mweri ũyũ, kaunti ya Nyandarua nĩ gatagatĩ ga kaunti 16 iria cihetwo rũtha rwa kũheana mbeca icio cia basarĩ. Ĩno arĩyo kaunti ya kerĩ kuma Gĩkũyũ-inĩ kũheo rũtha rũu thutha wa kaunti ya Kĩrĩnyaga onayo kũheo rũtha. Nĩ mũramakĩte mũno nĩ ũndũ wa basarĩ. Kati ya kaunti 16 iria ihotete kũhũrana nginya ikaheo approval ya kũheana basarĩ gũkũ Mount Kenya no igĩrĩ, Kĩrĩnyaga na Nyandarua. Augĩte mbeca icio nĩ cikũhũthĩka kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ o hamwe na thukuru cia kothi cia moko o hamwe na kwanjĩrĩria tabarĩra ya kũhe arutwo a thukuru cia natharĩ ũcũrũ. Nĩ ũndũ ũtanyĩtwo kũhũthĩria aciari mũrigo ũrĩa ũthiĩte na mbere kũmagũmĩra wa kũrĩha bithi, kũrĩa namba nene ya arutwo arĩa matanyĩtwo kũingĩra thukuru cia senior secondary matigĩtwo mĩciĩ nĩ kwaga mbeca thengia thirikari kuongerera ihinda rĩao kũingĩra thukuru icio nginya mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Rĩtwa nĩ thukuru wa Gĩthuka itũra nĩ rĩa Mũrũngarũ, nĩ ũndũ wa mami witũ kwaga hinya na sister tũkorwo tũkĩhũra ibarũa nake mũciĩ, na nĩkĩo ũrona thaa ici agĩthiĩ cukuru tondũ system ĩno nĩ ĩritũhĩire aciari gĩa biũ. Ũkaendia onokorwo nĩ gacaũ tware mwana ũgakora ũrathiĩ ũgakora maũndũ nĩ maritũ, na rĩu nĩ mwarĩ wa maitũ haha arangĩrĩka nake nĩ ngaigua ruo rũnene mũno. Nĩ ndĩriragĩria mũno gũthoma, nĩngĩoya tu mũndũ wa wendi mwega tu oke andeithĩrĩrie kũingĩra cukuru na gũthoma. Our governor atusikilie huruma tuanze kwenda shule. Niĩ ndĩ na ũritũ mũnene tondũ ndirĩ ndĩrahota kũingĩria tondũ ndĩrendeka ngiribote nĩgetha kaingĩre. System ĩno nĩ nditũ mũno. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Twerekere ũkabi-inĩ na ene mĩgũnda na buroti kũrĩa mwena wa Kajiado nĩ mahotanĩte cira ũrĩa marakoretwo makĩregana na nyongerera ya igoti rĩa tĩri, na igoti rĩathanĩte marĩhage ciringi 1,500 kuma ciringi 7,500 o mwaka iria irendekithagio nĩ thirikari ya Gavana Joseph Olelenku. Wakiri wao Shadrack Wambui aroiga itua rĩu nĩ ũhotani mũnene kũrĩ aikari arĩa mararĩ hatĩka-inĩ ya gũtunyũkithio mĩgũnda maremwo nĩ kũrĩha igoti rĩu. Wacuka wa Kĩariĩ nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Gĩcagi-inĩ kĩa Laini Saba matasi ya Kajiado ya rũgongo, nyĩmbo na ndũhiũ nĩcio ithamakĩte gũkũ, aikari magĩkenerera ũhotani wa cira ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ rĩa Kajiado mweri-inĩ wa gatano mwaka-inĩ mũhĩtũku thutha wa thirikari ya Kajiado kuongerera marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ na marũa ma allotment kuma ciringi 2,000 nginyagia ciringi 7,500. Wakiri Shadrack Wambui wa gĩkundi gĩa Sheria Mtaani akiuga nyongerera ĩno nĩ mũgarũ na katiba ya bũrũri gũkũ agĩtũgĩria itua rĩa igoti rĩa kwehereria mũingĩ mũrigo ũyũ. My Lord Justice Mugo nĩ athoma judgment yake na auga atĩ
watho ũcio nĩ watho ũthiĩte kando na gateba gaitũ ga Kenya. Auga atĩ aikaria gũkũ nĩ kũhinyĩrĩrio marahinyĩrĩrio, marerwo kũiywo mbeca ciao, nĩ kwĩna njama ya kũmatunya mĩgũnda yao. Koguo igoti rĩuga atĩrĩrĩ atĩ watho ũcio nĩ waikio nja, aikaria gũkũ matigũcoka kũruta mbeca icio mararingĩragĩrio kũruta mbeca. Matigũcoka kũrĩha 7,500, magũcoka thutha ona ti kũrĩha 2,000, magũcoka kũrĩha 1,500. To kũhotana mahotanĩte cira ũyũ, amu igoti nĩ rĩathanĩte thirikari ya Kajiado kũrĩha ngarama ĩrĩa ĩhũthĩrĩtwo nĩ aikari aya makĩmathia kĩhoto kĩao, na oho thirikari ya kaunti ĩgĩkĩrio rĩtana rĩa gũkuruhanagia mũingĩ matanamba gũtua matua. Aingĩ haha na nĩ arwaru, lakini marutaga mbeca ciao kwĩrĩhĩra tigiti nĩguo tũthiĩ kũrĩa twĩ hamwe kuonania umoja. Na makĩria kwĩra county government ya Kajiado nĩ wega rĩrĩa marahĩtũkia mawatho magakorwo nĩ mawatho mahĩtũkĩtio thutha wa kũhusisha mwananchi wa kawaida. Aikari gũkũ nĩ makenereire ũhotani ũyũ, makiuga mararĩ na guoya wa gũtunyũkithio icunjĩ ciao cia mĩgũnda. Ndĩraiguĩte guoya wa kwĩrwo tũrute 7,000 tondũ tũtirĩ nacio, ona cia kũrĩa tũrĩaga na bahati. Rĩu kwa andũ ũcio tũiguĩte tũkĩhaicĩrĩrwo mbia icio ciothe nĩ tũiguaga atĩ nĩ gwitũ tũrenda kũninwo tondũ tũtirendwo haha, tũrendwo tumĩrio nĩgetha hoke hoyo hakendio. Kuona rĩu tũracaragia ningĩ tũrĩhe o twetereire mwana ũyũ, no ningĩ nĩeka wega na Ngai amũrathime na ikare ũguo tondũ rĩu tũrarĩa gũtunywo ningĩ tũrĩa twatunyirwo buroti ici tũgĩikara ũguo. Thirikari ya Kajiado yendekithĩtie nyongerera ya igoti rĩa mĩgũnda ya allotment kuma ciringi 2,000 nginyagia ciringi 7,500, waga kũrĩha ũkahũrwo faini kana gũtunyũkithio gĩcunjĩ gĩaku kĩa mũgũnda. Ngĩribotera Inooro FM kuma laini 7 matasi ya Kajiado ya rũgongo, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩa Mwea Peter Gĩtaũ wa Njũgũna rĩu nĩ arĩkĩtie kũrekererio kuma thero thutha wa kũnyitwo nĩ maabitha DCI kiumia gĩthiru. Gĩtaũ araheirwo bodi ya ciringi nuthu mirioni nĩ igoti inene rĩa Murang'a ona gũtuĩka ndanathomerwo thitango. Wakiri wake John Baptista Kanga arauga mwena wa thitango ũrendaga ũhingĩre Gĩtaũ ciumia 3 makĩria, no igoti rĩraregana na ihoya rĩao. Mũmbunge ũcio wa tene ũrĩa watungatire gatagatĩ ka mwaka wa 2007 na 2017 ahithũkĩirwo nĩ maabitha makĩria ma 20 harĩ gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa riri rĩa Milimani kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru, na magĩthara nake makĩhũthĩra ngari mũthemba wa Subaru oro hamwe na ngari ya Probox. Ndena thitango ũmũthĩ kĩrĩa kiuma mbere ya igoti nĩ application kana ihoya rĩa borithi rĩa kũthi na mbere ya kũmũiga borithi for 21 days. Ona borithi makirĩte ũguo gũtĩ mũndũ arauga kũrathire atĩa na nĩ ndũ arorio marauga no investigations mareka. Nĩyo nĩ yuma point ĩmwe itũ yuma very strong ta mawakiri kuga atĩ ndũngĩthi na mbere na kũiga mũndũ thero kana njera atena gĩtũmi kĩiganu na njanjete kania na ithuĩ. Mwageo bodi ya 500 na watuĩka thutha wa wiki 2 no athiaga aripoti kwa CID kũrĩa kũndũ gwĩtwo Murang'a. Tire ona ithuĩ tũtiũĩ mawakiri make onake ndoĩ ona gũtĩ mũndũ ũramenya, na twathi kwaria na CID mati mũndũ arenda kuga. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Johnson Mũrĩithi tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Kiambu kũrĩa aikarĩa itũũra rĩa Gĩathiĩko wodi-inĩ ya Ngewa gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũngũri magomeirwo nĩ thĩna mũnene wa wagi wa maĩ. Moigĩte marahatĩkanĩra gĩthima-inĩ kĩmwe magĩetha maĩ ma kũnyua na mahũthĩro mangĩ, rĩu magĩkaĩra atongoria ao mamakuetha. Na torĩa Charles Gĩkunga Kariũki aratarĩria rĩu nĩ makĩria ma mĩaka 2 kuma rĩrĩa aikaria Gĩathiĩko merĩga kuona maĩ makiuma mĩberethi-inĩ yao. Aikari aya a itũũra rĩa Gĩathiĩko makoretwo makĩherithĩka nĩ kwaga maĩ matheru ma kũnyua, makiuga maumirwo maĩ nĩ kambuni ya maĩ ya Gĩthũngũri. Mĩberethi twĩ nayo no ndĩrĩ maĩ, ĩna mĩaka 2 kuma rĩrĩa ĩrĩga maĩ. Rĩu ithuĩ tũrarigwo tũkũrora nako, ka ithuĩ tũtarĩ na thirikari tũrũgamagĩrĩria maĩ kũrĩa kũmaruta, tũgathiĩ ithima-inĩ ikũnene ona ingĩ inyunju gũkũ nginya ona tũngĩrwara nĩ gũtaha maĩ matarĩ matheru. Rũĩ rũrĩa rwĩ haha hakuhĩ rwĩ kũnene tũrũtaga Mũkũyũ ona ruo ũrĩa rwĩ rũtheru, koguo mĩrimũ tũgakorwo na mĩingĩ nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ matarĩ mega. Tondũ nĩ gathima na tũhetwo nĩ mwene mũgũnda ũyũ na nĩ atũheaga waningi, na nĩ kahũaga kahũa tũthiaga Mũkũyũ nĩ kilomita 1.5 na kũrĩa. Rĩu thĩinĩ wa twĩnaguo mũno makĩria tũrĩ arĩithi Gĩthũngũri cia ng'ombe nĩ irarema
ciakwa nĩ ndĩrendirie serious nĩ ndĩrendirie tondũ ndĩrarigirwo atĩrĩ nĩ tharai kana nĩ maĩ atĩ ndĩroka haha thaa ĩmwe ngakora raini ngoima haha thaa ithano ũnjĩre ngoima thaa ithano na mĩtũngi 2 na ndĩngĩigana. Marenda atongoria ao kũnyitanĩra na kũmenjera ndobori ĩrĩa ĩngĩhota kũmanyotora na gũtambia mĩberethi nginyagia kwao mĩciĩ nĩguo manyotoke. Nĩtwenjeirwo maĩ harĩa magĩũka makĩrutanio mĩberethi ndiũ kana nĩ thitima maremirwo nĩ gũtũrĩhĩra na nĩtwarĩhaga maĩ tũkĩrwo atĩ maĩ macio nĩ mathũku na tũtũrĩte tũmanyuĩte hakuhĩ mĩaka 20 na rĩu rĩ ningĩ rĩ tũracoka tũkĩtoborerwo maĩ mangĩ na gũkũ Gĩthũngũ marĩa mathiaga nginya kwa Maiko tũkĩrwo ningĩ atĩ nĩ mararema nĩ kũrĩha na nĩ tũrarĩha tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ twarĩha mbeca rĩ cithiaga kũ. Aikari aya manaheo mwĩhoko wa kũnyotorwo no rĩu mũng'aro wao ũgatũma mage ũkirĩrĩria kuona ndemu ĩrĩa ĩheaga matũra manene maĩ ta Kiambu na Nairobi ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩao no matigunĩkaga na maĩ macio. Kaĩ mathire ku matangĩũka marore mone thĩna ũrĩa twĩnaguo moke haha rũcinĩ haha makore ciana haha ciarĩ njĩra-inĩ na nĩgetha ithiĩ na maĩ thukuru nĩ thukuru kwĩ matangi no gũtikĩrĩ maĩ gakoerĩ gĩathiĩ kũrĩ kweri tũrĩ o Kenya na nĩ tũthuranaga handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Gĩathiĩko Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Good morning, nĩ ngatho cia mwanya nĩwe tũranyitanĩra nawe nĩ mĩtambo ya Inooro FM cihandĩte wega thaa 3:20. Good morning. Rĩu haha nĩ harĩa ngwĩraga nĩ hakinya ihinda rĩrĩa rĩa mũthia nĩ ndagĩka tu 35 cia tigara na thutha wa ndagĩka 35 nĩguo ndĩrakorwo ngĩtanĩra ciringi hatarĩ nganja ciringi $500,000 na rĩkorwo hihi gwakinya handũ gũtuĩke ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka na rĩkorwo hihi wakorwo atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi ici $500,000. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo kĩrathimo gĩakwa nĩ rwĩmbo rũngenagia mũno tondũ rugaga kĩrathimo gĩakwa Ngai ĩtĩkĩra kũnginyeria na rũngenagia tondũ harĩ igogo rĩarĩ haha rĩamenyaga nginya harĩa arĩ rĩgagũtwarĩra kĩrathimo. Ngai nĩoĩ nginya harĩa ũrĩ na kĩrathimo no gĩgũkinyĩre. Rĩu kĩoe thimũ yaku nĩ *236*2#. Oya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra nĩho kũhihinya *236*2#. Ũndũ ũrangenirie mũno mũthenya wa ira mũtumia ũrĩa ũrahotanire aranjĩrire arahotanire ndauga itigĩtie ndagĩka 21 nĩguo arageririe na ndarageretie. Ndĩreĩra Ngai ona kaba ũguo itagũkĩheanĩte mbere tondũ ndangĩaciamũkĩra *236*2# wĩre Ngai akinyanĩrie kĩrathimo gĩaku. Rũgĩthiĩ na mbere ngũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Berry app. Berry nĩ app ya mwanya mũno. Berry yandĩkagwo BERRY. Neno nĩ app ũkũmĩona wewe na thimũ ya Android, ũkũmĩona harĩa harĩ Google Play Store. Wona waingĩra hau harĩ Google Play Store nĩho ũkorwo ũkĩmĩona. Waingĩra rĩu hau nĩho kũrorwo kana nĩ wa qualify nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo na no ũkorwo ũkĩheo ngombo ya nginya ciringi 100,000. Berry app nĩ app ya mwanya mũno tondũ nĩ tigagĩrĩra ndũraiyũria maratathi ndũratinda ũkĩgia na wakinyanĩria ikĩro ciothe marora ũhoro wa M-Pesa yaku nĩ magũkorwo magĩkũhe cash tondũ makwĩraga Berry more cash more life. Hatirĩ gũtinda ũgĩtindĩrĩrwo nĩ maũndũ marerehe na mbeca icio kũrĩha na mweri ũmwe no nĩ harĩ option no ũrĩhe mbere na kĩrĩa gĩtagwo pay early
pay less. No imagine Berry app uria irakorwo igigutwarithia na riu ungikorwo nduingirite thiini wa Berry app kioe thimu yaku riu utonye hari thiini wa Google Play Store kana Play Store macio mangiriwire ngai ni wa mutigira ngai aroguteithia na hatire nganja wahota gukorwo niguo uguteithika. Good morning. Rwimbo rwitagwo kirathimo giakwa ruinitwo ni Sami Irungu. Ni wega njuge na ningutura njokagira ati nie ndionire kiama muthenya wa ira to nyina wa mwana uronire kiama. Mutumia ananjirire arathambagia nguo maita matatu kiumia no riu ni marathiete makanyiha magatuika meri kuringana na uria utonga ohana. Ena mwana uyu arai na 59 points. O ni mwana muhetuku wega muno ukirora kwa jaumite thukuru ya public na ni muiretu na muiretu uyo na ndarai na mwihoko wake urari muthiru no ngai aroka ngai arerehe akorwo ni arageretie aramukira nuthu milioni mwana wake kuria aretetwo ndigutinda ngienda gutinda ngikiuga no ni hi ni urakeiguire na nie kiu ngai ndiraria na principal murata wakwa na aretikira principal uyu wa Mugoiri Girls. Mugoiri Girls ni thukuru ira performete wega muno, is a national school ira ina mean standard score ya 9.2 kuonania thukuru ira yakinyitia hau thiini wa Central hitiga Alliance Girls ijoe dio ingi ya iretu guku ngiguothe dio ingi irakinyitie hau na aretikira kuoya mwana uyu ona muciari wake ni ku arorete dio kana yakinyire tha imwe ni ngumuhurire akanjira ni hindi arathi dio kana yakinyire aheo marwa nigetha mwana wake athie kuo. Ngai ni arerehire ha niho ndirakwira onawe itia kirathimo giaku ngai erehe gwitire nuthu milioni kuma hau thina uthire. Riu ni *236*2# na ndiretanira tu thutha wa ndagika 30 na ngwitanira bururi wothe ukiguaga na ni nuthu milioni. Yo ni ciarera ine cietagwo
yakwa Ngai no agere Jera yothe angĩenda kũgera bata nĩkĩnginyĩre na ningĩ nĩoĩ mũramo wa gwakwa tondũ na ihuru rĩgĩtwara nyama rĩtiahĩtagia njĩra nĩma onawe rĩaku rĩgĩũka rĩtikũhĩtia njĩra ũngĩkorwo njĩra nĩwe gũkorwo arĩ no. Good morning na nĩ thaa 3:29 nĩ mĩtambo ya Inooro FM na haha nĩho ndĩrakwĩra ithaa rĩtũkorwo na nyĩmbo cia Samirũngũ. Ithaa rĩrĩ ngoragwo na nyĩmbo cia mũndũ ũmwe, rĩu ngũkorwo na cia Samirũngũ, ira tũraĩ na cia Lois Kim, tũgagĩthiĩ ũguo. Hihi ũngĩkorwo nĩ wendete ici cia Samirũngũ nĩ nyĩmbo ikoragwo irĩ njega mũno. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, amu Berry app ĩ haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app amu ĩraheana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Yes, good morning. Ati muswauga atĩrĩrĩ, thutha wa ndagĩka 25 nĩ agwĩtĩra mũkenya ũmwe ciringi $500,000. Mũkenya ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩa ũyaine na Inooro. Kũmenyana na Inooro nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga nĩ aingĩra thĩinĩ wa thimũ yake nĩ *236*2#. Mbeca ici mũcwe no kinya wĩtanĩre hatarĩ nganja bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga. Wetanĩra gũgũthiĩ atĩa? Ngũgũtũmĩra hau thimũ-inĩ yaku na ũkorwo ũgĩciamũkĩra. Rĩu ngwĩhoka no ũraigua ciatigara ndagĩka 24. Ũguo hatirĩ nganja thutha wa ndagĩka 24 no kinya niĩ ngorwo ngĩgwĩtĩra na ngũgwĩtĩra bũrũri wothe wa Kenya ũgĩkĩiguaga. Ũrĩ kũigua ũguo oya thimũ yaku rĩu. Imagine mũtumia ũrĩa ũrageririe ira arageririe ithaa-inĩ rĩrĩ *236*2#. Twambe tũnyitanĩre na referee mwenyewe nĩgetha kuma hau tukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno. Referee. Yes mwarimũ. Yes. Na ndirĩ na ũru. Rĩu mbĩtĩka cia Africa Cup of Nations rĩ, ũronire tarĩ mũthaki ũrĩkũ weumĩria tarĩ we mũthaki ũrĩa ũngiuga nĩ mwega mũno thĩinĩ wa Africa? Ngwĩciria hatirĩ na ũndũ ta nganja. Mũndũ ũtagwo Mane. Yes. One of the greatest. In fact, nĩngĩrĩire thĩinĩ wa mabuku-inĩ ma athaki arĩa manakorwo magĩthakĩte wega mũno makĩria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa na makonanio camba. Kwa sababu kĩndũ kĩrĩa kĩratũmire Mane endwo mũno rĩ, nĩ tondũ wa kaũndũ kau ekire thengia gũkorwo nĩ arathaka wega kĩharo, no nginya kaũndũ gaka gagũkorwo atĩ kochi nĩ ara athaki umai tuinuke. Yeah? Yes. No agacoka we akamera ukai. In fact arathirie aramagira kiundu kiu kirari kia mwanya muno. Araririe na mundu tagwo Haji Diouf. Ruri kana kadere ya muthaki wa wetagwo Haji Diouf. Wathuraga mata muno ni angia gutwireire mata. Aracoka araria na coach wa tene wetagwo Roy. Maracoka kiharo. Ucio ni amarire. Ona nginya coach rero ni nemetwo ri. Ona akiuga ati cokai. Hari kiundu handikire 1978 kindu ta kihana ota kiu. Tunisia ri. Yes. Ni mathakaga na timu ya Nigeria. Na Tunisia ni yatongoretie. Yatongoretie na nguru mwa kibugu. Yes. Na ugicoka ugitwika atiriri Nigeria ri ni mahayo penalty. Yeah? Makona ati matiagĩrĩire. Tunisia kiona matiagĩrĩire. Na Tunisia yaumururukire uguo. Ikiumũrũrũka na igĩthiĩ no igũnio megũtongoretie nĩguo no cafe ikaracokire kiuga atĩrĩrĩ Nigeria nĩ maheo ũhotani wa ngũru cigana 2-0 na Tunisia ĩkĩbanwo mbĩtĩka igĩrĩ. Ũguo kĩndũ gĩkĩ rĩ mũndũ wĩtagwo Haji Diouf rĩ nĩ arorire kĩona kĩhota gũkorwo nĩkĩo kũmakũrĩra maitho. Menye timu ĩno ĩnathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup na Infantino arĩ kũndũ kũrĩkũ
arĩ gũndũ gũkũ. So akĩmera we tukai tuthie tutikae kubano nigetha tutigarai na coach ũyũ no afutwo ithuĩ tũtigwo kũndũ kũrĩkũ. Na in fact Infantino ũcio chairman wa FIFA rĩ nĩ arakondemire kĩũndũ kĩu na njĩra nene mũno. Gĩtirĩ kĩega. Ona gũtuĩka niĩ ndĩreikia magũrũ-inĩ ma thaki aya ĩ. Ndiũka nĩ ũronete nĩ marangirĩtie ngoru njega mũno. Mĩũno ĩyo. Ngucia ndagĩka ya 90 ũguo. Iyo nĩ yatũmire marĩre mũno marĩga gwatirĩrĩ. Ithuĩ rĩ tũingĩria ngoru tondũ Kandelo yarekĩgwa rĩ yagwĩrwo na mũbira ũtarĩ ona mũbira warĩ kũraihu. Nona acoke iyo maingĩria rĩrego no aya rĩ uyu ri toro na huti hanini ri egũithia ri iheano maheo penalty na ni maramenya wega hatirĩ kamweke kangi tondu korwo ringi yari ndagĩka ya 70 ni mangionete ni magũkombora riu iraingĩrirwo ndagĩka ya mũico koguo no yagũthwo no biringi ĩkũhuhwo ona ndonire penalty yagũthirwo biringi ĩkathĩa mũbira ũcio wahetwo ndagĩka 8 no ndagĩka icio 8 nĩ gũthira ciathiraga no acokire kũrũgama ndagĩka ingĩ 25 no rĩu harĩ kĩũria ndĩraigua andũ makĩũria na we no nyende ũnjĩre itakĩũĩ kana Mane rĩngĩ kũratuĩka erirwo nĩ Diaz atĩrĩrĩ ngũgũtha ka Panenka ũmwĩre arũgame harĩa arĩ nĩho ngũgũtha tondũ ona nĩmonekire akĩenderia Medi nĩonekire akĩenderia Medi akĩmera wecoka thiĩ tu harĩa ndũkamakende we ndũkagũthĩra ũguo no ũngĩona mũthaki ũcio nĩ ndigwĩciria nĩguo marĩtie tondũ ndigwĩciria kũheria mũndũ ũtangĩenda bũrũri wao hote ũmenyete rĩu Morocco rĩ matirĩ maho gĩkombe kĩu mena mĩaka 50 kuma rĩrĩa merega gũkĩhutia rĩu karĩ kanya kao kega gwĩka atĩa na mekwo mũciĩ na no macambĩki ũrĩa marokĩte na njĩra nene matirĩ hĩndĩ mangĩkire ũguo ngwĩciria Diaz rĩ we no akĩrĩ na kaũndũ karĩa gagũkĩona tondũ mũciĩ rĩ no ndĩgani ndeganithie igithata igũrĩ ũrĩa ecirĩtie no kwambĩrĩra kũgĩana nginya na ngahĩ hanene mũno nginya he gataurũ korĩa ka Medi gatũragatiraga kĩigo nginya maigire athaki erĩ hau nĩgetha makarore na no gatindaga andũ akĩrĩa a Morocco Hakimi magĩũka gũgagĩra mona atarĩko karatwa meke atĩa magĩe ndirũ sawa Netuva wa mathako Nam nĩ rĩgĩrega nĩgetha tũguthũke watu moja ho nginya iharu-inĩ citũ nĩgetha tuonana ciana ciatumire garĩ kaũndũ mana gwĩtingũria iharu-inĩ mwanya mwanya na karibu mũtongoria wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ kũ bũrũri-inĩ Hussein Mohamed nĩ ugĩte na mwĩhoko timu ya bũrũri ya Harambee Stars nĩ gũkorwo na meharĩria mega nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Afrika cia mwaka tũrorete iria ikanĩrio hamwe na mabũrũri maya matatũ ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro Kenya Uganda o ũndũ ũmwe na bũrũri wa Tanzania Harambee Stars ĩgathaka mbĩtĩka iria merega gũthaka mĩaka 8 mĩhĩtũku nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ aharĩria thutha wa kũremwo kũgata tigiti wa mbĩtĩka ici irarĩkire amwe na ũndũ ũmwe kũremwo kũingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka cia World Cup iria kũrĩ gĩthako mwaka-inĩ oro ũyũ Hussein augĩte nĩ mekũgĩa na ũnyitanĩri mwega na coach o ũndũ ũmwe na thirikari nĩgetha timu ĩno ya Harambee Stars ĩkagĩa na meharĩria mega ndĩkanaconoke ĩikĩtio nja thĩinĩ wa ngucanio-inĩ cia mbere kahinda-inĩ kau thĩna wa ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ no ũrathiĩ na mbere na gwĩthegea thutha wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama gĩkĩ wĩtagwo Harold Ndege kuga mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mbatũ nĩ ekinaĩ mũthenya wa ira akĩingĩra wabici yake Kandanda House na ho maramũgiria kũingĩra wabici ĩyo wakiri wake ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina wĩtagwo Gregory Ndege augĩte gĩko kĩu kĩrahanĩkire mathaa-inĩ ma mĩaraho na maramenyithia borithi cia Kasarani ũndũ ũrĩa marekwo atĩ nĩ itanya rĩa kũmweheria wabici-inĩ ĩyo ona thengia itua rĩa igoti rĩrĩa rĩugĩte athiĩ na mbere na gũtungata thĩna wa Ndege na ũtongoria wa FKF umanĩte na kwaga gũtarĩria maũndũ 20 na ũmwe marĩa andĩkĩirwo marũa atarĩrie mamwe mamo arĩ timu maharĩria moru ma timu ya athaki matakĩrĩtie mĩaka 17 o ũndũ ũmwe na kwaga kũmenyithia mũtongoria wa FKF Hussein Mohamed rĩrĩa etwo nĩ kamĩtĩ ya bunge o ũndũ ũmwe na kĩama kĩa FKF kwaga kũrũgamĩrĩrwo wega macira-inĩ ma igoti na o ũndũ ũmwe agathitangĩrwo rũng'athio na oho ceki igakoragwo igĩcainwo gũtarĩ na gĩtũmi kĩiganu
Nayo timu ya Morocco yabatete tarunyanini wa kahurura murugamo-ini wa kiama kia mubira maguru thi yothe nikio FIFA oginya makarugamira namba 8 ona thengia kurumio ndarama cia haleluya thiini wa final ya Africa Cup of Nations ni timu ya Senegal. Atlas Lions marakinyukirie makinya matatu iguru na kuhituka namba 10 iria manyitirire mwaka wa 1998 irio ne yari na mbere ya mari nayo njega muno makiria. Njorua cia gitaro kia Africa niyo timu ya Senegal marakinyukirie makinya 7 iguru na rumarugamire namba 12 thi yothe. Guku timu ya Nigeria ni imwe ya timu iria na mitaco minene muno kuma namba 38 oginya makarugamira namba 26 thi yothe. Guku timu ya Misiri na mari namba 31 thiini wa murugamo wa muri ucio rathirire uria tongoretio kana muri wa mweri-ini uyu uria tongoretio ni timu ya Spain, maumetwo thutha ni timu ya Argentina o ndumwe na timu ya Faranja haria marugamire namba 3. Kenya iranywa rukungu iri namba 113. Guku timu ya Tanzania marabata nginya namba 110 na Uganda makinyukitie makinya matatu na makarugamira namba 88 thi yothe. Na Madu Haruine ni bamba moto sana. Jitakura fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa madako na Noro FM. Ni Samirogo rwimbo rwega muno wahota ukoro maithori matuikite ni moirio ciaku ati maithori oro muthenya ni kuringana uria maundu maguikarire ugarie no uhoro wa ma uhoro uria utari kiuria ni ati thutha wa ndagika 15 tu wahota ukoro niwe ukugia na munyaka bururi wothe ukiguaga gwitire ciringi nuthu milioni. Bia ici ngegwitira no wega muno umenye ngugutumira thimo-ini yaku na rikorwo ungikorwo kwa njori mutumia wageria tondu atumia ni maikarite muno matakuhotana na mutumia tori urahotanire ira mama ni ndamuhurira ndaike ngi anjira no arathie riu akirie gukinya Mugoiri Girls na principal wa Mugoiri Girls Ngai amurathime muno na mundu uria uhoyaga magakinya ni amuhoere muno tondu ni aretikirire mwana uyu athie thukuru ucio wa Mugoiri Girls kairetu karai na 59 nake mamu wao arehotanira. Riu umuthi naguo Ngai aguka na njira ingi ringi ona ti mundu wina mwana ringi ni mundu kana oria rikorwo hana. Riu tondu ciatigara ndagika 14 oya thimu yaku na ni iguru ria witikio ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Wire Ngai maya maithori dana rira akema kinya muthia. Maithori matuikitane moiri ociakwa mimero yakwe kang'ara ngigukaira nikinyari ukuitha uthio waku ndaguthaitha ngoro yakwa kihuroko. Maithori matuikitane moiri ociakwa mimero yakwe kang'ara ngigukaira nikinyari ukuitha uthio waku ndaguthaitha ngoro yakwa kihuroko. Israeli thuni mwakirire oraro na thabibu cikiikaiwo ndibei arauka thu ciake ikihurunjuke urwekera maguru make muru
ciakwa mĩmero yakwa ĩkang'arage gũkaĩra nĩ nginya rĩ ũkũhitha ũthiũ waku ndagũthaitha ngoro yakwa kĩhurũko. Rwĩmbo rũrũ nĩ rũngenagia mũno tondũ nĩ rwĩmbo rwa gũkĩhoya na kwĩra Ngai korwo ũkĩndathima. Ndĩrathiĩ na mbere ngĩgwĩkagĩra countdown, rĩu nĩ ndagĩka 9 peke yake. Na kiugo nĩ atĩ no kinya na no mũhaka njĩtĩre mũndũ ũmwe, na nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga, na nĩ ciringi nuthu mirioni, half a million. Gutiramakania kana ukiri muthuri kana uri mutumia, gutiramakania kwanyu ndiko, gutiramakania uri andu magwitaga kiugo kana ni ugeretie, na nie ndingĩenda ũgerie maita makĩria rimwe nĩ rĩiganu, na ũrĩkie ndeto ĩyo rĩu weterere ogo mũthenya nĩ waku. Na by the way kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũnyaka thĩinĩ wa thĩ. Niĩ nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga nginya macakaya-inĩ, cai wanjia mwena ũyũ we no harĩgia thĩna, rĩngĩ atigĩtie mũndũ ũmwe, mũndũ ũrĩa ũkũgayaga cai agetwo agacoka naguo, rĩu ũrĩa ũngĩ ningĩ nake gũkaga ningĩ ũkawahĩngĩcĩka. Kũrĩ mũndũ ũtarĩ wa mũthemba wa mũnyaka, tiga ũtinda ũkĩgerio ũngĩkorwo ndũrĩ mũnyaka, no ũngĩkorwo nĩ ũrĩ na mũnyaka ciatigara ndagĩka 8, ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ arĩa mũnyaka ciatigara ndagĩka 8 na no wĩkore. Kũrĩ mũndũ ũtĩ nginya atumia ta mũndũ ũngĩ wanjĩraga we ndangĩgeria tondũ nĩ mũtumia, no na ngĩthiĩ handũ ngumbato-inĩ harĩa makoragwo magĩũtha nũ kũrĩa nĩwe ũrĩrigagia hingo ciothe na nĩ mĩaka mĩingĩ. Kũrĩ mũndũ nake wanjĩraga nĩ amakaga mũno tondũ athiaga raini-inĩ rĩngĩ okorwo nĩ handũ hena iruga, na kĩũndũ gĩkĩ kĩndicaga mũno tondũ rĩngĩ hihi ũkĩrĩ mũciarĩre wa mũndũ kana we ndambĩtwo na bahati, agathiĩ akona mũndũ ũrĩa araihũra nyama akinyĩrĩrwo gĩciko gĩake gĩkũhiũrio ũguo kiume na waru njega na gathubu na tũcahĩ tũrĩa tũkoragwo twĩ hau twĩtagwo tũminji, gĩtinyitia nyama, rĩu ũkarigwo kaĩ arĩ ndirũ cia mũthemba ũrĩkũ. No ũngĩkorwo we nĩ waragia na mũheani, aria rĩu nake tondũ thutha wa ndagĩka tu 7 nĩ ndĩretanĩra nuthu mirioni. Oya thimũ yaku *236*2#, *236*2#. Phyllis Irũngũ mena Sami Irũngũ, ũyũ nĩwe mũheani. By the way nĩ kũheanwo iheanagwo. Rwĩmbo rũrũ rũngenagia mũno.
Yes, good morning. Rwĩmbo rwega mũno mũno rwĩtagwo mũheani, na rĩu niĩ ndiragũcenjanĩria irathimo ndagĩka oro yothe rĩu. Nĩ Kenya yothe kĩiguaga. Hello? Hello? Tiwe ndenda kwaria na mũndũ wĩtagwo Raphael Mutahi wa Moya. Raphael? Hello? Hello, Nĩ Raphael ũcio? Nĩwe. Oh, nĩ wega mũno. Kwerwo atĩa Raphael? Tikoru nĩ kwega. O Raphael wĩ mwena ũrĩkũ? Nawe no. Niĩ njĩtagwo Mwarimũ Mũcwe kuma mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ndĩ gũkũ Njoro taũni. Wĩ Njoro? Raphael wĩkaga atĩa? Opposite ya post office. Hau opposite post office? Wĩkaga atĩa hau opposite Fothita? Hau nĩndĩka biacara. Nĩho rĩ thaa ici? Ũrutaga biacara haha Njoro post office. Ũrutaga biacara ya kĩ Raphael? Nĩ ya stationaries. Nĩ stationaries. Rather bookshop. Nĩ bookshop? Tagwo Njoro bookshop. Nĩwe mwene Njoro bookshop? Nĩ niĩ. Haya, andũ magwĩtaga atĩa kũu Njoro? Andũ manjĩtaga rĩrĩ. Ithe wa Wangarĩ. Ithe wa Wangarĩ. No rĩtwa-rĩ. No rĩtwa-rĩ. Raphael Mutahi. Njĩtagwo Raphael Mutahi gũciarwo. Na Mutahi nĩ rĩa Nyĩrĩ kwoguo waciarĩirwo Nyĩrĩ. Nĩ Nyĩrĩ na Mũrang'a. Gatagatĩ-inĩ. Okay, tondũ kwanyu mũciĩ kwarĩ kũ Raphael? Gwitũ Kĩhumo twĩragwo nĩ Mũrang'a. Nĩ kwĩrwo gĩtigane na kũu rĩu-rĩ? Mathioya. Rĩu-rĩ? Andũ magĩthamĩra mũrĩmo ũyũ ũngĩ wa Tetũ. Rĩu kwoguo kũrĩa ithuĩ tũĩ ciana nĩ Nyĩrĩ. Tetũ. Kwanyu nĩ Tetũ? Kaũntĩ ya Tetũ. Rĩu-rĩ? Ũmũthĩ wĩna mũnyaka wa mwanya tondũ ndagwĩtĩra ciringi $500,000. Nĩ Ngai macio mothe nĩ Ngai. Na no gũcokia ngatho nĩ gũtũrora na ritho rĩa tha. Tondũ tũkĩrĩ ona kamũrigo karitũ wa ciana gũgĩcoka cukuru. No we mũndũ wĩna bookshop kweri no auge handũ haceke? Nĩ rĩtwa. Tamba wĩke atĩrĩrĩ Mutahi. Tondũ nĩho tũkĩrĩaga. Tamba wĩke atĩrĩrĩ bwana Mutahi. M-Pesa yaku ĩna mbia nĩ ndagũtũmĩra $250. Nĩ wega nĩ nguona thengio. No icio ingĩ amba weherie ta $100 nĩgetha hote gũgũtũmĩra ici ingĩ. Tondũ umona kagĩna we nĩ ũronania ndũrĩ mũndũ mũhũthũ. Tũtikĩraragĩra no tũcokagĩria Ngai ngatho. No tũkĩrĩ ona kĩrathimo gĩake. Nĩ wega mũno Mutahi ithe wa Wangarĩ. Nĩ wakĩigua nĩ hega rĩu kĩgeithia andũ akũgeithia mũndũ ũmwe. Nĩ ngũgeithia my dear Beatrice. Your dear Beatrice. My dear wife Beatrice. Eja hanini. Okay.
nĩ hega mũno ithe wa Wangari. Amba weherie mbia nĩgetha ngũtũmĩre oro rĩu tondũ ndagũtũmĩra rĩu ngagũtũmĩra rũciũ. Ononoria nĩ hega. Nĩ wega mũno nĩ mwaigua ithe wa Wangari. Ithe wa Wangari ena indo. Na nditi ya gũtwara ciana thukuru. Nĩ kũringana ũrĩa ndamwĩciria rĩ. By the way, ici itirĩ atĩ kana nĩ ũrĩ kana ndũrĩ. Nuona nĩ ta mbura ya ura iria-inĩ haha tondũ rĩngĩ. Agĩkorwo maximum ya M-Pesa nĩ 500. Yes. Wahota gũtũma 250. Ndatũma 250. Nĩ kuga thimũ ĩyo na makĩria ma matatũ. Na no iga akwĩra atĩ ena nditi ya gũcokia. Ehorereire hau. Gĩkũyũ manga. Atĩ matatũ tirararĩra. Gĩkũyũ ũcio hana mũcwe. By the way, nona mũtumia ũrĩa ũrahotanire mũthenya wa ira. Rĩu ndĩraririe na principal na Ngai amũrathime mũno wa Mũgoiri Girls na nĩ Mũgoiri Girls ĩrarĩ na 9.2 na ndĩreciria thĩinĩ wa Central Tiga no Alliance ĩramĩhotete harĩ ĩngĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ arenda gũkinya kuo aneo marũa ma thukuru ĩyo. Mwana athiĩ Mũgoiri. Mwana arathiĩ Mũgoiri Girls. OLC Mũgoiri Girls. Rĩu athiĩ kĩharũ arĩ Mũgoiri. Na ti Ngai. Wow, ucio nĩ Ngai mũtheri. Nake no waigua rĩa rĩu twetĩra yaura iria-inĩ. Wega. Maũndũ ma Ngai matimenyekana. Nĩ kĩriga. Matimenyekaga. Na gũtira makania bata nĩ ũgerie. Rĩu kamwende ũngĩona 200 thaa ici rĩ. Ũngĩigua atĩa? Meri. Woya rũtha. Bakuoya rũtha rwa wiki igĩrĩ. Na rĩu niĩ na ngwĩciragia ndio kana nĩ ũrĩ wona mũndũ ũngĩ na gũkũ gĩcagi-inĩ ũkona mũndũ wĩna kĩratũ kĩgarie mũno, mũndũ ng'ombe yake yani nĩ hĩnju biũ na arĩ na kabũri kamwe, harĩ na ngui o hau hake hana tarĩ rũnyira mũgongo nĩ kũhũta, na mũndũ ũcio nĩ akwĩraga angĩkorwo na ciringi 100 kana 200 na tũthigara, mũndũ ũcio nĩ aiganĩire. Nĩ stress. Rĩu akamwende angĩona Meri nyamba kũgũrũka. Niĩ no kuoya rũtha. Rĩu ũcio nĩwe ngwĩciragia ta rĩu ũngĩkĩhotana mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha akĩringe riri-inĩ ũngĩ. Rĩu no rĩu tiwe wakĩhotana na hatikĩrĩ na wasiwasi. Otherwise mwerũ atĩa? Ndĩ thayũ niĩ mwena wakwa. Nimelala fiti. Yes. Yeye wĩka kũmatha. Nĩ weka wega na mũthuri ũyũ ndarĩ areheria koguo ngamũtũmĩra rũciũ icio ingĩ ciatigara. Gũkũ harĩa gwĩkĩra ningĩ naho no haihũru. By the way gũkorwo ũguo tondũ rĩrĩ nĩwona ndamũtũmĩra yarega ĩbĩrĩte maita maigana 1 2 3 4 maita mana ũngĩgeragia rĩu koguo rĩu ndagũkĩũrio. By the way guo kamande arauga no nga harĩa angĩkĩra naho no haihũru. Madam Beatrice my dear wife atũmĩra mũtumia nake no haihũru na no hagĩthiĩ ũguo anyway. Igua mathĩna maitũ matiganaine. Tondũ kĩ ũrakora ngari DU njerũ bara. Na kũrĩ ũtarĩ mama kũrĩ mũndũ ũtarĩ gakacibu arĩa amira na kegokora. Cikĩrĩkĩrĩ ni ũcio.